kuingerera gioka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu na nio kugarurania gugaikara wega itheru thunda tuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazwatoyo ria gugaikara kaimo garurania yona mogarurire ahikio nimbo wasu mugondo tweke wake hagurarerera no wakoya gerigoro agato moda make kondo toire wengombo kayoyo ndarigago ore ko garurania kariaga hakuingerera yoka ko garurania agera kinya ore go shingimanu nanyo ko garurania go gaikara wega cia mukuna ducito magethie gotoruma gatiora neme ciao agatoma matora thimiona matekwenda akareka tuinokio hotani mundekoine nikinio egocenjia gikwaga gitwamoyo nyaroka giandoro he kondo koraire ayoyo ndarigago uria kugariari ndariaga hakuingerera giokako nanyo kugarurania gugaikara wega onandira regane okinyite mwisho waku warora ndwere ciothe ndurona riumerero nikiura rigo haria ngigerera guteithie urona wekora ya ndurona kamweneni ona kungiaga njira wendari handu atari na niari ngumo njega ya gucenjia maundu kayoyo ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingerera gioka kugaria agera kinya kuria gushingimanu nanyo kugarurania gugaikara wega kayoyo ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingerera gioka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu nanyo kugarurania gugaikara wega etagwo Mose Worshiper rwimbo rwetagwo Ngai uyu na rwatukinyeria wega thinashara ihandite wega na ndagika 16 ukiri mwega muthikiriria na riu hatiri undu tanganja ni kwambiriria tugukorwo tukiambiriria no mbere ndaya reke nguthomere thiini wa ibuku ria Thaburi 33 muhari wa 12 ikugo gukena ni rurire ruria Jehova ariwe Ngai waruo okyo kirindi kiria ethureire gigatuika igai riake njokere ringi gukena ni rurire ruria Jehova ariwe Ngai waruo okyo kirindi kiria ethureire gigatuika igai riake kiu nikio kiugo kiria gigututongoria thiini wa tabarira ino ya kuhagaria no gucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithwi rucini rwega rwa umuthi na o haria ungikorwo uri muthenya wa umuthi ukiambiriria reke twambaniririe hamwe nawe na tugucokerie ngatho ndona marikitie kwarahuka guku na ingi muno Jogu wa Matara, Kabore Daniel, Michael Jogu wa Kivirigwi, Mwatha Bobo wa Makoboki, MC Majipia, Eko Dugwitago Eldoret, arauga ni arikitie kwarahuka, Omakeno wa Varisho Diragwa Famco, George Timax, asante sana na mudogo wetu Mary Kiaragana, Bwana Jeff, Pastor Njoroge Gwandaru na kana Reverend Njoroge Gwandaru kuge wake Higo Mattress muthikiriria arauga nake ni mureketie kwarahuka, Steven Gamba Sun City wa Matara, Getheria wa Kirithe uri Kinyanjui kuma Nyandarua County, Morning Jeff wa Franji wa Marimare na Sami Kamau wa Iraya na mudogo wetu John Muthoga, Mushiri Fudi na Kanyoro wa Timborowa, thank you Jaba Kimani Manki Fighter, Morning Neighbor Matigari na Morning Kifudi wa Maera, mudogo wetu wa Kamano wa Kirere, Panuel wa Inaina, Munyinya wa Mwai, Gotea Patron toni watu kutukuna hagari yetu ekuwa mono makiria Charles Manje,
gotea wakangara ni wamuna JM Mwenge kasante sana muthoni wa kuma ujikirere mwalimu PI maina wa maguru emweki mugo wa Bidani wa Shira wa Sarivid Jogo Ishagashiro Morning ne William Kafugi na mudogo wetu patron ara hokero hiwa kwa White na Fresh Tuesday jitagwa mujiristi original Joseph Gathu mukulima kuma Murogaro Jathiman Luce Moini Morning Stanley wa Shira Murata Buchare Kanyoni wa Weston Ruhoro muno makiria mwalimu Giteru na Tito Waitito. Good morning ashone mareketie kora hokarushine na tukimanyite ogeni na runethi na shara ehetukitire geke 18 wona twashokereria tuigire kuria kwa andu megwitwo Eden T na Equity Back to School. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ira iremetie uremini wa kwa nyanya nekagitira nyanya cia kukumana na mirimu ta late blight na ingĩ. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Aremi othe nĩ mũkũmenyithio atĩ kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ makũreheire dawa ya kũnina tũtambi ta thrips, aphids, white flies, fruit flies na tũngĩ tũingĩ harĩ mĩmera ta gĩtũngũrũ, nyanya, mboco, waru, cucumber na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Billionaire na dawa igĩrĩ iria irĩ na ũhoti wa kũnina tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yaku. Billionaire ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno kĩa gramu 2.5 na ikahota kũhũrana na tũtambi ta scales, white flies, mũthigiriri, aphids na thrips. Dawa ĩno nĩ ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ya wendia wa dawa cia ũrĩmi na gĩthimi gĩa kuma gramu 25 o nginyagia kilo 1. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Mũrĩmi wa waru, nyanya, kahũa na mĩmera ĩngĩ yothe ya horticulture. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũreheire dawa ĩtagwo Cantona. Nĩ ya kũhũrana na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũcenjia kwa rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ bomba ya lita 20 cia maĩ. Cerera Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wenderio dawa ya Cantona. Tũrakũririkania atĩ dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ yothe ya fungal na bacterial infections. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete na cinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Inoro masani ya asubuhi na rushine andu othe mendaga gukira mundu ena hinya na to hinya ni mundu akoro ena hinya wa kwambiriria wira na riu tareke tuigue ciegie cai wina mucamo mwega, cai wina munungo mwega, cai wina rangi mwega. Macani ma Eden T kuma Karana Estates Limited makoragwo kuria mahanditwo kuria mena ya Limuru na tugaga Eden T makoretwo magethetwo Meri na Mururi, magacoka magatheo makomithio, magacoka magapakwo wega. Eden T ni makoragwo magikuhe kana wekira macani manini muthikiriria. Macani macio manini wekira ni ukuruta ikombe nyingi cia cai, tugaga inashika haraka. Eden T yonekanaga na tea bags, tangawizi tea, green tea, oro domwe na purple tea. Ukiguthuka kuria dukaini ni ukuhota gukorwo kigurira macani macio ma Eden T.
kuma hau muthikiriria ni kuguthuka imwe kwemwe nginya kuria gugwitwo back to school na tugicokaga back to school muthikiriria no twende gukuririkania kiundu kimwe kiega ati riu muthikiriria mahinda ma gucoka thukuru ni makinyu ni gubatara uniform jero mafuku irato na indo ingi nyingi na ni gutagukorwo kiriha indo ici muthikiriria na tutikwenda urihagio besha cia gutuma besha ni tondu ni guthukangia besha kou na ni guthukangagia mathabu maku no honokie nginya kuma ciringi 10 na ciringi 20 kuganira ciringi 10 na ciringi 20 ici ni besha ingiguteithiriria niki kingigituma urihio gutuma besha riha utari na pressure na ni kuria kwa 1 Equity till number hinya *247# Equity mobile app kana Equitel no tigirira ati ni wari hanayo na ningĩ ũngĩkorwo wĩna Equity Visa, Mastercard na Amex cards ni ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka gũtũma school fees ndũkamake mũthikĩrĩria ndũrabatara gũtinio kĩndũ gũtũma mbeca kuma Equity ũthiĩ kwa Equity ni free ndũgũtinio oro nakĩ hũthĩra Equity line, Equity mobile app na ningĩ no ũhote gũkorwo ũkĩhonokia mbeca cia transaction fee maũndũ thaa ici nĩ kũhonokia mbeca harĩa ũngĩhota ũtanarĩha school fees mũthikĩrĩria ũrĩa andũ a thukuru mwena account ya Equity na ni ũkũhota gũkorwo wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega na kĩmũndũ ũrenda gũkorwo akĩnyua cai ekũnyua cai wa Eden Tea mushamo mwega munungo mwega rangi mwega mashani ma Eden Tea mathondeketwo ni Karirana Estates Limited makoragwo kuria Limuru Tea Plantations kana makoragwo mahandĩtwo kuria mena ya Limuru na toguo tu muthikiriria Eden Tea magethetwo mere na mũrũri magethwo mere na mũrũri toguo tu magacoka makomithio na magatheo wega magapakwo mashani mani gwĩkĩra harĩa gĩkombe-inĩ ugakorwo na ikombe nyingĩ tondu ina shika haraka Eden Tea egoka na tea bags tangawizi tea green tea na purple tea na egoka na different packages kuria gwĩtwo matuka-inĩ oro ũndũ mũna thĩinĩ wa supermarkets maitũ Eden Tea the finest garden tea nawe muthikiriria ukahota gukorwo kiroka wira waku wi mundu mukenu toguo horo wigi kuhonokia besha we nawe ukoragwo wi merchant kana muhori wa biashara ihinda ria back to school ni ikinyu ni ihinda rire ria kuriega ria gukorwo andu makimenya duka ya Jeff ndiagaga kindu duka ya Ng'ani ndiagaga kindu ni wega wikire stock yaku ni tondu ihinda rire ria gucoka cukuru andu aingi ni makoragwo makienda guthie duka ria ina indo nikio turakuririkania atiriri ikara umenyereire biashara yaku wina 1 Equity till number nigetha hote gukoragwo ukigura indo tekumaka muthikiriria kana ugitungatira customers aku tekumaka we wigire 1 Equity till number no kenere maundu maria maroka nayo transactions o iria irakorwo ire nyingi muthikiriria no guo roni rwa kurura batira na ningi ukahota gukorwo wina stock nyingi ukahota gucokanĩrĩria mathabu maku na gutire commission uretio customer oka murire ahuthire 1 Equity till number na kenerere maundu maria makirikuo na toguo tu agikorwo wina orders muthikiriria ndwakorwo ukiaga ati tondu ri na besha niki guku kwa Equity twina easy loan gutigira ati maundu maku ni magira hinya *247*6# na ningi no tumire Equity app Equity line ni tondu wa gukorwo wina besha ugikorwo wi supplier muthikiriria ona no gukorwo gi finance ni tondu wa maundu ma LPO no hote gukorwo ugithondeka biashara yaku wina 1 Equity till number wamukire marihi na customers makorwo magiguteithiriria gukorwo gika maundu macio no gicokanĩrĩria mathabu na ihenya no thi kwa Equity agents na waya ni gwikira besha nigetha andu marihe school fees wina float card ri nigetha tugusupport muthikiriria ndugakwame gia na float financing loan haraka hinya *247# na rushini rwa muthi ni ukuhota gukorwo ukiruta biashara yaku utari na mathina riu ni thinacara hitukitie ndagika 26 twabe tuikirie oro hanini riri ni ithaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro Bushi want to be notada Inoro
Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ira iremetie urimi-ini waku wa nyanya na ikagitira nyanya ciaku kumana na mirimu ta late blight na ingi mingi. Orondis Ultra, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Wendo wa maito nduriganagira, na riu wendo uyu ni ukinyete nginya ngui-ini ciaku riria ciahurwo na Starsoft Water Lily Sensations iria ina mutarariko mwega maita mana makiria na urenderio ga sachet kamwe na ciringi 20 tu. Leo muthehere ningi niki nyina wa Kamau ino me gwicai ukinywa muthenya waku wagire na kwina cai ungigirugo uru muthenya waku kaharagana horera guka cai waku mwega ni Eden Tea. Cio ni uriku Cai mumatu wisama unukaga wega wi murio. Yes. Na ti macani ma kawaida tu mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, sayo cio ni ukereu wenyitire macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Rere neitha Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro. Inoro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ twacokereria twathiĩ kũrĩa kũrĩ Eden Tea, macani ma kũruga cai. Mũthikĩrĩria we mũtumia warahũka rũcinĩ etha Eden Tea nĩ tondũ wa mũcamo, nĩ tondũ wa mũnungo ona wa rangi. Macani ma Eden Tea mathondekeirwo kũrĩa Karirana Estates Limited nĩo mamapakaga, no makũrĩtio mena kũrĩa mĩena ya Limuru. Eden Tea makoretwo magethetwo, magathĩo, makomithio, magacoka magatwarwo process ĩrĩa matwaragwo makoma wega na magacoka magekirwo kana magapakwo wega. Maronekana thĩinĩ wa tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea, na magoka na different packaging kũrĩa matuka-inĩ orodomwe na supermarket-inĩ. Supermarket yo hau hakuhĩ na hanyu tathio morie inyuĩ mwina macani ma Eden Tea marĩa tũraiguire makĩgathĩrĩrio kwa Inoro. Eden Tea tugaga nĩ the finest garden tea. Waguthũka nduka-inĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Nake mũndũ ũrenda gũkorwo akĩruta wĩra mwega nĩ twakũririkania atĩ no gũkorwo we ndũrĩ na mbeca ciganu. Budget nĩ kũreheire gĩthĩna, mweri wĩ kona, mwana nĩ arabatara indo cia gũcoka thukuru, mabuku, uniform na indo ingĩ ta icio tũramu na kĩ. Na rĩu ndũrĩ na mbeca ndũkamake nĩ tondũ no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra loan na ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 3,000,000. Hihinya *247*6# ũkĩhũthĩra Equity mobile app kana Equity line. Ningĩ no ũhote gũkorwo ũkĩheo loan hau. Ndũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ bengi atĩ ũkue guarantor kana collateral. Na ũmenye atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩrĩkia transaction yaku na weke shopping yaku na ũrĩhe school fees. No kũingĩra harĩa ha Boostika na ũhinyĩte *247# na thĩinĩ kwa Equity mobile app kana kwa Equitel. Equity inatujenga kabisa. Inoitagwo back to school na season ino tuina solutions cia mĩthemba yothe maũndũ magĩre. Back to school bila pressure na Equity na maũndũ maku nĩ megũkorwo memega. Nĩ thinacara na nuthu na nĩ wega tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ. No ndũmĩrĩri no nyingĩ gũkũ ndĩraciona andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka. Mũndũ gwĩtwo andũ acio othe ndamona gũkũ. No reke tũthome marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Nĩ Mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Maũndũ marĩa marĩ kuo, mbeũ njĩthĩ makinyĩrĩirie mũkana wa kũrũngana ũmũthĩ magĩtetia nyongerera ya maguta, njohi cia gĩkuũ gũcokereria na njĩra nene mwena wa Kangai gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga, na Kenya gũtetia bunge makiuga nĩ yagĩte mwerekera thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ Thingira wa Iregi. Macio na mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi 9,000,000, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 100,000
500 cerera ruhonge o ruthe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703 02 7000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736 69 0101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni payslip tu. Na andu megwitwo Citizen Duka riu no wetirio thabuni na indo ingĩ iria ũngĩkorwo ũgĩbatara kuma gwa Citizen Duka ũrenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ gwa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku ũkahonokia mbeca etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ kũgerera Citizen Duka app kana ũcerere citizenduka.com kana ũhũthĩre WhatsApp 0710487487. Citizen Duka, your home of discounts. Maũndũ nĩ maingĩ kũrĩa gwitũ Kiambu mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na kũrugũrio gwa candidate wa gĩturwa kĩa governor ũgwĩtwo Kogi nĩ tũramuonire kũu na kĩama kĩa DCP na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua arahithũria maũndũ maingĩ megiĩ kĩama kĩa ODM, arahithũria maũndũ maingĩ ma Raila Odinga na kĩa president arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy icera rĩa thikũ ithatũ ngwĩciria mũthĩ nĩguo arĩ thikũ ya kerĩ na mũthenya wa rũciũ nĩguo gakorwo akĩrĩkĩrĩria ici ciĩgiĩ wĩyandĩkithia wa kura. Andũ aingĩ mareyandĩkithirie gũkũ gwitũ Mount Kenya region na cai witũ kũratuĩka nĩ kwambĩrĩria gwetherwo thoko ĩngĩ thutha wa mbara ya kũrĩa Iran ĩrĩa marahũrwo nĩ America na Israel. Ningĩ Iran marahingire kũrĩa meri citũ igeraga Strait of Hormuz nĩ mamĩhingĩte thutha wa gũkorwo mamĩhingĩte na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩ kuo gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte mũthikĩrĩria. Matũra ma kwanyu ndiũ mwarahũka atĩa gũkũ Nairobi na Kiambu kwĩna mbura ndiũ kwanyu mwarahũka atĩa no mũtũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989 na njohi cia ibango igacokereria mũno mataũni-inĩ. Ndĩrarĩ harĩa hegwĩtwo Banana, ndĩrambata ũguo kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Mũcatha, njohi nĩ icokete na njĩra nene mũno. Karibu sana Jama. Asante sana Jeff. Good morning. And good to see you. Good to see you too. Tuko salama hapa kabisa. Ndĩramuthikagĩrĩria na wĩra nĩ mwega. Nĩtũrabambanaga. Yes. Ngwendete gũkũria nyoka biũ kũndarikana njatũgũra goci. Nĩndĩramuonete kidogo. Ndĩrarĩona kũrĩa mũgũtha. Ndirĩgĩte kũmuona. Yes. Ngeithi nyingĩ mũno kuma matũra-inĩ. Very good. Na gũkũ tũraruta wĩra na ikũrũ ndĩna ngeithi ciaku nyingĩ ndĩrerwo ngũgeithie. Good. Nĩ Jama. Thank you. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu andũ akũrĩa gwĩtwo Gatũndũ North-rĩ matweterere nĩ tũroka ũtaũku matũra-inĩ on Friday ĩti Friday ya kiumia gĩkĩ tũramarehera tabarĩra ũtaũku matũra-inĩ kũrĩa Gatũndũ North edition mũthuri ũgwĩtwo Mũnga wa Waithĩra na Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi nĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Kanjuko. Nĩ tũroka kũu nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria maũndũ megiĩ ũrĩa aikarie kũu makĩhana tũkĩmenye merĩ matatũ kũu nĩ kũkũragio cai na maũndũ mangĩ no thĩna wa ũici wa mahiũ na njohi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkenda kũmenya kana hihi marĩ o kuo na administration kana atongoria mareka atĩa. Very good. Reke tũrore marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya tũrorere ngathĩti ya Business Daily na ngathĩti ya Standard o gĩtwe gĩacio. Ngathĩti ya Business Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maumĩte university ĩroiga matirĩ kanyamũ na gĩthũngũ nĩ broke, matirĩ mawĩra jobless na ona nĩ maremetwo nĩ kũrĩha rũni rwa HELB rwa ciringi birioni 90 twathoma nĩ ũrĩigua mathĩna marĩa magomeire ciana citũ iria ciumĩte thĩinĩ wa university. Ngathĩti ya The Standard na ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ nditimũrano rĩu nĩ yareire battle lines drawn guoko-inĩ kwa ũrĩo hena mbica ya mũthuri ũgwĩtwo Senator Ndagĩtarĩ Oburu Oginga na nguo cia macungwa na kuo kũrĩa kũngĩ kwĩna William ena nguo cia yero no gakobia nĩ ka macungwa. Kũrĩ na inegene gatagatĩ ga ciamaru na thirikari-inĩ no ĩrĩ kuo kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA hihi megũkinyania ha. Gazeti ya Taifa Leo irauga Kindiki njia ya Ruto mlimani. Nĩ kĩũria kĩrorio atĩ nĩgetha William ahote gwĩtĩkĩrĩka kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ Kindiki ũkũhũthĩrwo kana gũgũthiĩ atĩa. Na ruo rũhonge kana rũhonge rwa kana kũrĩa UN nĩ makoretwo mena guoya igũrũ rĩgiĩ a Kenya arĩa makoretwo makĩhithũria ciĩko iria itarĩ njega ciĩkagwo kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Del Monte
kwina arume merigite kurana njira rina kiriga na macokire gukorwo makwiriire rũĩ-inĩ rwa Chania. Ici cia uria wari munini wa mutongoria wa bururi arerire President William Ruto aikare eharĩrĩire nĩ tondũ mĩrũrũngano nĩ ĩgũcokere. Na raugire atiriri Gen Z ri marĩ na kĩrathimo gĩake mathi na mbere na mĩrũrũngano. Haya. Page 1 irauga atiriri Rĩu ya taifa. Andũ arĩa manyitaga mbaru President William Ruto nĩ makoretwo magĩetha njĩra ngũrani cia gũkorwo magĩtigĩrĩra arĩ na ũrũmĩrĩri mũnene kũrĩa kĩrĩma-inĩ mwaka wa 2027. Na rĩu kũratuĩka atĩ ũrũmĩrĩri mũnene wa andũ acio makoragwo makĩrũmĩrĩra mũndũ ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua kana ĩndĩ nĩgetha nao magakorwo makinyitwo mbaru 2030 thutha wa 2032 no nginya mahinyĩrĩrie William athurwo rĩngĩ kuma 2027 nginya 2032. Rĩu rĩ magakĩũria nĩgetha aingĩre kĩrĩma no ekũhũthĩra Kindiki. No rĩu marĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ nĩgetha William agatũtigĩra 2032 rĩ na nĩtũmũnyitei mbaru 2027. Na by the way Professor Kindiki akoretwo akiuga 4 term. Yake rĩu 4 term. Haya. 10 ya William na 10 yake. Ndo muthikagĩria akiuga fire 4 term. Wapi 4 term fireman. Ngĩthikĩrĩria nĩoriuga nĩuga 4 term. Na Gachuri rĩ Francis nĩekwenda arehe mũthuri ũcio ari na nyũmba cia mohoro akĩiguĩke ũrĩa arauga. Okay. Page 9 irauga atiriri nĩ kũrarĩ na kĩũndũ gĩa kũmakania ũhiki-inĩ ũmwe thutha wa keki kũrega gũtinio. Mũhiki na mũhikania maranyitire kahiũ wega. Cake matron arageria kũmera ũrĩa megũtinia makuhĩrĩria keki moya gũtinio guo rĩ makaga keki. Haya watuĩrio rĩ gũkũ nĩ Makueni watuĩrio rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mwene kũruga keki ĩno rĩ ndararĩhĩtwo arĩhwo mbia ciekĩrwo harĩa thimũ-inĩ o ũguo mwene auga confirmed mathi gũtinia keki rĩ ĩracoka. Haya mazinga obwe. Haya anikwa kwa kuvamia karamu na kudoea minofu. Ĩyo na ti njega ngũthomere haha. Mũtumia ũmwe rĩ nĩamakĩtie ageni kũrĩa Makueni again tondũ ageni marokire mararugirwo cai mwega wĩna iria rĩega na macani mega no gwakinya nĩ gwĩkĩra cukari rĩ harĩ hakũrũria arekĩrire cumbĩ atuĩrio rĩ tamenya nĩ kũhĩngĩcithania arahĩngĩcithanĩtie. Nĩwamenya atumia mekĩraga cukari tũbaba-inĩ rĩu ekĩrĩte kamwe cukari kumbe nĩho ekĩraga cumbĩ. Rĩu acambĩte mũno mũtumia ũcio na nĩ mũtumia mũnene mũno kanitha-inĩ ici citũ. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ makoretwo maumĩte ma university makĩria ma nuthu ya arutwo acio harĩ ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru nĩ maremetwo kũrĩha ngombo iria mũrutwo aheagwo thĩinĩ wa university kĩgĩna kĩa HELB ona gũtuĩka rĩu nĩ gĩagĩcenjirie na thirikari ĩno njerũ. Kũrerwo gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa gũtakĩrĩ na mawĩra tondũ mũndũ ehokaga akomberwo kĩgĩna kĩu athome arĩkie acoke one wĩra ambĩrĩrie kũrĩha ngombo yake kahora kahora. Mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Auditor General riboti-inĩ yake ĩronania arutwo 281 na 459 arĩa makorirwo makiuma kana kũhumbwo thũmbĩ nĩ maremetwo kũrĩha hakuhĩ ciringi birioni 89 iria mahetwo nĩ ikinya rĩronania rĩu kĩgĩna kĩrĩa kĩa HELB no kĩrĩ na ũritũ mũnene mũno kũgeria gũkinyĩra kĩgĩna gĩkĩ na kĩagĩrĩirwo gũthiĩ gĩgĩcokaga nĩguo na arutwo arĩa maraingĩra thĩinĩ wa university magakorwo makĩona mĩeke ya mawĩra. Wonjoria wa bũrũri kana economy ũrĩa ũretwo na gĩthũngũ haha ũronania ũrathondekirio mĩeke 57,000 75,000 mawĩra ma wabici mwaka-inĩ wa 2024 gũkĩringithanio na mawĩra 122,900 mwaka ũrĩa warĩ hau kabere wa 2023. Na mathĩna maya maumanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 hĩndĩ ĩyo wonjoria nĩ wathondekaga mĩeke mĩingaingĩ ya mawĩra mbere ĩyo tondũ hakuhĩ arutwo kana andũ makĩria ma 185,000 kana andũ maracionĩrie 200,000 nĩ monaga mĩeke ya mawĩra hau kabere. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya BD kana Business Daily na nĩ twamĩiga thĩ twathiĩ ngathĩti-inĩ ya
The Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria ũrĩa UN ũrũmwe wa mabũrũri ukoretwo ukirũmĩrĩra andũ arĩa makoretwo makĩhithũria ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ irahanĩka kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Del Monte, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu. Na kũrerĩkana mũgũnda ũyũ ũrĩa ũkoragwo na eka 22,000 kũrĩ arũme ana makorirwo makĩũra na mora mĩĩrĩ yao yacokire gũkorwo rũĩ-inĩ rwa Chania tarĩki 24 na tarĩki 25 na gũkĩonekana atĩ andũ aya nĩ magereirio kahinda karitũ. Gatagatĩ ka andũ acio arĩa makorirwo makĩrutĩra kana andũ arĩa makorirwo magĩcaria andũ acio harĩ mũthuri ũgwĩtwo Clement Mũirũrĩ wa Kamau. Mũthuri ũcio nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kagama Community Action Forum KCAF na ĩkoragwo rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na makoragwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ. KCAF nĩ makoretwo mandĩkithĩtie ũrĩa kambuni ĩyo ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia ũmũndũ na arĩa magararaga ihoto ici cia ũmũndũ nĩ arangĩri arĩa makoragwo maigĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio. Na gwakĩrĩkana atĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩgerera mwena ũcio na makaiya mananathi na magakorwo makĩnyitwo. Rĩu arũme acio anarĩ manyitirwo nĩ kũiya mananathi magĩcoka kũra. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ a famĩlĩ ciao makorirwo magĩkĩona mĩĩrĩ ĩyo, Kamau nĩ ageririe gũthiĩ kũrĩrĩria na agĩthiĩ kwĩ maabitha a borithi. Athiĩ rĩ akĩrwo rĩu rĩ no tũteithĩrĩrie no cira ũyũ rĩ ndũgũthiĩ haraka o ta ũrĩa ũrenda. Nĩ akorirwo akĩheo mbeca mũthuri ũcio ti Kamau. Na heo mbeca we akiuga ndekuoya mbeca, akĩrwo atĩrĩrĩ waga kuoya mbeca rĩ ũmenye maũndũ marĩa megũgũkora rĩ mahota gũkorwo me maũndũ moru. Mwaka wa 2023 mweri wa 7 na mweri wa 8 nĩ mandĩkĩte ndũmĩrĩri kũrĩ ma supermarket marĩa makoragwo kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Ngeretha makĩmera atĩ kũrĩa Del Monte rĩ nĩ koragwo ĩgĩkĩrũkia ihoto cia ũmũndũ. Na ũhoro ũcio nĩ wacokire ningĩ ũgĩteanĩrio. Ningĩ February ya 2024 Kamau akĩinũka mũciĩ rĩ harĩ na ngari ya mũhingĩrĩirie tondũ ngari ĩyo yakoretwo ĩkĩgeria kũmũkinyĩra ona gũtuĩka ndahotire kũmũkinyĩra. Ngari yake ya gũthwo rĩ Kamau aumire akĩũra na magũrũ. Rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ macira maya makoretwo magĩthondekwo kana makoretwo magĩcokanĩrĩrio nĩ mũthuri ũretwo Mũirũrĩ ũcio wa Kamau rĩ nĩ matũmĩte mũndũ ũrĩa wetagwo Rapotua nĩguo etagwo etagwo Mary Lola niwe UN Special Rapporteur nĩ makoretwo makĩmũrũmĩrĩra rũgano rũrũ na magathing'ĩrĩria thirikari ya Kenya ĩke ũthuthuria nĩgetha kũmenyekane atĩ ciĩko icio ciĩkũrĩa mũgũnda-inĩ ũcio wa Del Monte nĩ ciathira na ningĩ matigĩre mũndũ ũrĩa wĩna mũrigo ũyũ kana mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩka ciĩko ici rĩ nĩ akuithio mũrigo. Icio ũngĩthoma karatathi-inĩ ga 4 na ga 5 nĩ ũgũkorwo ũgĩcigwa atĩ thirikari nĩ yendagwo ĩcokie marũa merĩ gwa kahinda ga thikũ 60 na kinya ũmũthĩ rĩ rĩrĩa yahota gũkorwo ĩkĩmacokia. Musalia Mudavadi na ũrũgamĩrĩri wa kũrĩa Del Monte matirĩ maracokia marũa macio nginya thaa ici. Mũthuri ũgwĩtwo Korir Sing'oei arauga atĩrĩrĩ ndirĩ kĩndũ ta kĩu nyonete. Onake mũnene wa watho gwĩtwo Dorcas Oduor rĩ arauga ona ndirĩ kĩndũ nyonete oro na hanini. Aya tũthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Nation. Ũhoro ũrĩa ũrĩho nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mahinya makoretwo magĩcenjio kuma kũrĩ mũtongoria ũmwe na nĩ mũmbunge hĩndĩ ĩrĩa agũmĩrwo nĩ thĩna wa mũrimũ. Ngathĩti nĩ ratũmenyithia speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula kũrĩ Januari ya mwaka ũyũ nĩ erĩga gũtũma mbica nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ya mwecimu wa kũrĩa Kwanza wĩtagwo Ferdinand Wanyonyi ũrĩa ũkoretwo atekuonekana ũthiũ-inĩ wa Kenya. Mwecimi wa Wanyonyi athurĩtwo gũtungata itĩna rĩa gatatũ thĩinĩ wa bunge rĩu ĩno ĩrĩ kwa 13 no nĩ akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani
thibitarĩ-inĩ ĩmwe kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩte kwa ihinda inene. Mheshimiwa ũcio ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa Ford Kenya kũrĩ na ndeto ciambĩrĩirio gũtheremio nenda-inĩ andũ makĩũrania arĩ kũ. Na speaker athiĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ nĩ oigire nĩ arathire gũcerera mũmbunge ũcio nginyagia India na arakora no ũgima wake wa mwĩrĩ no ũrarahũka na akiuga aheana ndũmĩrĩri ĩyo nĩguo kweheria ndeto cia mĩhuhu ciĩgiĩ arĩa andũ maugaga atĩ mũmbunge ũcio nĩ arĩkĩtie gũkua Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire. Oigire Mheshimiwa Wanyonyi wa kũrĩa Kwanza ndakoretwo akĩigua wega nekomire thibitarĩ wa Nairobi mweri ũmwe mũthiru hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ Januari agĩcoka agĩthamio na gũtwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kwamũkĩra ũrigitani wa mwanya. Rĩu kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa Ford Kenya wĩtagwo Chris Mandu aroiga nĩ makoretwo makĩgeria kũruta wĩra kũrĩa Kwanza kũhetũkĩra kũrĩ mheshimiwa ũngĩ waheirwo wĩra ũcio. Wetangula aheire mheshimiwa wa Kiminini wĩtagwo Kakai Bisau athiĩ akaramata gĩcigo kĩu gũteithĩrĩria tondũ mũmbunge ũcio ndagĩkoretwo gĩcigo-inĩ gĩake. Nĩ kwarĩ ona gĩko kĩngĩ kana thĩna ũngĩ wa mũmbunge warĩ mũrwaru wa kũrĩa Mosop wĩtagwo Abraham Kirwa na nĩ aikarire ihinda inene mũno thibitarĩ-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ũndũ wa ndwari. Na mheshimiwa wa Tinderet wĩtagwo Julius Mary ndĩreciria nĩwe ũtongoragia kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa bunge-inĩ nĩ aheirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũramata gĩcigo kĩu na njĩra ya kũnyitanĩra na arĩa marũgamagĩrĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Na rĩu mũgarũ no rĩa gũgĩkoragwo kũrĩ icigo kana iturwa ingĩ cia wathani ta rĩu gavana angĩkorwo atekũigua wega mũnini wake no arute wĩra, no rĩu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge mheshimiwa angĩrwara gũtirĩ watho kana gatiba itũ ndĩtarĩirie ũrĩa wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo no hihi gũkinyanĩire atĩ nĩ atiga wĩra kana gĩkuũ gĩake nĩrĩo kũngĩkorwo gĩturwa gĩake gĩtarĩ na mũikarĩri. Wathiĩ Page 6 irauga Gachagua nĩ arera William Ruto president eharĩrĩrie nĩ tondũ nĩ gũgũkorwo na mĩrũrũngano ya kũmenereria kuongereka kwa maguta. Maabitha a borithi kũrĩa a Kenya kũrĩa Haiti nĩ magathĩrĩirio mũno makĩria nĩ aikaria kũrĩa Haiti thutha wa gũkorwo mageretie kũrũa na ito iria ciagũmĩire bũrũri ũcio. Na tondũ thigari nĩ irokire rĩ rĩu andũ a Haiti maraigaga nyambo bara makoiga thigari cia Kenya itikainũke. Imagine mbica ya video ĩrĩa ĩrathiũrũrũkaga nenda-inĩ ĩroigwo na gũtuĩka gũtuĩkaine mbica ĩyo nĩ yarĩ rĩ thigari cia Kenya iragerirwo na chopper na helicopter nĩguo ithamio. Andũ a Haiti maraugĩte thigari cia Kenya nĩ imateithĩtie itikae gũkorwo ikĩinũka no rĩu ihinda rĩao nĩ rĩragĩkorirwo rĩgĩthira tondũ Amerika nĩ yakĩregire gũkorwo ĩgĩtũhe mbeca nĩguo thigari cia Kenya cikare kũu bũrũri-inĩ wa Haiti. Ũngĩthiĩ page 16 ya ngathĩti ĩno ya Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ cai. Arĩmi a macani tũngĩoya gĩkabũ tũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ ũgũkora kũrĩ na arĩmi makĩria ma 700,000 arĩa matuaga cai kana gũkũria cai. No rĩu kũrĩ na macani makĩria ma kilo milioni 10 cia macani cia makĩria ma ciringi bilioni 3 irio thito-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Bara ya mabũrũri ma Amerika na Israeli magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran nĩ thararĩtie thoko ya macani. Kenya gũkoragwo na ithĩi 77 cia macani na rĩu macani matirakĩendeka. Ndakora mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa KTDA Francis Miano aroiga rĩu ona meri iria igĩkoragwo igĩgĩkua macani magĩtwarwo kũrĩa Iran manyuaga cai wa Kenya na njĩra nene nĩ itiragĩthiĩ. Rĩu kũrakĩrĩkana ona bonathi ĩrĩa arĩmi mekũrĩhwo mwaka ũyũ ya macani nĩ kũnyiha. Na nĩ ndakora nake mũthuri wĩtagwo Njerũ wa KTDA chairman aroiga thirikari nayo nĩ ĩrongereire maguta rĩu mũrĩmi mbeca ciake no kũnyiha igũkorwo ikĩnyiha cia bonathi ya mwaka ũyũ. Twaima macani-inĩ tũthiĩ page 19. Ndakora ngamĩra ĩkuithĩtio indo nyingĩ mũno ĩgakuithio magoti ma nyũmba maguta na indo ingĩ ta icio na ĩrageria gũtonyererio irima-inĩ rĩa cindano na haha nĩho mbeca iria mũndũ aheagwo mũico wa mweri. Na ndarĩ na mũthigari ũngĩ kuma kũrĩa Kiambu aranjĩra mbeca ciake atinagio ciothe araigua ta angĩtiga wĩra ũcio tondũ ndarĩ kĩndũ ainũkagia oro nakĩ. Mũndũ wothe ũkoragwo na payslip rĩ angĩkũrutĩra ũguo akũnengere ũgathũrime rĩ nĩ kuona maũndũ nĩ maritũ mũno. No ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩ nĩ hinya mũno gĩtonga kuona ũthamaki wa igũrũ ona nĩ ũhũthũ ngamĩra kũgerera irima-inĩ rĩa cindano gũkĩra gĩtonga kuona ũthamaki wa igũrũ. Rĩu rĩ ngamĩra ĩno ndũgũkĩona ĩkuithĩtio mĩtũngi ya maguta ĩrageria kũgererio karima-inĩ gaka ga cindano. Kamũcara nĩ kanini nĩ kanyihĩte mũno. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrageria gwĩ
gwithema cia Arsenal. Twacigwetirira uria turahurwo ni timu ya Manchester City na mundu wa Njoroge noguo tutigutira tugigicicokera muno na gutuika ni turakihurirwo na muiganire Quadruple agutire nothing. Ici cia bara ya ODM na kiama kia UDA no ithiete na mbere. Ndiraiguire Catherine akiuga ni megukorwo magikirũgamia atore kana arwereri a Giturwa kuma Giturwa kia mutongoria wa bururi nginya kuria kwa MCA. Muthenya wira ni murai na mucemanio munene muno ungithie karatathi-ini gakana ni ukuigua ndeto icio cia kiama kia UDA oro ndu mwana kiama kia ODM. Na ndiraiguire mundu gwitwo Gachagua akiuga atiriri ni maregete kunengerwo deposit herugano rona rwa makia haha rwa PS ngoi ati orerekana ndatatekaga uyu ndaragiria andu ndamateithagia ndahutikaga niguo kurerekana kuria kwa maundu ma nanja wa bururi. Na warutania mathukuru ma secondary kwetukira kuri ngwataniro yao iria itawikwo KUPPET ni marutite mukana wa kugomera wira. Mathukuru merekeire gucokereria mweri-ini ungi turathi wa gatano ni undu wa tamu ya keri ya mwaka wa githomo wa 2026. No arutani maroiga matiracoka kirathi kiria ki marakaritie ni mbeca nyingi iria mararihwo cia SHA ni merega kuingira thiini wa mubango ucio wa urigitani wa SHA makieherera ungi wari wao. Na riu maroiga arutani matikoretwo magiteithika. Oboko Milemba aroiga matiganĩire na SHA. Arutani aingi maroiga ona mathie kuria mathibitari-ini matirona utungata mukinyaniru wa kuheo urigitani. Idakorwo na muthuri wetagwo Akelo Misori niwe mwandiki munene wa KUPPET. Aroiga arutani ni manyamarikite muno kuma hindi iria metikirire kuingira thiini wa SHA. Niyo ngathĩti ya The Standard ndeto icio ingi ni icokeretwo muno no hari no horo wa gikeno ni ndiramenya ribari ni ekuingira wona mohoro magithie kurikirira hena mahenya muthuri uretwo John Korir na Sharon Lokedi marahotanire kuria Boston bururi-ini wa America muthenya wa ira ni uhotani uringi kuri timu itu ya Kenya. Riu ni thaa imwe itigaritie ndagika oro mugwanja kahinda ga kurorerwo maria mari thiini wa mugambo wa murimi ni mwarimu mucwe na murimi wa muthenya wa muthi. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county number 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi ni ngoretwo ngiuga na ni ngucokera na ni nguthie na mbere na gucokera ati kahua ni mbeca. Umuthi turi hari gikundi na gikiti cooperative giki ni gikundi kia andu manyitanire makimenya ni maguthondeka kahua na njira iria yagiriire niguo makorwo magietha mbeca na riu ndi na ma ni macionete. Haritwa ni John Njagi wa Kori na mworoto wa kwambiriria gikundi giki ni ndira society ciambiriirie kuriha uru tukiambiriria kuriha wegega gukira society koguo tuthiete tugikuraga tukiambiriria nganoni ndatwarithagia kabikibiki guku na kiwanja gitu riu ni kigiuraga ngari twerekeire kundu kunene. Uyu niwe treasurer wa mwendi wega haritwa njitagwo Elias Maina wa Mwangi thomithagia cukuru wa Kibirigwe special mwena wa Ndia Kirinyaga West. Mwaka uria urathirite wa 2025 twari na kiro 22,000 na twarihite na thogora wa ciringi 157 naguo mwaka uyu ni turabotire kuongerera kiro icio nginya iroka 41,500. Rate itu eterutagwo ni supervisory committee twetanaga keigirira maratathi methe-ini tukanjia kugaya mbeca icio tukorania expenditure ya guthia kahua kaui iraritaria atia tugoka tugacigirira methe-ini tukarutithania arimi makoya mbeca icio makegaira aromo makerutira reti na ni undu wa gitumi kiu turahotire kuriha na reti ya 156% ya 92%. Gakundi gaka ona gatiri na kahua kaingi na ni ukumona hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023. Tari mwaka muthiru mari na kilo 22,000 na makiriha na ciringi 157. No mwaka uyu turi ha turaria nawe
nawe mararĩ na kilo 41,000 na mararĩha na ciringi 156 na kinyagia rĩu ndigwĩte handũ hangĩ thĩinĩ wa Kenya marĩhĩte na ciringi 156. Nĩ wega njuge atĩ andũ korwo no mebange makorwo nĩ maramenya nĩ mararuta kahũa karĩa kagĩrĩire, mbegũ ndungu hũnu na ĩtarĩ mũrimũ, matingakorwo makĩrĩhwo ciringi 100 rĩngĩ, no nĩ 150 gũthiĩ na igũrũ. Ĩturezera kahũa gũkũ rĩ mũrendagia atĩa? Kahũa gaitũ tũrendagĩria mũthũngũ na nĩ arahotire gũtũgũrĩra grade 3 premium grades. AA tũragũrĩrwo na thogora wa 480, AB 440 na PB tũragũrĩrwo na 430. On average tũroka na 437 tondũ tũrabotire kũmwenderia kahũa kau na roti 3. Mũthũngũ ũyũ ũmũgũragĩra rĩ nĩ mũrĩ mwacamania? Nĩ twaragia nake ona nĩ twĩrĩga gwĩtwo o mwaka ũyũ gũthi kũgĩra trophy ya gũkorwo mwaka ũrĩa ũngĩ ũrathirĩte twarĩ na namba 2 thĩinĩ wa kahũa karĩa endaga, na agĩtũnengera trophy nĩ gũkorwo twĩna kahũa kega, na agĩtwĩra na ithuĩ tũtaramũigania kahũa tũcoke mĩgũnda tũrĩme kahũa kagĩrĩire, processing ĩkora kwagĩrĩire, nake manager witũ abote kũrora kahũa gaitũ. Tacokera ha Turezera, nĩ twaragia nake ona nĩ twĩrĩga gwĩtwo o mwaka ũyũ gũthi kũgĩra trophy ya gũkorwo mwaka ũrĩa ũngĩ ũrathirĩte twarĩ na namba 2 thĩinĩ wa kahũa karĩa endaga, na agĩtũnengera trophy nĩ gũkorwo twĩna kahũa kega, na agĩtwĩra na ithuĩ tũtaramũigania kahũa tũcoke mĩgũnda tũrĩme kahũa kagĩrĩire, processing ĩkora kwagĩrĩire, nake manager witũ abote kũrora kahũa gaitũ. Aya nao nĩ arĩmi na ona ũkĩigua makĩaria nĩ arĩmi akenu na meta yarĩ gũthiĩ na mbere. Njĩtagwo David Gĩthĩnji wa Kĩmbo na ndĩ mũrĩmi wa Mwendi Wega Factory. Ndĩrarĩ na kilo 2,24 weight na ndĩrakenire mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ndutĩte, ngacokeria manager ngatho tondũ twarĩkia kũruta kahũa kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Manager nĩ amanyitire kahũa wega mũno na nĩ tũhete manager mandate arore kahũa na njĩra njega, na ũngĩũka na kahũa gatarĩ kega ndagĩrĩirwo kũgũra kahũa kau. Amarĩta njĩtagwo Bithi wa Ngeci wa Mũriũki, ndarĩ na kilo 500 na ndĩ mũkenu. Nĩ ngongerera nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩthomithagio na nĩ tũrona kwĩna ũndũ mwega ũronekana, nĩ tondũ ona indo rĩu mbeca icio no igũtũrutĩra mawĩra mega. Amarĩtwa njĩtagwo James Kinyua Ndegwa, ndĩrarĩ na kilo 2,700 membwe. Nĩ ndĩrona twathiĩ na mbere nĩ ngũthiĩ na mbere na kuongerera kilo tondũ mbeca nĩ iruma ũrĩa kwagĩrĩire. Nake ũyũ nĩwe manager. Harĩtwa nĩ Joseph Kimotho na nĩ manager wa gĩthĩi gĩkĩ kĩa Mwendi Wega. Wa mbere nĩ ngũrĩa nĩ nguga nĩ gũcokeria arĩmi ngatho nĩ gũkorwo nĩ matũnyitanagĩra nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makarete kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa factory ĩno yao. Mangĩrehe kahũa nĩ tũiguithanagĩria na mũndũ angĩkorwo atuĩte ũmũthĩ arete ta rũciũ, kahũa kau noguo acokaga nako, na kahũa no nginya gagĩkorwo ge gatheru na gakarĩmĩrwo na gakaretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũbacĩrĩru. Akorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ ũtari no nginya matare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na akorwo nĩ ngonia na ũrĩa kũrĩa maroka gũtarĩra no nginya ikorwo itheru. Nĩ wega njuge atĩ kahũa na ti kũgũrĩrwo maragũrĩirwo na njĩra ya goro, tondũ nĩ ndora kuma 480 nginya ndora 420. No rĩrĩ nĩ marahota kwĩbanga wega, magakorwo hatirĩ mũrĩmi ũrarĩa mũrĩmi ũrĩa ũngĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu makona mbeca. Na rĩkorwo na kwanyu no mwĩbange, na njokere na rĩkorwo na kwanyu no mwĩbange. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mwendi Wega. Mwendi Wega nĩ Kĩrĩnyaga, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru. Nĩ magawaru, oga, arati, bitiruti, ndotaicio. Rĩu nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina, nacio ici rĩu nĩ kana nĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana.
rũcinĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ makinyĩrĩirie mũkana wa kũrũrũngana ũmũthĩ magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria nyongerera ya igũrũ ya maguta. Njohi cia gĩkuũ nĩ icokereirie na nditi nene kũrĩa matũũra-inĩ na mũno gĩcigo-inĩ gĩa Kangai mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga, na Akenya nĩ maratetia mbunge ya bũrũri makiuga nĩ yagĩte mwerekera thutha wa kĩrĩa maroiga nĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ thingira wa iregi. Watoto ni wagonjwa, keki imewasili matumbo, wanaharisha na kutapika, hawajiwezi. Madaktari wakamshughulikia vile waliweza. Bara iria thũku mũno irĩ thĩinĩ wa Kabaru ward, iria ingĩ irĩ thĩinĩ wa Gakawa ward. Bunge ĩno itũ nĩ atuĩkire captured in State House. Tondũ ũrĩa president auga, othe maugaga amina. Matuĩkire roboti cia president. Ũrĩa president aokĩra auga, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ macokaga kwĩyũria kana macagũrĩtwo nĩ mwananchi mamũrore, nĩ mariganĩirwo nĩ Wanjikũ. Njobi thiruma gũkũ nĩ irathondekerwo gũkũ. Mũndũ gũkũ no gwakuire andũ 17 na tũkĩmathika bara Kangai. Mũndũ arambĩrĩria kũimba makai, ũkona tanja kũnora. Aya, ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria kũgĩa gata na nĩ mũceke magũrũ. Mũthuri ũyũ ti wĩra wa nyũmba akahota, ti wĩra wa mũgũnda, ũrĩrĩ nĩ maremirwo, rĩu atumia no kũra marora. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũcokerie ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene na ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ nĩ hamwe na ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ cianĩrĩire mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ ikĩregana na ikinya rĩa kuongererwo gwa thogora wa maguta na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa kambeini ĩrĩa matabanĩtie kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Ikundi icio irenda kũhinyĩrĩria thirikari enyihie igoti thogora-inĩ ya maguta thutha wa thogora ĩyo gũkorwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene kũhetũkĩra marĩhi marĩa makinyanĩirio nĩ rũhonge rwa IPRA kiumia kĩrĩa kĩrathirire. Na torĩa rĩu Jathani Kamau aratarĩria borithi nĩ gũkũ Nairobi nĩ mareganĩte na itanya o rĩothe rĩa ikundi icio rĩa kwambĩka mĩrũrũngano. Kiumia kĩmwe thutha wa thirikari kuongerera thogora wa maguta na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, ikundi itiganĩte nĩ cirutĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ. Ikundi icio iria nĩ cia mbeũ njĩthĩ hamwe na cia gũtetera ihoto cia mũingĩ marenda thirikari kũnyihia thogora wa igũrũ wa maguta kũrĩa dithũrũ ĩrabunjira rekondi ya kuongererwo na ciringi 40 nayo betũrũ ciringi 28. Na thutha wa marakara ma mũingĩ thirikari iranyihia mathogora macio na ciringi 10 kũrĩa ĩragũithirie igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginya 8 harĩ igana thĩinĩ wa thikũ 90 ciũkĩte. Atongoria mũng'ethanĩro kiumia kĩhĩtũku nĩ marutire mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano wona thirikari ya kũmũrĩka mathogora ma igũrũ ma maguta. Ũyũ nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Roysambu Kamande Mwafrika. Niĩ mũrũgamo wakwa nĩ ta wa Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa ũhoro wa maguta. Niĩ mwene ndarĩ wa komiti ya energy hĩndĩ ĩrĩa G2G yathondekirwo, na komiti ya energy mũndũ wĩhono agwete ndoririe ciũria ithatũ makeremwo nĩ kũnjokeria, na ngĩmera gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo G2G. Ĩno nĩ government company no ndĩarĩ G2G, na niĩ ndarutirwo thĩinĩ wa komiti ĩyo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Maguta maya marahaicio nĩgetha nda ya mũndũ ũmwe hũne, no ti mamirioni ma andũ a Kenya. Kĩrĩa gĩratũma mĩrũrũngano yũke na ĩcirio kana ĩgwetwo nĩ kĩndũ kĩmwe. Tũngĩkũria kĩũria ta mũtongoria indo tũcokerie. Hiyo tigwĩciria ũhoro wa mĩrũrũngano. No angĩkorwo tũrakũria kĩũria ndũratũcokeria, ũrauga tũrĩ arũaru, ũkauga tũtiĩciragia. Rĩu rĩ tũtigũkwarĩria language ĩrĩa ũkũigua. No kono tũkũria kĩũria tũcokerie, no tũikare thĩ twĩrane na tũcokanĩrie. Na nĩkĩo tũrĩ Rigathĩ wa Gachagua gũtirĩ hĩndĩ tũgũkoma kana tũhurũke. Tũgũthiĩ na mbere na kugĩrĩria thirikari ĩno. No mwahũ wa thirikari ũgĩtongorio nĩ President William Ruto nĩ ũreganĩte na gũtabania kwa mĩrũrũngano, akiuga thogora wa maguta kuongerereka umanĩte na mbaara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. No kamanda wa borithi gũkũ Nairobi nĩwe Isa Mohamud nĩ arutĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano ĩyo, akiuga gũtirĩ notithi mamũkĩrĩte. Gũkũ maya makĩoneka onaguo mũingĩ nĩ ũtetete kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwehererio nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta. Wonjoria naguo wĩ thĩ mũno makĩria, niĩ ta niĩ nyendagia thoko, na thoko ĩyo ũrona rĩngĩ 200 kana ona ũkaga gũkinyia. Koguo tũrĩ ahatĩrĩrĩku mũno biacara-inĩ. Mũno maguta maya marehete mathĩna maingĩ mũno, nginya kũrĩa kũhũna nĩ thĩna, tũtirahũna. Kĩndũ nginya gĩtarĩ na goro no ũndũ wa maguta maya. Koguo maguta maya tũngĩũria magũithagũithio. Nĩ kũritũnio kwanja gwakwa ndamamenyeria kũrĩaga rita rimwe thaa 10 peke yake. Nyua breakfast kala thaa 10. Juu sasa una hiyo chakula ya kuwapea kila wakati. Alafu naona kama
ndiratutwarire twarigagirira tondu ariri twarigagirira ithuĩ twĩ haha thĩ at least no tuhote kwĩhĩkĩra ũndũ but hata venye tulikuwa tunaweza kujifanyia hiyo wakati sahi hatuwezi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau, na tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano na watongoria a mwahũ wa thirikari nĩ manyũrũrĩtie runao mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩakĩrĩria mbeũ njĩthĩ marũrũngane guothe bũrũri-inĩ magĩtetie nyongerera ya thogora wa maguta. Makĩaria icigo-inĩ ngũrani, atongoria acio moigĩte ona mĩrũrũngano ĩyo ndĩgũkorwo ĩrĩ kĩhonia, makiuga kĩrĩa kĩrabatarania nĩ atongoria macokanie ndundu nĩ kuona thĩna ũyũ wa thogora wa maguta kwambatĩra ũhutĩtie thĩ yothe kumana na mbara mabũrũri ma Amerika na Israeli magĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Ona mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ agithĩtie kĩene ũhoro ũyũ, tũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Sam Njuguna. Kwambatĩra kwa mathogora ma maguta thĩinĩ wa thĩ kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩhĩrĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie mabũrũri maingĩ gwĩkora marĩ magomano-inĩ ma njĩra, mabũrũri mamwe makĩnyihia ũhũthĩri wa maguta, mangĩ magĩkinyanĩria matua ma kwambatĩria mathogora ma maguta marĩa maronekana. Samia Suluhu Hassan ni president wa bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Msafara utakuwa escort yangu ya polisi na yangu na gari ya akiba nyuma, wanaobakia wote na waingiza kwenye kibasi kukata matumizi ya mafuta. Gũkũ Kenya rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra mathogora ma maguta IPRA rwĩrĩga kwanĩrĩra nyongerera ya maguta na ciringi 40 hĩndĩ thutha wa mbũkĩrĩra kuma kũrĩ mũingĩ, thirikari ĩgĩcerehũra igoti rĩa VAT maguta-inĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thogora wa maguta ma betũrũ na ma dithũrũ gũcoka thĩ na gatagatĩ-inĩ ga ciringi 9 na ciringi 10. Ĩndĩ ona thengia ya matacũkia macio ma thirikari, Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo marutĩte mũkana wa gũthararia mĩhang'o oro yothe ya ũmũthĩ na makorwo makĩrũrũngana makĩendekithia kũgũithio gwa thogora ũcio. Na harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio ũmũthĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩonekana gũkinyĩrĩria ndĩthaganĩtio nĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro. And we have said it is possible that the only remaining recourse for the people of Kenya is to take to the streets, but we'll have that conversation and will communicate to the people of Kenya. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo ũmũthĩ ĩkĩonekana kũnyũrũrio nĩ atongoria arĩa megiritanagia na thirikari, mũmbunge wa gũthukio Sabina Wanjiru wa Chege hamwe na mũmbunge mũtumia Kiambu Anne wa Mũratha, marĩ nĩo Aisha ikuhĩ gũthingata mũingĩ bata wa kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kwendekithia kĩhoto. Kama wewe ni kiongozi na unaona viongozi wengi, wewe unaenda kupanda juu ya magari kwenda kuwachocha wananchi na kuambia watokee maandamano, enda kwenye bunge, hapo ndio sheria zinafanyika. Maandamano hayajawahi saidia na saidi sana maandamano ya Kenya. Nĩ mĩrũrũngano ona yagithĩtio kĩene nĩ thirikari, ndeto ĩrĩa ona ĩrĩga kũnyitwo mbaru nĩ mũnini wa president Kithure Kindiki. Tunataka kukashifu mambo ya maandamano, wale wanaitisha maandamano, na haitapunguza bei ya mafuta, itaharibu zaidi uchumi, itaharibu uwekezaji. Hata ukiambia wananchi kuchochea atiendeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei huwezi shuka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũciĩ watu ginotana. Twambe tutigane na icio cia mĩrũrũngano, tũhũgũkĩre ũhoro wĩgiĩ ndamathia ya njohi cia ndũgũgio na ikuũ cia andũ arũme arĩa marerĩkana gũtohio kana gũtorio nĩ njohi cia thumu nĩ iwarahũkĩte rĩngĩ kũrĩa matũũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo mbunge kĩa Mwea, wodi-inĩ cia Mũtithi hamwe na Kangai kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ thĩna ũratiga aikari marĩ na wagagu mũnene, kuona ihinda rĩtarĩ kũraya andũ makĩria ma 17 mwaka-inĩ wa 2023 nĩ matoririo nĩ njohi na magĩkua othe. Na mũthenya wa mwambĩrĩrio mũthenya wa ira nĩ kũrakuire mũndũrũme ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kariũa na andũ angĩ erĩ a ũkũrũ wa mĩaka 38 na mĩaka 43 makĩnyua njohi ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrarĩ na thumu itũũra-inĩ rĩa Kandongu, maracoka kũguthũkio thibitarĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya makuĩtwo na kanyaga.
aikari mwena ucio ni makumithitie wendia wa njohi icio riu makienda honge cio gitiri cia rahuke hamwe na maabitha ruhonge rwa wathani wa matura. Johnson Mureithi ni aramurika uhoro uyu. Njohi iyo itagwo njambo kana Kangai Kwigaca wamenyuira haha ona ndungikinya makinya matano te mugu thuri ucio wananyua ngirathi ya mbere na ya keri eguikara hau ambiririe gwithugumira muthuri uyu ti wira wa nyumba kahota ti wira wa mugunda urire ni maremirwo riu atumia no kura marora ucio mutumia ndarari kuo uria turathikire na haha atumia ndarari kuo we guikara hau wikage atia waruga ndararia niki giriko kinene makira kirakorwo gikiguika thiini wa wandi ya Mutithi na wandi ya Kangai thutha wa gukorwo riu njovi njoragani ni cokereirie nera riu ronekana gukorwo yobete arume na njira nene muthenya wira mundurume omwe ni arakuire agitwarwo thibitari guku angi magicoka gukuthuka thiini wa thibitari ya Kandongu mbere ya guthamirio thiini wa thibitari ya Kiruguya guku ukirikana marakoretwo manyuite njovi sinjoragani umwe njiteiro kiroko ndero ebiuka undu arire mundu thibitari na akaranyuite ira kuma ira kiroko arara akiboto nenya mwiriku na ndera mutungatiri teguo riu atu ndagika ya process ya kwira barabara ndakimutwara mosa angi mathukira Kandongu magiro na ambulance ni njobio iriku na kiumia githiru ni twathikire ongi na riu ucio ni ungi nake ni akuire eri me thibitari riu athuri matigo githira atumia macingo mathaitwo gugitigwo gutwikage atia mwingi ni ugite njovino nera maramenani na kumeta Kangai Kwigaca irakorwo igithondekero o thiini wa matura maya o bamwe na gucoka kunyagio thiini wa matura matiganite kaunti ya Kirinyaga njohi cirauma guku Kirinyaga gutire njohi irauma outside Kirinyaga njohi cirauma guku ni irathondekerwo guku tondu gundu guku no gwakwira andu 17 na maguka tukimathika bara Kangai ona umwe ari muciari wa family itu etogo tata witu kira kia mbere muno mundu arambiriria kuimba makai ukona tanja kunora akeruba kawerube na kaweru ka muthemba ungi ukarigo mundu ari muiru na anja kweruba aya ukona mundu ni ambiriria kugia gata na ni muceke maguru ukarigo irisi cia muthemba ni cia muthemba uri kumbe ni Kangai Kwiga manyuaga kiroko tene muthuri akiuma nyumba uguo thinacara ta irabu ciena haha kya ciumaga guku Kirinyaga gutire njohi irauma nja ya Kirinyaga na thondeki macio no maguku ona magua no maranyua riu no rarigwa athiri ni kamate na matu arora mundu arugamite uguo no kuimba makai atumia ni mugite njovi cironekana ta kuo ciobete arume tondu matiraga gukorwo magicienywa na ira mugite marakuo kabora guku MC wa wandi ya Mutithi ni Wenjinaro na Munjamumo akiuria mbuto ya borithi gukorwo igika uthuthuria riu ni kibato na kio ringi ituraini riri iture ya Mutithi gundu guku gitu gwetagwo Kandongu ona ati riu njovi ria twarikitie kuburana nayo bindi ya Gachagua riu ni eno icokete ringi na njovi riu ni ambirie kuraga andu mundu umwe ni baumire akorirwo makirabu nathie akoro akuite tondu guthia agitwo akoro akuite guku Kandongu dispensary niguo acoka kwareto andu angi muno no gutabika maratabika thakame na kwa thuthurio kihumo kia maundu maya kana gutabika guku maroka makoneka mauma kundu kirabu-ini ngirivoti ni FM kuma thiini wa itura ria Kandongu wandino ya Mutithi moya kaunti ya Kirinyaga njitago Johnson Mureithi. Bunge ya bururi hamwe na ya Senate ni irutitwo mahitia ni muingi matura-ini makiuga nyumba icio ciere ciciriro ni cionekanite kunyitwo migwate ni ruhonge rwa wathani kana thingira wa iregi makaya mao moimanite na ikinya riria bunge irahitukirie mwerekera wa mugathe William Ruto kiumia githiru na kunyihia igoti ria maguta na gicunje kinyanya hari igana makihuthira ihinda ria ithai rimwe tu gukinyaniria itua riu indi muingi ugite maundu maingi maria makoretwo mahatiriria ruhonge rwa bunge ya bururi rutikoretwo rugithingicira thengia ya gukorwo nio mahetwo wigiririki wa guthondeka mawatho kuma kuria Moro. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria origi bunge ya bururi yorotetwo ni ya Kenya kumana na matua maria ikoretwo igitua maria kaingi monekete guthie na mbere na kuhinyiriria muingi nituwe ni anyitire honge icio ingi ciothe cia wathani migwate president okira na kiundu ona kingikorwo kirahinyiriria wa Kenya atia nituonete bunge yitu gikoragwo ikimakio ni uria wa Kenya megwiciria kana uria maratua ona mangiigua president agikorora ni gwitika metikaga matiathire bunge gututetera mathire kuhangira nda ciao. Aikari mwena wa Moro maugite bunge ikoretwo igitua matua itegucaira mu Kenya haria mendekithia maingi ma thirikari makoretwo makihetukio mu Kenya ateguthikiririo. Bunge no itu ni atuikire captured in State House tondu uria president auga the maugaga amina moya ati the president is always right
matuĩkire roboti cia president. Ũrĩa president aokĩra auga gũtirĩ na ũndũ ũngĩ macokaga kwĩyũria kana macagũrĩtwo nĩ mwananchi mamũrore nĩ mariganĩirwo nĩ Wanjikũ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona ũrĩa bunge ya gĩbũrũri ĩkoretwo ĩkĩbehave. Yahanie tarĩ rubber stamp. Nĩ kũrika hĩndĩ ya finance bill. Hĩndĩ ya Metro State House nĩ ta watho wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhĩtũkĩrio State House. Mareterera gwĩcirĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo bunge nĩ yũrĩtio gũthikagĩrĩria mũingĩ na kũhetũkagia mendekithia marĩa arĩa mamathurire mamera. Kwaga ũguo macemanie na marakara maikia kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ndũngĩkĩmenya bunge ĩno, ndũngĩmenya kana ĩ rũa-inĩ kana ĩ njagatha-inĩ. Gũkinya president nĩ ekũruta statement ĩrĩa twĩtaga roadside show, nao makamũkĩria bunge ĩno yothe ya bunge icio nĩ meherio, na bunge ĩyo makinya mao mothe mahatwo na gũsanitaicwo tondũ bunge ndĩrĩ handũ ĩratũteithia. Kĩotagwo bunge nyũmba ya icirĩro, mũgacira mũkaiguithania kĩrĩa Wanjikũ amũtũmĩte mwĩke. Hĩndĩ ya finance bill andũ maugire makiuga mbu, no bunge nĩ yahĩtũkirie ũrĩa president amerire mahĩtũkie, ona akauga nĩ ekwenda kuona nũ ũtekũhĩtũkia mũcaara ũcio wake. Akenya makĩrĩ ũhoro wa VAT gũtirĩ ũndũ marekĩte. Hĩndĩ ya rutire order atĩ VAT ikũrũkio maramĩhĩtũkia na mathaa. Rĩu gwatuĩkire mawatho mothe na bũrũri wothe cirathwo ũrĩa cirĩkaga kuma State House. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũnene wa watho Dorcas Odur nĩ ĩrugũrĩtie gĩceceni gĩa kana kĩa watho njera-inĩ nene ya Naikuru. Muoroto wa gĩceceni kĩu nĩ gũthomithia ohwo mĩtaratara ya kĩwatho ũrĩa mangĩhota kwĩrũgamĩrĩra igoti-inĩ mate kũhũthĩra mawokiri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Odur oigĩte ohwo aingĩ matikoretwo marĩ na ũmenyo wa ũrĩa mangĩkinyĩra ihoto ciao. Nĩ riboti ya mwandĩki Robert wa Maina ĩrĩa hamwe na mohoro mangĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njohi mwena ũyũ wa Gĩtuamba Gatũndũ North ĩcokete na gĩkĩro kĩnene mũno, na nĩkĩo ũrona nginya ihiko nĩ ithararĩte. Atumia no gũkaga marakaya atĩ matirĩ ciana, arĩa mangĩ mahe ciana matuĩkire hinya matirĩ onakĩ. Mũikari wa Gatũndũ ya rũgongo woragia nĩrĩ. Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gatũndũ North Edition. Ũrĩa nĩ ngirĩka ĩthiĩ kinya flyover no ĩtũteithie mũno, tũkahota kũruta indo citũ gũkũ ta ngwacĩ, tũkaruta gũkũ mĩanga, tũkaruta mananathi, tugathi kumenderia na kuria. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 24 mweri wa kana, Kanjuku Secondary Hall, Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, waki wa barabara, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, gatagatĩ ka mangĩ. Kuma haha tũrĩ waikũrũka na haha he mũtumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ, airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ, na gwa kĩmaru ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakuĩra. Ũka ũnyitanĩre na andĩki a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, Kanjuku Secondary Hall, Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Inoro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Wanorirwo nĩ Inoro tũkĩũhĩga. Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena. Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Weri ĩno nĩ ceceni ya Ũtugi na Ũtana. Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Icitikuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inoro nĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩ tuba wa mathako.
Anamwe nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũruru. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia irĩa garĩka ũndũ mũna gwĩtiguria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu. Ũrĩa warĩ mũthaki wa tene wa timu ya bũrũri ya athaki mũgwanja hamwe na nĩyo Kenya Shujaa etagwo Collins Injera augĩte timu ya bũrũri ĩrathaka mbĩtĩka cia mũthurũkano cia HSBC World Sevens ĩrĩ na mweke mwega gũcoka thĩinĩ na gũcokia riri wayo ũrĩa yarĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa yathakaga thĩinĩ wa mbĩtĩka ici thutha wa gũkorwo magĩka wega thĩinĩ wa macindano ma Hong Kong Sevens. That's a good pool. I think in terms of South Africa uliona tumepeleka close. Australia same thing pia. And now I think they played well. Kulikuwa some close calls hapo kidogo, but I think in terms of just the will to win, I think you could see that they were really playing well. I think a few lapses tu hapa na pale, but I think in terms of general play, Shujaa walicheza poa. One thutha maumĩrĩra mega mũthĩinĩ wa kiumia kũrĩa mathakire thĩinĩ wa ngucanio ici cia Hong Kong Sevens kũrĩa Kenya ĩrabatara point 5 thĩinĩ wa mbĩtĩka iria iroka cia Valladolid Sevens bũrũri-inĩ wa Spain mũritũ rorete nĩguo macoke thĩinĩ wa timu iria njega mũno na iria yathaka thĩinĩ wa Division 1. Injera ũrĩa na timu ĩno ĩkĩhota mũkondo wa Singapore Sevens mwaka wa 2016 augĩte Kenya ĩkagomana na timu iria ngũthi mũno ta South Africa, Australia na timu ya Ngeretha thĩinĩ wa pool A na ĩrĩ na mweke mwega wa gũkorwo ĩgĩturũrania timu ici. Good pool. I think in terms of South Africa uliona tumepeleka close. Australia same thing pia, and then now get Britain hatujacheza na hao, so it will be a good one to watch. So it is a tough. There is no easy game at that level. So I think for the boys they just need to tighten up and they can do it. You saw how they took South Africa close, wakashinda Kashmir, and South Africa goes ahead and wins the tournament. Just shows you that the boys have it in them. It's just a matter of trying to bring it together and executing. Nakio kirabu kia Wolverhampton Wanderers rĩu kĩrĩ kiugaga magigi kĩrĩ kĩenda wa ligi ya Ngeretha thutha wa gũikũrũkio ngathĩ kumana na maĩ gũkĩra mũtu na gũkorwo mamathĩte point 17 tu gũkũ ligi ĩtigarĩtie ngucanio 5 nĩgetha ĩthire. Wolves manakoretwo na ihinda iritũ kĩmera gĩkĩ tondũ harĩ ngucanio 19 mationete ũhotani gũkũ timu ya West Ham United ĩramaritũhĩria mathabu mao hwaĩ thutha wa gũkorwo makiuma draw ya kwa kũingĩrania na timu ya Crystal Palace arĩa marĩ namba 17. Wolves rĩu mahana ngũkũ njurĩre thutha wa gũkorwo mũthĩinĩ wa kiumia matũngirio igũtha rĩa ngũru 3 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Leeds United na mũthenya wa Jumamothi nĩguo macokire ningĩ kuona ndumĩrĩ nditũ mũno makĩria rĩrĩa timu ya Tottenham Hotspur nao maumire draw na timu ya Brighton. Timu ĩno ya Wolves ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Richard Edwards ĩkoretwo ĩgĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi ĩno ya Ngeretha kwa ihinda rĩa imera 8 na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netu wa Mathako na Inooro FM. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Hey, wamaina nona talisti ya back to school uria enene. Ndukamake, amwire uhoro wa back to school uri murumbuye ni fegi ya Equity. Ware ha shopping yako ukihuthira Equity One Till number nduraregwo naki. Haiya. Na hatire marehi ukihuthira Equitel, Equity mobile app kana *247#. Riu no urihire school fees o haha duka-ini ya wa Mwangi Equity agent na mbeca ciaku ingiaga kuigana ukiria shopping yaku uratumirwo boostika prompt niguo hote kurihira indo cia
ciaku wega. Haya, na no heo boostike ongereha school fees. Efio. Riu mihango ya back to school ni huthitio ni Equity. Wina Equity no deposit school fees rohogeni orothe rwa bengi ya Equity ona kana duka-ini ya Equity agent ire hakuhi nawe hatari marihi. Na riria urareha shopping yaku kugerera One Equity Till ukihuthira *247# Equity mobile app kana Equitel nduraregwo onaki. Equity, your back to school partner. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini oi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Mutarariko uria uturaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations Zero iria yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu. Wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na ciringi 20 tu. Muremi, ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta ira ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu ire cungagiriria murimi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Muremi, ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis Duo kuma Syngenta ira ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu ire cungagiriria murimi gutara hathara. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Muremi, ihinda ria mahanda riu ni kinyu na niguo wone umithio makiria kumana na urimi waku no muhaka ng'ethanire na ria ria ritunyaga mimera yaku nutrients, mai na miruri ya riua. No uhuthire dawa ya pre-emergency mbere ya ria riumite, post-emergency thutha wa ria gukura, kana selective iria yuragaga ria kaimana iteguthukia mimera yaku. Oho kwina non-selective na ibatie kuhuthirwo na wigiriki munene amu yuragaga mimera yothe itegucagura. Dawa ici ciothe ironekana Agrovet-ini irihetwo license ni ruhonge rwa PCPB. Ririkana guthurima gibandiko kiria gikiritwo dawa-ini wega niguo wone maundu maria mandikitwo ho mabata na no uhuthire mubango wa Integrated Pest Management kana IPM ta crop rotation iri ta njira ya kunyihia ria mugunda-ini waku. Uhoro makiria hura 0710447777. Ndumiriri ino wareherwo ni AAK Grow. AAK Grow, better farming, better food, better health. Riri nĩ ithaa rĩa hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ watu gĩnotanya. Riu ni thaa 1:29 ihinda riri ni ithaa ringi twi hamwe nawe mathaa-ini maya ma rucini na ngakihoka kwanyu ni kwega. Nairobi ni kurite kabura o kega, kabura kega gaturokira Nairobi na kabura gaka niko ngwiciria karoka na kaheho ka mweri wa gatano niguo njiguaga mugigeta gathano. Rigo kuma rucini mathaa-ini macio ma rucini kuronekana gukiri na heho na mbura nene muno ire gukorwo ikiurira na njira nene na arimi ni makiharireirie indi undu ndaigua ukirehe githina ni horo wigie arimi a macani. Arimi a macani mahota gwikora me handu horu muno ni tondu macani maria tukoragwo tukiendia mabururi-ini ma Iran na mabururi macio ma Middle East maturaga kuria mwena wa Mombasa makwamite kuo. Na wona makwa mari kuratuika tungiaga kwimenyerera wega
mweri kana mwaka uyu bonathi yaya gukorwo etari njega riu arimi magagikara oro uguo makirigitwo ni ati tondu no maragitua macani o muthenya no maratua macani o muthenya no gwakinya ni maundu megie kwendio macani macio magakorwo mari na thina. Ndiraiguire mutahi wa Kagwe minister wa urimi akiuga ni makoretwo makiambiriria gwetha thoko kundu kungi kuria mangitwara macani maitu. Thoko ya macani ingituika ni yathukari tugukorwo twi handu horu muno tondu twikoragwo na thoko imwe hindi twendagia macani maitu Pakistan, hindi twendagia macani maitu kuria Iran, na riu thoko ya Iran kuma bara ya kiambiriria ikoretwo irugamite. Hihi kiumia kiroka ni tugukorwo tukiaria na ndeto kana tukiaria ndeto cia macani nigetha tumenye kana hari undu kungiuka macani maya maitu mone thoko kana guguthiete tondu riu kwa thaa ici maturaga kuria thito maigitwo nginya hindi ria maundu magakiagira. Macio no maundu maria makirikuo. Undu ungi ni ati muthenya wa muthi bururi wothe kundu kuingi gugukorwo kwina maandamano andu makimenereria kuongongererwo kwa mathogora ma maguta ma ngari. Riu thaa ici maguta ma petrol na 197 ndanyura na 197 ira, nayo diesel irauma ciringi 196 na president agakirwo mwahaicire maguta na ciringi icio mwahaicire nacio mugicoka mukiguithia maguta ugu hatire kogwa magwete tondu maragituraga 178 riu me 197 ni kuga hatire kogwa magwete. Riu beho njithi muthenya umuthi andu a Gen Z ni makobangite kurugana na mararugana ni tondu wa gukorwo makimenereria mathogora ma maguta gukorwo mathiete iguru. No president na andu aria manyitaga president Baru makauga thirikari tio ina control ya maguta kugia goro kana kugia raithi. Ona ningi magacokera makauga ona nituheanite subsidy ya 6.5 billion nigetha maguta makorwo matari na goro. Ta uguo tu nituguithitie VAT ya kuma 16% tukaharukia nginya 8 igatwarwo bunge igacirirwo ikahitukio nake president William Ruto akamekira kirore. Macio mo maundu maria andu a thirikari maretetera nayo, no nayo kana na andu a mungethaniro marauga hakuna siku marauga maguta macoke haria marakoragwo nigetha a Kenya mae kana mahote gukorwo makiruta wira. School fees ni kuongerwo ni tondu wa transport. To school fees no igwa macani na muno me gukorwo mena githina ni tondu wa maguta maria makorwo makihuthira na indo ingi tuhuthagira cia muthingi ni igukorwo ikigia goro. No gututeithia riu mirurungano ino ya Tuesday tariki 21 April 2026 ni gugikorwo ikuhe kundu twambie kuona mbica kuria Nyeri haria maandikite reduce fuel prices. Tugukirora uhoro ucio ndagika icio ingi itari kunene ari thaa 1 na ndagika 33 reke nyambe ngutware kuria tukahure nguo na andu megwitwo Starsoft. Kwina njira njega na kaundu kega ugukorwo kiigua we wita muciari ukihura nguo na New Starsoft Water Lily Sensation. New Starsoft Water Lily Sensation turaria horo wigie wega maita mana, nguo ciaku igakoragwo cie theru, igakoragwo cie njega, ukaigua gatari kuhemberio ni maitu wanyu na maundu magakiagira ni tondu iroka na ciringi 20 na to uguo tumuthikiriria ukaigua mutarariko mwega na ningi ndure hindi uthiraga. Starsoft tugaga utiru turaga ta wendo wa muciari. Ni uretha thabuni kana urenda kindu ungihura na kio nguo ciaku cikana na mutarariko mwega, turakurehera New Starsoft Water Lily Sensation. Ina wega maita mana, nguo ciaku igaikara cie fresh na inungite wega muthenya wothe. No ndu uria mwega muthikiriria ni ati ni ukota kumigora na ciringi 20. Turauga geria Starsoft Water Lily Sensation muthenya umuthi tondu because kana gutiri kindu gituraga ta wendo wa muciari. Nake murimi wothe urarima ni agubatara dawa ikumuteithiriria akorwa kirima urimi uria tugaga ni urimi wina maundu mega, na nikio twathie moja kwa moja ginya kwa andu megwitwo Green Life. Green Life Crop Protection nyambie na guku nguririkania ati murimi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurahire dawa ya kurimira mbembe, dawa iretwo Governor rathimo na githimi gia 250 ml harĩ lita 20 cia mai na ikahotithia mbembe iyo yaku gukura iteguthenio ni ria. Cera nduke gukuhiririe utuike wa kwenderio Governor uhonokie maciaro ma mbembe ciaku kumana na kugumirwo ni ria. Murimi wa mboco, kahua, micungwa na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurahire dawa itagwo Billionaire. Dawa ino irathimo na githimi kinini muno gia 2.5 grams na ikahota kurana tutambi ta scales, white flies, muthigiriri, aphids na thrips. Dawa ino ironekana nduke gukuhiririe ya wendia wa indo dawa kuma githimi gia 25 grams o ginya kilo 1. Uhoro makire namba ni 0757 79387 0797 090
396 oguo niguo gwikaire rucini rwa mothe. Ugima wa mwiri muthikiriria ngomukire na ngugeithie njitagwo Wambui wa Muturirikana kiumia giki turi thiini wa laboratory kuria tuthimagirwo mirimu na muthenya wa ira Dr. Albert Gachao ne aratutaririe uhoro wigie functions cia laboratory na wira uria irutaga. Indi ndagitari ni uracokire uratugwetera atiriri ati mundu uria tugukora laboratory no muhaka korwo ena githomo gitwaranite na uria araruta wira. Nima Wambui na ndakira ni kujita studio o rigi tugitwarithia haria twatigire. Ino ni laboratory itu. Na laboratory ri ni haria machine technology racamani na oge wa mundu ona riko no laboratory tondu wakiriwa kanyama ndori agege kahiri no laboratory kintu ni koguo na studio no laboratory niguo koguo no niguo kibataraga utaaramu tondu wa mbere kuthira machine icio ni kubatara ugi ni undu ukimenye uria ukimiakia uria ukumihoria uria ukumitwarithia inaitwa kuthibiti ni uto gutwarithia alafu ni ukumenya kinyo uria rutaga wira koguo no nginya kona ugi ucio wa gutungata machine iyo uria ngicoke umenye uria hau nigetha utungate andu ti machine itungate andu we no uratungata andu kugera machine-ini ko ni kubatara kinya githomo kia taaruma kana wira ucio uraruta koguo korwo ri mutangathi ni kuri ugi uragi ni gukorwo no kuhira machine gwitha umemerekie koguo no kathibitari laboratory ni kuri kiwango kia mundu ucio no nginya akorwo o mwiri wa mundu hana atia biology anatomy acoke menye mirimu ya mwiri uri hana acoke menye kuhira machine iria na ati aruta result ino irauma hiu na ndina hiega cura igakiria tondu ni gukiri timing na uria interpret tondu gutara niwe mundu uria moge muno na wira ucio na ndagitari atuma result kana test ni getha mundu ria amuhe result kugo handura ya gimuria uyu ni arauga atia to ndagitari no kuona riu agwitindika wira wake wa clinical kweko arina hinya rucio ri mundu arabumwa kumuteithia acio makoragwo ku ni mithemba iri kuri technology technicians technologists lab technician na lab technologist na kuri pathologist no riu cigithia na riri level cia certification technician ni gwikatia technician ni tuge ni githomo gia certificate level no aruta wira uria no riu kuringana riu na kothi cia technician level ri no miaka ingi ni certificates miaka ringi iri koguo ndakinyitie curriculum nigetha ongerere atuike technology ni diploma kana riu kwina BSc programs Bachelor of Science in Medical Laboratory Technologist you nake specialist lab specialist gwikatia the pathologist ni the clinical head na riu ni ari riu wira ungiathomeire utathomithagia ndo technology so watwira twina lab technologist technician medical laboratory technologist na pathologist okay pathologist ni ndagitari riu tawe tani gathomera ndagitari wothe up to the bachelor's level ati no thondeke na dawa no thinje I can go to the public health I can be an administrator kwa thirikari meta public health medical officer okay kinyagia up to Afya House to be a director of medical services na ina ni hodakiri itana gioka guthomithia nugacoka rugathomera medical laboratory technology nona no degree dikaya medical laboratory technology tondu ndira thoma kunyitithania medicine na lab technology nigetha riu hote kuinterpret tissue changes na lugha ya ndagitari uria na tondu ndagitari munene ri no nenia kuria kiuria njere murwaru wako na thondekete ugamenya wa mahe dawa hana atia rigi ni dawa yathukitie kigagikala I have that ability to interpret uguo ni kuga atiriri lab technologist lab technician na pathologist tawe kuri mirimu ya gikiro utanginengera lab technologist na utanginengera technician urehe kwi pathologist ni tuge ni wigiririki but the knowledge may be the same no igiririki nego tofauti okay koguo ni wega tukarora twathie haria ningi laboratory ni ri ukwenda turore ki nigetha tutigira ati laboratory ino ni hitukie ni thirikari wa mbere uguo tuga laboratory ci private na public na cia public tondu thirikari ni tukihete wigiririki tu tungateri ko thibitari yothe ya thirikari na laboratory iyo wina right na umiriru ucio ati uri haria hagiriire to ni thirikari ira oversee na thirikari is always does everything for the public good no ni gukire public sector ni gukire mission centers no should be regulated tondu ni wira mahetwo matuteithirire through the social ministry of
the health the mission based health centers niguo kire cia NGO ona ciuka na that social mission yao no cio the regulator ni thirikari to ni marwa maheto tunyitirire tondu kukiri kuria meragwo mathie no private jigithie mu thikiriria accreditation nä tå thiaga tå gakora thibitarä nä getha tuä marigitari tå rarorerwo nä kä ama gä tagwo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council nurses tå kä moya nä tå maroraga thä-inä wa certificate ciao Kenya Nursing Council ona nutritionist Kenya Nutritionist Association KNA inyuä tå må roraga ku andå a laboratory nä kå rä Kenya Medical Laboratories Technologies and Technicians Board KMLTTB nä supervisaga laboratories licensing facilities na personnel aria marä kiwango gĩa thĩ ya pathologist pathologist ni ndagĩtarĩ aheagwo marũa nĩ the Kenya Medical and Dentists Council kwa licensing ya personnel ya ndagĩtarĩ ni Medical Council ya laboratory ni KMLTTB licensing ya facility na ku oversee ni KMLTTB okay ukireka ni ati laboratory ri standalone KMLTTB licenses no iri ya thibitarĩ ri no nginya Medical Council ke license the hospital the big medical facility na lab yuke nayo kuwetagwo joint inspection no nginya ihitukie lab thibitarĩ ikituke tondu thibitarĩ kena bia wango nyingi ngatho ndagĩtarĩ Gacaũ wacoka kũrĩa Lancet na wacoka kũrĩ gwo thukuru wa KU ũmageithia nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthomithia niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi mũthenya wa rũciũ ndio haha tũthome hamwe nawe ici ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugagwo nĩ ũtongo ũtangĩgũrĩka wĩ naguo ũgacokeria Ngai ngatho ũgima wa mwĩrĩ twambe tuthie kuria county ya Kirinyaga. Good morning. Fine, thank you, Jeff. Good morning, Johnson Mureithi. Niko salama kabisa. Kirinyaga kwero atia? Ala? Kirinyaga kwero atia rucine? Kirinyaga tutero. Turi okuo turerorera buru. Ona thengi wa gukorwo twina mathina matiganite tondu njovi njuragani ni yacokereirie na njira nene ma. Yes. Na nike kiguikite kundu kuingi to irie ori wandia Kangai na wandia Muti ni kundu kuingi tondu njovi ni ciacokereirie na ni nyuago na anyui no ciana citu ni magiragio matingienda nacio riu muthenya wira ni kuronekire no mwana kio mwari aratwara umite itura ritagwo Kariwa ya Kangai aratwaragwo thibitari no arakwira abarabara-ini ni kuragweto thina munene njovisi iranyu iramarĩa kabora riu nginya macieturire maritwa magacieta Kangai kwigasa ate Kangai kwigasa ni kwigasa ni kwirutania ni ta kuvyuba wakunda Kangai kwigasa ukuthuke itena kubotera gatagati itena kunanga maguru ukome bareo kana ukome mutaro-ini mwana ketocio wira odo postmortem kwa kulingana na mbuto ya borithi iria erugire ni arutaga ucio arutaga ira ku Kandongu ni town yebo uko na town ya Kandongu na town ya Kangai arutagira ira ku no arakera matwara thibitari niguo thiria mundu mwa etagwo ndani aragerie eteoe amukue arakono ni aranyuite njovi icio after mathaa manini angieri marathie thibitari ya Kandongu magitavikaga thakame ala marakuthukio itarero tiri turamenya uria maikarite uria maracokera ugudu ni njovi ikoretwo ikinyuta thia raithi tondu ona mo maruga na irathondekerwo guku riu njovi nyingi oni tiuma kundu kunene uko ni irie no ta guku mwena wa Mwea ni cia gutho ni gwithondeko ni ingi cia mbakari-ini cirabu-ini na no mukiru ni twirigite guthi twakora njovi icio no cio ikuo ni twirigite guthi kungi kuna njovi iria nyene kuna kambuni ona njovi icio no ningi riu kwina cio ikabeo sticker cia njovi icio ugu uracika njovi icio cigago ira njega cigago mbakari-ini ya mbere no icinge igathitho no andu itumendaga icio cia no igua maruga msinga ure njovi cia kawaida wendagio 900 mutumo ucio mugima mundu arabeo ni 50 kugiriria ona mutumo ucio wothe ule muzinga wa 900 ule aria maciwe
yo urendeli 150 ehe koguo ni ukunyo riu na waku ndeo yes ugokira rucio ehe tondu ni undu makugiria atumia rime ire kwaria riu maita maingi ona gwatuikire na area no itaragio kuria gwakuire andu 17 tikuga utari na thina to woka ni kukiundu kumagio kire gitumuga gikinyita andu othe njovi ici ikoragwo igithio na mbere na tikuga ni area no yothe ya Kangai na Mutithi ni area ciothe county ya Kirinyaga tondu na mwala manyuaga mendaga kana incident ingi twathiete wakora twakorire ukwigwite na wagiria andu kunye njovi makugaga reke tu gukua ni andu makinyite bandu kujagio na muri magakorwo ni maracienda koguo ni undu riu unyitite mici maingi no igua ta area ndiracerete ndirakorire muthuri ucio mutumia ni athire kundu kunge ni kuna mundu arabota ku explain ko kijagia riu ona almost ari matrebo tane guthukire riu ni thina mun yes na aitu riu baita maingi tukuburi mwandu itu tondu njovi ici kuna matengia kijagia ikoro ikigweto ona ni kwaria ndabota gukaria ngagiro koguo njovi ni ciacokire na ritinene muno nikuo ikoragwo igikiriro na ni uni ugwati munene muno okuma riu wetereiro ria ugatumuka kiundu fulani nigetha gutuike riu njovi ni bindi thina wonekana ndu ni thina ukoretwo uthiaga na area no riria kwa ni kiundu kionekanire kwa njovi cia kore yes nitwathite ndaheza na bandu mukinduri Kirinyaga Central ona mwena ngwango Mongondero ona kunjovi ciro kuo kuna kundatari gatariro family ukaigua anake mugwanja ni mathiete na maragwe taritwa ria kambuni onene no kambuni onene te njovi yao acha depreciation ira ikito ya kiria ukagakora no kastiga koguo ni thina munene riu acio marathire rutiura maikarete maratabika na riu tikuga ati no manyuite kuna angi manyuite na thina wa ire ici cia tauni ici nini bigo ngango ya thutha yes nisi cia ikoragwo cia guku icagi-ini ici nyuago icio ni ta cieteke izo riu wenda wathukuma karia kuthuka ukugiriria ugathie kugwira mbere reke twaranirie ugitwire kana andu aria megwitwo maabitha borithi ni mararumirira uhoro ucio nigetha njohi ino gikorwo igithira mwena ucio na hindi yathirite riu ningi ni yacokire ni yacokire na njira imwe nene ona turaragia in fact wena borithi kuga ona itingienda kuga ikuga ni tondu nginya enye matingienda kuga yo mundu mwale rutirira mu borithi umwe kuna njovi ire Kangai kwe iyo ya kwithare arageria gutaririo kuna njovi icio no njovi ici riu ni ikinyite bandu igathondeko gwiciria andu no ura gwathire andu mabotire gukorwo kira njovi yes tondu anga ni mamenyiro ore tukanagio ni teire cia ni tasanga uratukania vanini ona mundu umwe aranjiraga ati cienda watukania inyuo engikiria rucio rucio no gutwara riu no nitugatukanio muthi mukanywa no mutikanywe rucio urikie nayo muthi ugu yatuka riu riu guthiete hari atukanirio mukamenywa hau urikie uko ni kurara ni kureta thina okay riu ni undu na kieva na ni undu kwenda kuburona na gunia andu mothe na ni undu kwenda kugirio riu utegwika tondu matigatire tondu ona kuria kuingithiaga ni kumaretira kwaria kana megukona acio baruga njovi ngamerire acio mamugire no kumegutira ni kisiana ale megut thank you muno Johnson asante sana thank you very much asante kuni kaunti ya Kirinyaga kwina thina wa njohi ci njoragani ni ciacokire ciageririe korwo nacio na riu waigua nginya aria maranywa mendaga guikara makiugaga matikagirio niki hamuno no igua ni maramenya riu gwitukaniria na marauga wona yatukanio kanywa muthenya ucio horo wayo gathira murimi wa mbembe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa ya kurwa na ngũnga kana fall armyworm dawa ino ni benzoron ira rathimwo na githimi gia 2.5 ml hari bobo ya lita 20 dawa ino iri na hoti wa kuraga ngũnga hamwe na guthatia matumbi mayo sheraduka ya dawa iri gukuhiriirie utuike wa kwenderio benzoron murimi wa waru nyanya kahwa na other horticultural crops kambuni ya Green Life Crop Protection Africa
igakurehera dawa igwitwo Cantone ya kurwa na muthingitho hamwe na mirimu ira yukanaga na riera. Dawa ino irathimwo na githimi kinini muno gia 20 ml hari bobo ya lita 20. Shera nduke gukwiririo tuke wa kwenderio Cantone. Tugakuririkana dawa ino ina uhoti wa kurigiriria na kuhonia all fungal functions kana all fungal infections hamwe na bacterial infections. Na bane weno 0797 090396 na 0757 793 87. Reke tobe tuikirie ro hanini twacokerere ne tuguthie kuria kuri andu megwitwo Ngorono ya Wonjoria. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Ha! Ndenda kurara ho. Ahari. Ha! Nona haruri. Rorie. Gwakwa. Gwaku kwirorie. Ini. Kai breno ya irarire. Ndirakire na gambuti. Na ndathi gucaria magutui. Magutu jigirire nyumba iguru handu aratataga. Iyo ndicio no ituire. Maudu Maudu la lure de kiadire. Kai maudu mau matuire maguthie gutua magutu guitirira hara tata. Hadaro wahonari huberada neguo no ndakwe horo wa kugite nyumba yako na magutu tondu we uikaraga no kuyu ndatheka tondu ri fauru tondu ne njui gwaku Lure njui gwaku ri ndageria gwetha hari urathie guthikana owe gwakwa Nairobi. Ngire gwakwa kundu kungi kuingi gicagi Magumu Marindi na Nyuki no na mwitio uria winagu acha ti mwitio Fauru ni uria ngui na wa thondeka ndingigita nyumba na ngui no uria gwaku ukoragwo ri gwaku hinguragira ngui 40 German Shepherd 40 no hingite gate ukahinga gate na kuburi thi gatagate na iguru na roko na nyumba ukahinga otaguo riu oguo no make rio kajigwa tere gwe kundu kungi ugitaga rio ero wako agere ko iguru atharuria gukora rio ero wako ajiria tere. Do you know guka before you reach your bedroom you cross 7 doors? Igua 7 doors. Na mo isia genya ndari ugithegethia iga rimo ke nguire kaundu kamwe na uthikiririe niguo andu aitu ri ni manyanyaga aria angi ni kihuthanio giki ti kanona tariu ndakwihoro wa kugita nyumba yako na magutu ri ni wanyanya dina kunyanya no guthangania no guthangania ku tondu uria ngui guthangania ku ri ni party ya kunyanya na kwenda kunjira ati riu ngikaraga Karen taitha wa njeri dio tue maingi ugite urenda kunjira njikaraga Runda no okore uri ikara we tagathere tagathere gathera ikarago haria Runda urenda kunjira njikaraga ha Red Hill ta muthuri etagwo itha wa muthaiga no thikwa wakogwa Kabiru Mathenge uria wa Soraipe ni wikara tu estate tuwe nona riu ri ona ni njikarite kundu ndiragita na nyekire tiga kunyanya kiria kia bata ni ati wina handu raingiroreta haku Wadaro niguo no ngorwo ndingia no njiare itonga niguo ningiona thayu ri Saul ari mwaganu ari mwaganu na ndendetwo ni Ngai no ni aciarire kihi kia bata muno getagwo Jonathan nona niguo ndenda kwira mundu wothe uratuthikiriria atiriri tiga kumaka ni urio hana tiga kumaka ta kiria gikoima thiini waku niguo Wadaro thiini waku ni hakoima kindu na kindu kiu keima niguo nigacenjia muturire waku amen rathimo ne thengio tongoria wa thiomo na gwike wega ndaigua aitwa ni matatu kuria nyama no nicio ndathi kuria aya Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Mathogora ma gas cia kuruga guku Nairobi ni mambiriirie kwambatira kuma na mbarire rathi na mbere gitaro-ini kia Middle East
Thĩinĩ wa icera ritũ thogora wa mũtũngi wa kiro 6 ũrauma gatagatĩ ga ciringi 1,000 na 1,400. Gũkũ naguo wa kiro 13 ũraihũrio na gatagatĩ ga ciringi 2,200 na 3,200 o kũringana na kambuni ya mĩtũngi ĩyo. Hai ni 1,000 ikadogo. Ilitoka 800 ikakuja 900, tarehe moja ikapanda ikakuja sawa. Kubwa ni 22. Gas imepanda. Saizi range ni 12, 13, 14 ikipanda 6 kgs. Inalingana unabai wapi. Hiyo 12 kg inalingana pia tu unabai wapi. 27, 28 ukipanda hadi 32. Endia mĩtũngi ĩyo ya gas maugĩte mathogora mambatĩrĩte kuma na maguta kuongererwo thogora nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. It's 3 weeks down the line ka gas imepanda. There is a time why inapanda for 1 week, 2 weeks inarudi, but so far saizi haijarudi. Ngorono ya wonjoria. Thefo ya gĩkĩro kĩa mbeca cia mabũrũri mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩcokete thĩ mweri ũyũ wena nginya ciringi tiririoni 1.72 kuma ciringi tiririoni 1.84 mweri mũhĩtũku wetatũ. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kwĩ bengi nene ya CBK yonanĩtie ciringi ya Kenya nĩ ĩrahinyĩrĩrio kuma na kũrĩha indo kuma nja wa bũrũri na kuongereka kwa indo iria cirauma nja wa Kenya. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a cai nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ikĩro cia igũrũ nĩgetha mone umithio wa wĩra wao. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa cai bũrũri-inĩ nĩwe Lilian Kerio augĩte arĩmi no nginya marũmĩrĩre motaro ma ataaramu a ũrĩmi nĩgetha mandĩkithie magetha mega. Kerio nĩ acokete gathingata gũtabanĩrio kwa mathomo kũrĩ arĩmi nĩgetha kũmenya njĩra cia kũng'ethanĩra na tũtambi tũrĩa tũrathũkia cai kuma na ũcenjia wa rĩera. I want to encourage our farmers, please adopt good agricultural practices. You will not get good quality tea kama unaweka tu fertilizer ni kama una just for the sake of it. There is a recommended rate of 1 bag of 50 kilograms per 700 plants. So go by that rate. Know how many plants that you have in your farm. Alafu utajua how much fertilizer you will require. Because adequate nutrition for your tea will give you good results, it will give you good yield, it will give you good quality tea. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Thaa ithatũ kana thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka ithatũ reke yũke mwe kwemwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo kana thiĩ kũrĩa kwĩ Green Life nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Green Life. Na Green Life nĩ kũhete mweke wa gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Mũrĩmi wa mboco, mĩciri na ndengũ, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Bentagram Top ĩrĩa ĩna ũhoti wa kũrũmĩra mboco, mĩciri na ndengũ. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 50 ml harĩ lita 20 cia maĩ, ĩkahotithia mĩmera ĩyo gũkũra na gũciara kana ĩtagũthĩnio nĩ ria. Cerera nduka ya gũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Bentagram Top. Nawe mũrĩmi wa waru, nyanya, kahũa na other horticultural crops, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa 20 ml harĩ bobo ya 20 liters. Cerera nduka ya gũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Cantona. Tũgakũririkania dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia all fungal infections hamwe na bacterial infections, na no kĩo tũkwenda ũkĩrĩme ũrĩmi ũcio. 0757 79387 0797 090396. Nawe ũrahũra nguo mũthikĩrĩria nĩ kũhũra nguo wega. Nĩ wĩiguaga wendo wa mũciari, nĩ wĩiguaga kana mũndũ gũkorwo akĩhĩmbĩrio nĩ mũciari wake, amũgeithia kaigua acokwo nĩ ũrugarĩ ũcio, kaigua mũndũ wĩna gĩkeno kĩingĩ. Ũguo nĩguo Star Soft, new Star Soft Water Lily Sensation ireka mũndũ rahũra nguo. Mũthikĩrĩria, ĩna wega maita mana gũtigĩrĩra nguo ciaku nĩ ciikara wega mũthenya wothe, nawe ũkaigua tarĩ wendo wa mũciari. Na rĩu ĩroka na sachet ya ciringi 20. Geria Star Soft Water Lily Sensation, tondũ tugaga because like mom's love, Star Soft freshness last long. Nĩho twarĩkĩrĩria hau ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 na ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ kũranyitirwo andũ aingĩ arĩa matakoretwo makĩrĩha parking, na nĩngwethanaga na andũ acio a Nairobi County nĩgetha magĩtwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ kũratuĩka kũrĩ na anake arĩa morũraga gũkũ mataũni matuĩkire nĩo marĩrĩhagia parking. Nĩngwethaga mũndũ wĩtagwo Tyrus nĩgetha kana Tiras nĩgetha twĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa county ya Nairobi. Ingĩkona mathaa rũciũ nĩngakĩmwĩta nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere.
inegena nä ukite nä tondu wa mundu witagwo Gaucho gukorwo ni ahetwo wira bodi-ini ya Mama Lucy Hospital ukorio marigitari aria mathomete na njira nene muno makaimwo wira ukaheo mundu uria kurakirikana ni anyitaga thirikari baru gukorio kari undu uriku kari kiundu kiriku gitumagirwo gukorwo tugietha andu aria meguikara bodi-ini ta icio cia mathibitari bodi-ini cia githomo bodi-ini cia maundu ma uthii wa nambere no gukerwo ati andu aria maronekana makinyita thirikari baru nio marakorwo makiheo wira ucio na nikiha muno na ndaigua andu aria mathomete makiuga kou ni kunyororia andu aria mena githomo kia iguru marigitari ndone ndagitari umwe kure mitambo-ini ya ukinyaniria akimenereria horo cio na njira nene muno ugathi thibitari ugathoma miaka 7 ugacoka kongerera ingi 7 iyo ni miaka 14 mundu agacoka akaheo wira wa board na board ni kirutaga wira muingi kufuta kwandika mundu tari na githomo kiu kinene ri niki kingituma aheo wira ucio mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 6 nĩ gakuĩte thutha wa kũrĩa keki irarugĩtwo nĩ ciana iria ingĩ kũrĩa mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha. Ciana 9 nĩcio irarĩire keki ĩyo na gũkinyagĩrĩrwo 8 gatagatĩ-inĩ gacio nĩirĩkĩtie kũrigitwo na ikaheo rũtha rwa kũinũka kuma thibitarĩ-inĩ mũnini wa Manyata ũrĩa ũrĩ gĩcigo kĩu kĩa Likoni. Ĩrĩa aciari a ciana icio moigĩte ona gũtuĩka irĩ mĩciĩ itirĩ irarahũka wega kuona no irakaya ruo rwa kũrĩo nĩ nda. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩaratumenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Itũra-inĩ rĩa Mvumoni gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni, aciari a ciana ici mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa kairĩtu kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 6 karĩa karahurũkire thutha wa kũrĩa keki irarugĩtwo nĩ ciana. Mtoto wangu pia alikuweko, mmoja wao aliyokula ile keki, lakini yeye aliramba. Baada ya kuramba akaarisha. Baada ya kuarisha tukampeleka hospitali, tukaambiwa ni hali ya kipindupindu, lakini si kipindupindu, ni kile chakula waliopika. Mtoto wangu aliniambia ile keki walivyofunzwa na walimu shuleni, wakasema wakajaribu kupika keki nyumbani. Ile keki kuipika, watoto wangu wakaniambia waliweka vile viungo vya kutengeneza keki. Aciari aya makiuga ciana ici ciroiga cirarogotire mbeca bara na irathie nduka-inĩ kũgũra indo cia kũruga keki, ĩndĩ mĩtukanĩrie-inĩ yao marakĩria ikĩro cia ithimi. Unga ngano nusu ambaye mobile, baking powder boksi 1, chapa mandazi kiboksi 1, amira kidude chote kile cha shilingi 20, yai 1, blue band na maziwa kidude cha shilingi 20 na sukari ya 20 ya wakia. Kauliza pesa mlitoa wapi, wasema waliokota hapo chini. Katika hali hiyo tunawaambia walimu vile wanapofundisha watoto CBC wawape kiwango kile wanaofundisha watoto katika shule ya CBC. Aciari aya makiuga ciana ici iria cirarĩ makeria ma 9 ona thutha wa kũrigitwo ithiĩte na mbere na kuoneka ihinyĩrĩrĩkĩire. Watoto ni wagonjwa, keki imewasiri matumbo, wanaarisha na kutapika, hawajiwezi. Madaktari wakamshughulikia vile waliweza, pia vile wakanipa ruhusa, lakini wakaniambia mtoto kuna kitu amekula kibaya. Walipopima wakaniambia kuna sumu mtoto amekula. Marigitari kuma thibitarĩ-inĩ ya Manyata mwena wa Likoni kũrĩa ciana ici irarigitagĩrwo moigĩte matirĩ maramũkĩra riboti ya ithimi ciao, makiuga nĩ matũmire moimĩrĩra ma ũthuthuria wao thibitarĩ-inĩ nene ya Makadara. The good thing is bado hatujapata any bad information about the other kids. Wote tunajua sasa wanaendelea vizuri, walipata matibabu, tulimanage kuharisha walikuwa wanaharisha, na saa hii bado hatujapata ripoti yote mbaya. We hope they are being fine.
Aciari aya rĩu marutĩte rĩtana kũrĩ arimũ gũkorwo marĩ maitho na kũruta mĩkana kũrĩ ciana hĩndĩ ĩrĩa maracithomithia mathomo ma CBC. Mimi wito wangu kwa walimu ni kuwahimiza wakifundisha watoto shule wajue vile wanawafundisha, manake wanasema wanafundisha CBC, wanapika huko shule vitu, walimu wanatuma watoto vitu, watoto wanaenda kupika, wakifika nyumbani wajajua vile ule mwalimu alichanganya zile vitu na akapika. Sasa wanakuja na chichanganyia mambo yao tu huko nyumbani. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũnene wa watho Dorcas Oduor nĩ ĩrugũrĩtie gĩceceni gĩa kana kĩa watho njera-inĩ nene ya Naikuru. Muoroto wa gĩceceni kĩu nĩ gũthomithia ohwo mĩtaratara ya kĩwatho ũrĩa mangĩrũgamĩrĩra igoti-inĩ matekũbatara kũhũthĩra mawokiri. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake Oduor oigĩte ohwo aingĩ matikoretwo marĩ na ũmenyo kana ũtaũku ũrĩa megũkinyĩra ihoto ciao. Nĩ Robert Wamaina ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ohwo makiria ma 1,900 njera-inĩ ya Naikuru na arĩa maratungatĩra cioho ngũrani nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na ceceni ĩno. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũmbũyania na ohwo nĩwe Judith Pareno akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa gũkinyĩra kĩhoto. The AG has employed 2 state councils for each county in this program. This program is aimed at ensuring that all Kenyans, particularly the poor, vulnerable and marginalized, can access legal assistance, thereby giving life to the constitutional promise that justice shall not be denied on account of poverty or social disadvantage. Legal aid is a cornerstone of a fair justice system. By enabling individuals, especially those in correctional facilities, to understand and pursue the legal rights, we are taking a bold step towards more just, equitable and humane society. Mũnene wa watho bũrũri-inĩ Dorcas Oduor nĩ ahinyĩrĩirie ohwo njera-inĩ iria irĩ na iceceni ici gũcihũthĩra wega nĩguo megatĩre kanya ga gwĩtetera magoti-inĩ matarĩ na mawakiri nĩguo kũnyihia ngarama ona ihinda rĩa gweterera marĩ njera. I was here last with the power of mercy and we listened to our brothers and sisters who are convicted. It was clear that everything they were raising ended up to be lack of legal aid, lack of knowledge and lack of representation, such that if that was available, most of their questions will be answered. Some are unrepresented, others are pending cases that have delayed for extended periods, and many lack adequate information about their rights and legal processes. The Legal Aid Center has been established to bridge that gap by providing legal representation, legal advice, and timely case follow-up while promoting fair trial rights and reducing unnecessary delays in the administration of justice. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma njera-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina. Riboti ĩyo nĩ gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtũgino na Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa Wamaina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njohi mwena ũyũ wa Gĩtuamba Gatũndũ North ĩcokete na gĩkĩro kĩnene mũno, na nĩkĩo ũrona nginya ihiko nĩ ithararĩte. Atumia no gũkaga marakaya atĩ matirĩ ciana, arĩa mangĩ mahe ciana matuĩkire hinya matirĩ onakĩ. Mũikari wa Gatũndũ ya rũgongo woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gatũndũ North Edition. Kũrĩa nĩ ngirĩka ĩthiĩ kinya flyover no ĩtũteithie mũno, tũkahota kũruta indo citũ gũkũ ta ngwacĩ, tũkaruta gũkũ mĩanga, tũkaruta mananathi, tugathi kumenderia na kuria. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 24 mweri wa kana, Kanjuku Secondary Hall, Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, waki wa barabara, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, gatagatĩ ka mangĩ. Kuma haha tũrĩ waikũrũka na haha he mũtumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ, airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ, na gwa kĩmarũ ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakuĩra thĩ. Ũka ũnyitanĩre na andĩki a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, Kanjuku Secondary Hall, Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Inoro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe.
wena mwana urenda guthoma murehe CITC Technical and Business College kuria tukoretwo tukirutana kothi kwa miaka 54. Twina kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twina cio tusherere Thika Makongeni kungethanira na Polisac Limited kana waranirie na ithuĩ kugerera 0705 057 428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations iria riu yongereirwo mutarariko maita mana. Wigwatire sachet yaku umuthi ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Nionogetio ni mimera yaku kugumirwo ni mirimu ya mathangu. Dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura na mo magetha makongerereka makiria. Revus, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Moikari wa Nyeri, hihi ngari yaku niregete guthurimwo ni mutaramu? Kambuni ya Sifao Mobility Nyeri ni maragwetera kliniki ya utungata wa ngari kwambiriria tariki 15 mweri uyu nginya tariki 22 mweri wa 5. Ni ugekinya ukenerere uthurimi wa ngari wa gikiro kia iguru kuma kuri manufacturers, technicians athuthuria na makahetukio na wenderio spare parts ya gikiro kia iguru na discount ya gicunje kia 15% hari ngari cia Toyota, Suzuki, turera cia Hino, Sinohowo na kifikifi cia Yamaha ciena warranty na marehi mabacirire. Ndugeterere makiria, reke ngari yaku ehe utungata uria irabatara ni Sifao Mobility Nyeri. Hora 0705112081 kana 0704563716. Sifao Mobility Nyeri, driving quality you can trust. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina muhu. Inoro muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukiaria uhoro wa mugunda wa kuria Githunguri. Twari na Mheshimiwa Gathoni wa Mucoba kiumia kiu kirathirire na agitutariria horo wigie mugunda ucio na njira nene, agiturehera maratathi, agituonia gazette notice, agituonia maundu maria mothe marireirio kuria kana marireirio mutanakinya ni gwakwo nyumba cia affordable housing, horo wigie shrine. Maundu macio mothe ni atwirire na njira njega. Na muthenya wa Tuesday tukiuga ni tukarehe athuri, tukamba turehe muthuri umwe wa athuri aria atene mwena ucio, tucoke turehe muthuri ungi ugwitwo Gamini orona keneta ni agwetirwo nigetha tumenye niki kiraria kiria kingi kuria Githunguri. Mugunda eka 58 ri ni mugunda wothe kana he mugunda wikarite handu 58 acres. Muthenya wa muthi twina athuri acio thiini wa studio na gwambiriria na awa wi haha etamburukie wega netamburukia twire maritwa make na agitweka history kanini kegie mugunda ucio wa kuria Githunguri. Karibu sana awa. Maritwa na gitawa horo na gwitu ni Githunguri na ndi muthuri wa kiama kiama na nilie nyitiriire giti gitagwo kia national thini wa kiama gitagwo Kenya Unity Peace Heritage Culture Organization. Yes, thini wa Kenya na maundu maria koragwo ngika ni mandwarite hathara ni mwene tondu ndia mambiriria ira acha na mambiriirie o hindi ya wiyathi reke njuge ni ndari coordinator wa andu a mutitu na ndakoragwo ceceni kahua na history ya mau na wiyathi ndingiheo ni mundu no heanire ya kuona no ti guthoma magatheti-ini. Reke njuge mugunda ucio ni ndidikanite naguo kuhindi wendetio ni mundu gwitwo Wanjiru wa Kabaki akenderia rendi agatheca Wanjiku wa Gatheca
na ndatindĩkanire naguo nginya ũgĩcoka na document cia kuonania ũguo ihaha na taito ihaha cia radio wa Njũgũ wa Gatheca iria ciarivokirwo nĩ thirikari mwaka wa 2003 ciarivokirwo 2011 na mũgũnda ũcio ũkĩgathĩtwo nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩnyonga Galo hau na yaitĩirwo andũ 54 marĩtwa mao ndĩ namo mũndũ aitirwo mũthenya ũrĩkũ mwaka ũrĩkũ na maũndũ macio mothe ndĩ namo gatheti menti ndĩ nayo original ya kwa gatheti 2011 wa gatheti nĩ mũndũ gwĩtwo Laurent Mama nĩguo na gĩtũmi kĩo gathĩtwo nĩ twacirĩte mũno ta mau na tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo tũkĩhĩtũkĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Laurent Mama hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa culture na itũrĩra twatwarĩte nĩno ũndũ yagerete kwĩ Raila Amolo Odinga hĩndĩ ĩrĩa arĩ prime minister na tũkĩgathĩtĩrwo na twarĩkia kũgathĩtĩrwo gatheti menti iria ciagathĩtirwo ihathi nĩcio ici cia na mũgũnda ũcio nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩta mũgũnda ũcio ciothe nĩ gathĩted mũgũnda ũcio njuge wagũrirwo na njĩra ya marika na warĩ wa independent yarĩ headquarter ya independent na independent nĩ andũ arĩa makararagia mũthũngũ nĩo metagwo backpages na nĩ opposition na andũ arĩa magũrire mũgũnda ũcio marĩtwa mao nĩ maya athuri 24 kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ nene athuri arĩa mendirie mũgũnda ũcio mũndũ portion yake na matiendirie mũthenya ũmwe nĩ kĩrĩa mendagia mũndũ nĩ thĩna wake nĩgetha ũkinye hau na mendagĩria mbio hakoinange Kenyatta ndarĩ ho nĩ athuri kenda ũcio nĩ kenda mũiyũru wa mũhĩrĩga haya athuri 24 nĩmairagĩrwo athuri 20 na mehumbĩte ki ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe nĩ agĩthurwo matioĩ ũguo rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ũngai mũnene nĩ ũcokete mũgũnda ũcio ũgekĩrwo kĩndũ gĩtagwo ũrathi nĩ mũgo wa kĩbirũ mũgo wa kĩbirũ nĩwe cege wa kĩbirũ na andũ aingĩ matiũĩ nĩwe moragia kaĩ kũhana atĩa nĩ ũndũ wa ũrathi nĩkĩo erirwo mũndũ no gũtuĩka mũndũ mũgo no wĩtagwo cege rĩu nĩ ũndũ ũcio na nĩ gathetimen mũgũnda ũcio nĩguo ũthugundĩirwo wĩyathi wa Kenya nĩ mũndũ gwĩtwo Kenyatta wa Muigai oima Rũraya 1946 agĩũka akĩjoini bio mũgũnda-inĩ ũcio Kenyatta agĩtuĩka lecturer na Kembi agĩtuĩka principal magĩtindĩka mũgũnda ũcio nyũmba icio ciao iria maikaraga nĩ gathete na ihaha rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũgũnda ũcio nĩguo umĩte kĩndũ gĩtagwo wĩyathi wa Abirika yothe tondũ nĩ kũrĩ kĩama gĩtagwo African Congress African Congress ya hĩndĩ ĩyo mabũrũri ma Abirika matiarĩ na wĩyathi mokaga gĩthũngũri tondũ nĩkuo mũthũngũ gũtutukanĩte gĩkundi kĩa mũthũngũ gĩthũngũri magakora bio wako inange na Kenyatta marĩkia mũcemanio mũndũ ũmwe wa bũrũri mũna nĩ ahandaga mũtĩ kũndũ kũrĩ mũtĩ wahandirwo nĩ Kwame Nkrumah kũrĩa Ghana mokĩte wa Ghana mokĩte mũcemanio magakĩrĩkia kũndũ kũrĩ mũtĩ wahandirwo nĩ Kabaka Mutesa tu
Uganda na nä ngathä ndimä tä ä yo yothe kå ndå kå u nä kuo kä humo kä a kanitha wa independence IPC må hunjia å rä a wamå rire andå a independent thä-inä wa Kenya etagwo Archbishop Alexander kuma South Africa na arĩkia kũmamũra harĩa amamũrĩire nĩ ahandire mĩtĩ gĩcigo-inĩ gĩa kanitha mĩtĩ ĩyo nĩ ngathĩtithĩtie rĩu maũndũ macio mothe me mũgũnda ũrĩkũ me mũgũnda ũcio mũndũ ũrĩa atige kuga 58 acres kũu nĩ kuga nĩguo no mũgũnda wa cukuru wĩ mwanya tondu hindi ya migunda yacokagiririo hindi yo gwekaga yaguragwo ndiari na ndiathimitwo yokire guthimwo 1958 na yathimwo point-ini ciarutagwo migunda ya andu nigetha hagie handu mangihuruka andu mangicamania macukuru na marutagwo point nigetha cukuru cieke ati cia muingi na yarutwo warikia guthimwo wothe waturanĩirwo na kindu gitagwo mũgũnda ũcio warĩ wa college ndogĩtwo 58 acres taito yaguo ĩkĩandĩkwo administration block ũngĩũria andũ matingĩkwĩra acio matinda magĩka atĩ na yarĩ 403 namba 403 kwa land ũgĩturanĩrwo ũgĩcoka mũgũnda ũcio ũkĩrutwo kĩharo ukirutwo mũgũnda ũngĩ wĩ hau wa cukuru ũcio wĩ cukuru ndwarĩ wa cukuru warĩ wa mũndũ wetagwo Kenio warutwo mũgũnda ũcio ũngĩ ũgĩtigara nĩguo wakirwo nĩ thirikari ũgĩtũo njera warĩ njera mũgũnda twatunio thukuru watuĩkire njera nĩkuo gwathamagĩria andũ nĩgĩo kĩnyonga gĩakwo na kinyonga kiu nĩ ngathĩte ona nĩ handĩte cuma nĩgetha gĩtigarĩte oro kũrĩka ona mbica yakĩo ĩ haha rĩu ngakiuga ũhoro ũcio wa mũgũnda ũcio andũ matige kuona ta ũretio nĩgetha ũgayanwo ũretio nĩgetha wakwo monument iririkano kũrĩa rũrĩrĩ rumĩte na harĩa tũkinyĩte na history ya wĩyathi na history ya ona ya kanitha ĩyo ona ya andũ arĩa kũrĩa wĩyathi wa Afrika umĩte ũgucĩrĩria agendi kuma na nja mokage kĩrĩa korwo mũgũnda ũcio nĩ wakĩtwo maũndũ marĩa mekuo ingĩcugaga gũcuga ingĩtĩraga maũndũ marĩa mekuo. Thank you. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ngamini no rĩu ndĩmũĩ Njenga. Karibu sana. Thank you. Wĩtambũrũkie marĩtwa maku nawe ũgĩtwĩra no ngũcia warĩkia gwĩtambũrũkia ngwamba gũkũria ciũria ndorio gũkũ nĩ andũ mandĩkĩte SMSs. Ha marĩtwa njĩtagwo Patrick Mbũgua wa Njenga kana wakiri Njenga Mabati nyumĩte itũra rĩa Gĩthũngũri na ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Ngecũ na ndĩ mũthuri wa kĩama na kuongerera hau nini munene wa kĩama kana Ngamini kana patron Ngamini nĩ kuga patron na Gĩthũngũ na ndũgamĩrĩire athuri ngiri 27 machairman 129 na machairman ma wadi 5 thĩinĩ wa Gĩthũngũri koguo thĩinĩ wa kĩama nĩ niĩ patron wa kĩama thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri nĩrĩo patron nĩo maugaga Ngamini. Rĩu ngũkwambĩrĩria na ciũria cioka haha na nĩ wega tondũ nĩ mũndũ wandĩka gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria araria ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri wĩrĩgĩte kwandĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mabati gũkorwo magĩkũrwo twendeni tukachukue mabati na twĩre ũhoro ũcio wa mabati nĩwe wandĩkĩte ndũmĩrĩri ĩyo na wandĩkĩte mabati mathiĩ makarutwo na njĩra ĩrĩkũ? Nyamũ-inĩ ĩyo ya post ya Facebook nĩ ndaugĩte twendeni tukachukue mabati ya nani? Niĩ nĩ ngoragwo na kambuni ya mabati koguo niĩ thondekaga mabati koguo ingĩra andũ tũthiĩ tũkoe mabati tokorwo nĩ ndĩrametĩra mabati makwa na tena niĩ rĩtwa rĩakwa official gĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Mabati. Thikĩrĩria Njenga, ta thoma statement hiyo wega. Mko wapi tukachukue mabati pale Gĩthũngũri? Hapana, nĩguo wandĩkĩte? Nĩguo ndĩrauga. Theft and grabbing of land must stop. Yes. Nĩguo?
kambuni yaku ndikoragwo Githunguri niguo Yes. ikoragwo Ruiru haya ungikira andu ati mathi makoe mabati Githunguri na kambuni yaku ndikoragwo Githunguri Njenga atiriri ndakwira ni njitagwo mabati na muthenya ucio ndari Githunguri koguo nderire andu moke mangire Githunguri nie mabati Wanyita Kutaki hado jadi keza mafati makolo Acha muko wapi tukachukue mabati pale Githunguri ni mafati Atire dikire mugi muno na die mukerie No ko gagadu moke makuoge ugira tirire muko wapi munichukue pale Githunguri ni mabati ni Acha andikite muko wapi tukachukue mabati pale Githunguri Hauthi Nyorona nyumba ci hauthi bice ci hau cia for ici ni nyambo cia mahiga koguo ti cia mafati eti nyumba cia mahiga ni cia mafati mari kwaugaga makorwo gutiri mafati njugite makorwo hau ndagikwira ni njitagwo mafati na ndera andu moke Githunguri manjoe haya ni sawa ni mwagire meoka mugukuoya ni ukoretwo ukiuga muingine ni ngakuigwa na ngakuona ati Gathoni wa Mucomba mubunge wa kura kwanyu na President William Ruto ni magrabite mugunda wega muno na ndathikiriria ri ndaigua ta hatari na maundu macio kuringana na uria muthuri uyu atwira magrabite mugunda uriku na ndaroha gazette notice hena gazette notice ihanda twatumirwo mthino wa mbiriria kuga gallows 4 meters by 4 meters kirere 60 by 40 by 40 foot bio 60 by 40 foot bio Koinange 60 by 40 foot ni mugunda uriku grabite uyu turauga mugunda witu wa Githunguri ni kuyura yu tondu hau affordable housing ithona tutishitaga affordable housing tushitaga avoidable housing shite uria shitagwo affordable housing ithu ni uria turera tushitaga tukauga nyumba icio ta andu a Githunguri ti priority kuri ithui tondu ithui andu a Githunguri gutire mundu utari gwake na mugunda andu othe a Githunguri ni mari nyumba ciao andu othe a Githunguri me nyumba ciao umuthi ona gutikoragwo chukura Githunguri gutire mundu komaga nja Githunguri haya gutire in fact we are a very historical andu gukorwo ati gutire mundu komaga nja koguo ngikuhe nyumba 2,000 irakwo mugunda-ini ucio waigua wari wa mau tondu ti wa thirikari ni wa mau gutikitwo public participation tukoria atiriri he bilioni 5 cie haha cia Githunguri andu a Githunguri mungenda tumwikire ate na mbeca ici koguo ni mundu urathire uraikara handu arona heka biashara angiruta oe mugunda witu ake nyumba hau na mbeca citu acoke endie nyumba icio ekire mbeca icio muhuko na mubunge witu ni arahurite project yo for 4 years ne tutiwe niki ne gudire kwa raguthirwo yanda mwaka uyu aretikira ciakwo tondu aturite ugite mugunda wa mau ndugakwo nyumba icio for 4 years niguo turite ugite she's on record akiuga mugunda ucio ndwagirwo gwakwo koguo na ithuĩ turanyitirira hau nie ndi muthuri na ndi muikari wa Githunguri ni ati mugunda ucio utigarite 14 acres daici 14 acres utigirwo andu a Githunguri ma decide uria makwenda gwika naguo na mara prefer either makirwo Kenya Medical Training School kana Teachers College handu hau not nyumba 2,000 cikugurwo ni andu anja itakuguna andu a Githunguri we on record ukiuga mugunda ucio ni kugrabwo grabwo number 1 number 2 mugunda ucio ni twerwo atiri ni mwake thukuru niguo mugunda ucio ni mwake thoko niguo mugunda ucio uri ona mugunda wa andu a mau ucio twerwo ni wagazetirwo ni muthuri gwitwo William Olentimama haha the National Museum and Heritage Act number 6 of 2006 ni amagazetete ciothe hena Githunguri Girls Dormitory kiriri Jomo Kenyatta's College Residence hena Githunguri Gallows hena Mau Trench hena Mbio Koinange College Residence riu andu aya me thokori andu aya me kiharori andu aya me kukungi guotheri meguthie kutondu icio ni nyamu cia muingi reke njoki kiuria ki very clearly are you inciting the public Mr. Jenga reke tutwarithie horo ukahora mugunda ucio twero originally wari 58 acres yes thini wa mugunda ucio thaici kiria gitigarite tondu hatire thoko no ni hari kiharo ni hari stage ni hari cukuru ya township iria ni ndathomagira ni hari model nursery school kuria ndathomeire 1986 na riu ni office ya Kanju ni hari kanitha Ayubu Kenywa ni hari igoti ni hari kanitha wa independent ni hari office cia DCC cia CDF icio ciothe tutire na thina nacio no kiria gitigarite
hau marenda gwaka affordable housing tondu affordable housing matiroka gwaka kiharo ni turauga ithuĩ ta ikari a Gĩthũngũri tutirenda nyũmba turenda tũrĩkĩrio bara ya plans turenda tũrĩkĩrio thibitarĩ ya level 5 turenda twakĩrĩrwo maĩ tondu tutikoragwo turenda twĩkĩrwo drainage system turenda macukuru maitũ ma upgrade okorwo he mbia cia Gĩthũngũri cia handũ icio nicio priorities ithano tungenda ciambe hutio tondu twakirwo nyumba 2,000 na Gĩthũngũri tutire nginya sewage system we siwejie guthieko mai tondu tutikoragwo family icio 2,000 na nyumba 2,000 ni kuga ni foreigners 2,000 magoka magure nyumba tondu ithuĩ andũ a Gĩthũngũri tutingĩkora nyumba hau gutire mundu wa Gĩthũngũri ukwa milioni ciake 2 kana 3 agure nyumba tondu ena mugunda angiaka kuo koguo ni andu anja magoka family 2,000 family 2,000 o mundu ena twana tutatu ni kuga Gĩthũngũri by end of next year ni ukona ciana ingĩ 3,000 ciana icio 3,000 cigathomera cukuru iriku siwage yothe andu 10,000 igathiaga ku mai tondu already tutire gutire mundu wi mai 80% ona Gĩthũngũri town kuiko mai marorite mieri 3 tutumagira mai ma borehole na Ruiru dam wi hau tutire mai andu acio mai makarutirwo ku tukauga priorities are wrong twike public participation turia andu a Gĩthũngũri he mbia cie haha tugwika atia nacio niguo igune andu a Gĩthũngũri umuthi nigetha tucoke kuya wari ni ndonire ni mwage ni kuri na mucemanio wabangitwo na ni nyendaga kurumirira watho ni numagirira wega biu tondu na ndiendaga ngorio kiuria ni muone gucokia ati muthuri uyu gucene muthuri uyu menoretwo overseer niguo mundu ucio overseer ni mundu mugo othero utumagirwo ni wa mucomba kuragura ku kwa CDF okay wa mucomba ndari haha uguo reke tutige kumugweta no ndenda gukuria gwatuikaga atiriri mucemanio cio wa mahoya ma thuri ri ni wambite ukarugamio githe tiguo mundu wandikire hana gwandikite arugamio ri we nawe wacokire ugithii ugietha athuri tukiona nginya athuri ana Ikuru tukiona athuri ana Ivasha tukiona ikundi a Kenya ngima nginya Mombatha mariho ngoja kidogo no mugunda ni wao ni wa Gĩkũyũ wagotwo ni mihiriga kenda ngoja kidogo mugunda ucio wi Gĩthũngũri ri number 1 urafeva andu ariku wagure ni a Gĩkũyũ we urarwirira andu aku ye mu Gĩkũyũ wothe wi Kenya oja wauga atiriri watwira wega haha Njenga ati we urarwirira andu a Gĩthũngũri tondu priority ciao ciari wrong urarwirira andu a Gĩthũngũri ugo tukiona athuri amihiriga othe moka haya gathoni wa mucomba mubunge wanyu ri ni akihititie inyana cio ri cioragagwo mutaru ingikuhitiria Njenga tondu ni ngwe miaka 25 ingikuhitiria ri ungijethera athuri moke manjuragire inya na niki giatumire muragire mutumia cio reke njoke hau hathuri njuge atiriri mugunda uyu wi no igwa waguritwo ni athuri aria Agĩkũyũ 24 twero haha ni muthuri twario horo wa miaka 8 mithiru koguo mihiriga yothe kenda ya Mũgĩkũyũ yari hau ni arengirwo angari agaciko othe na Mũgĩkũyũ hari hothe ari ono kwa America muhigiraini uriku muhirigaini ucio riu riria uhoro ukuratwikire mugunda ni ukurai Agĩkũyũ othe thi ngima mararurungana athamaki chairman wa kiama wa kuria na Ikuru secretary general araumire Eldoret tondu ni kiundu national kiama tigia Gĩthũngũri mucemanio uria metire ona ndwetetwo ni Gĩthũngũri chairman witu wa kiama Gĩthũngũri etagwo Mũringa uyu wetitwo ni national kiama na Kikuyu Council of Elders national nio maugite Gĩkũyũ giothe handu kiaruma ni magoka Gĩthũngũri kuhoya na nitwiritwo ati last time haha ati mundu ni arabatara permit ni ndi wakiri Kenya ndubataraga permit ya gwika mahoya kana mucemanio permit yetagwo hingo ya Moi na hingo ya Muthũngũ umuthi kindu kire urabatara ona thaa ici ngenda gwika mucemanio Gĩthũngũri ti permit acha katiba ya 2010 ni hete freedom of association and freedom of worship koguo ndirabatara rutha rwa mundu what I just need to do ni kuhe OCS wa Gĩthũngũri kana the security agencies a notification ati rucio Njenga wa Mabati na athuri ni magoka kuhoya oguo tu no ti rutha ti permit koguo thaa ici Mheshimiwa uri arokire kuga ha mucemanio ucio ndwe na permit gutire permit ihoyagwo Kenya umuthi tondu rabatara rutha rwa mundu guthie handu kana kuhoya kana gwika undu uri ungi athuri acio national ni maugire magoka kuhoya chairman witu Mũringa agithie akineana notification ati ni kwi mahoya maroka oka ni gwatwikire kuringana na maundu maria mekuo
thirikari nĩ augire ndĩrenda mũcemanio ĩkĩmũforce na nĩ anjĩrire nĩ aforcewo nĩ DCC kwandĩka marũa akanje mahoya mau na niĩ tondũ nĩndacommunicate na chairman wa national na thamaki makĩria ya mũgwanja na ndĩ ngamini wa Gĩthũngũri nĩ ndaugire mahoya mau ti makanje Mũringa nĩ gũforce kwandĩka marũa nĩguo eherie tondũ erirwo kĩndũ gĩothe kĩngĩthũka nĩwe ũkũrio koguo we agĩforce kwandĩka marũa uge ihĩmo ithuĩ nĩ twehe no mũcemanio wĩtĩtio nĩ national ndũngĩkanjwo nĩ chairman wa sub county ya Gĩthũngũri tondũ etwo nĩ national nĩkĩo niĩ ta ngamini tondũ mũthĩgi wakwa na wa Mũringa nĩ taiganaine niĩ nĩ ndaclarifyire ngiuga mahoya mekuo tondũ andũ me Gĩthũngũri tarĩ athamaki me gũkũ na ti andũ akũrĩhĩrwo athamaki na atongoria acio a kĩama nĩ andũ mokĩte na makari manene mũno mokĩte na ngari ĩmwe ciao na matereba na personal assistant almost 150 vehicles koguo tini ndamarehire nĩo merehire no waugire na ndi na ũndũ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ndakũre we mũrata wako ngũmenyete mĩaka 25 tũrĩ anake ĩyo na tũtahikanĩtie rĩu rĩ we wĩna irĩtu nĩguo atatũ we nĩ ũrĩ mũtumia mwega mũno we nĩ ũrĩ andũ ũguo mũngĩhĩtania na mũndũ wanyu rĩ kana nino tũticiaranĩirwo nawe na we uga we mũthuri nĩ inya cioragagwo reke njoke hau niĩ rĩrĩa athuri mokire nĩ twacemanirie kwa sub county wĩtagwo J mũthuri wa nyũmba itũ harĩa Jamaica nĩko tũkonvanjire tũkĩamba tũgĩka mahoya kũu na twarĩ nginya na bishop twarĩ na athuri aingĩ anene a Gĩkũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya we were about 100 tũgĩka mahoya mau nĩ ndĩmekĩrĩte thĩinĩ wa Facebook na tũkĩmeka ndauma hau nĩ ndathire na gĩtĩo mũno mũthenya ũcio Friday ngĩthiĩ ngĩkora OCS police station Gĩthũngũri andũ mahũrĩtwo makarorana hamwe ngĩkora OCS etagwo Wanjirũ nĩ mũrata wakwa ngĩmwĩra Wanjirũ athamaki a Kenya na gongoni na athuri a bata mũno athuri akũrũ a mĩaka 90 megũkũ nĩ mokĩte na moka kũhoya na marenda ndagĩka 10 tu mathiĩ harĩa kĩharo na matienda kũingĩra marĩ o hau nja moe moko na igũrũ mathathaĩre mwene Nyaga mahe tu ndagĩka 30 marĩkie kawĩra kau maingĩre ngari ciao mainũke OCS anjĩrire mimi nimeambiwa na mheshimiwa nitandike hao wazee augire niĩ nĩguo anjĩrire nĩ anjĩrĩire na twarĩ na mũthuri wĩtagwo Ras wa harĩa Kamba ũrũgamaga MCA twarĩ erĩ niĩ ndamwĩrire oko nĩ ũkũhũra athuri niĩ nĩ ndoa moko na igũrũ niĩ oko nĩ ũkũratha athuri ngũmatongoria niĩ ngũkorwo ndĩ hau mbere oko herithathi ĩroka wa mabati agũthwe wa mbere na nĩ twokire na athuri tũkĩiga ngari harĩa stage tũgĩikũrũka twakinya harĩa diplomat nĩguo tũhũre koneo ya kũingĩra kĩharo athuri acio hau nĩho mahũrirwo tia ngari cia mbere mũgwanja na nĩcio mbica iria wonaga cia athuri makĩrĩra maithori twahũrwo tia gas no ithuĩ tũkamahoya twahũrwo tia gas athuri manjirie kũrĩra maithori na niho athuri moire moko na igũrũ makiuga moragĩrwo hau na mũgũnda wa Gĩthũngũri ndũgũthiĩ na mahoya no nginya mahoe nĩ mahoire athamaki no anyita na no igwo ni program yo tindi ndari nayo koguo ni no kwirutira nderutĩire gũtongoria athuri arĩkũ acio tondũ ababa matingĩũragwo anake me mĩciĩ ni ndaugire ũkorwo he mũthuri ũrakua ngwende wĩ wa mbere ĩyo nafa aguka matiarĩ guoya nĩo acio maitirwo kũu nĩguo tuone wĩyathi koguo ni ndarĩ hau mbere mahũrwo tia gas makĩrĩraga twoire moko na igũrũ magĩthathaia Ngai makĩrĩkia mahoya mau athamaki na gongoni a bũrũri arĩa anene niĩ ndĩ kũrĩa nyũngũ ciaumire na inya ndonire moya inya makĩhũrithia thĩ makiuga ũthamaki wa Wangwa Makeri kana wa Mũcomba ũkweta nyũngũ irĩkũ makiuga affordable housing cikweta nyũngũ irĩkũ ũcio warĩ wĩra wao niĩ ona ndirĩ ndona ingĩ ikiũragwo ndona ireha ndona ire hau reke tũmbe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũka kũrĩa ũguo ti ũndũ warĩ premeditated ũcio na ndia wonete waumĩrĩire ũguo nani ũkĩni surprise no rĩrĩ na athuri acio mũno tũramonire ningĩ kũrĩa kwa Kindiki amwe hau nĩ tũkũhutia very good tũmbe tũikĩrie hanini twĩna athuri erĩ gũkũ twĩna mũthuri wĩtagwo George Foro na twĩna mũthuri wĩtagwo Njenga wa Mabati tũrorania nĩ kĩĩ gĩkĩ andũ maronania na hihi tũtanathiĩ break rĩ ndagĩka o igĩrĩ awarĩ bara ici turarua cia migunda mwisho ri igũtũkinyia kũ mwisho na ndagĩka igĩrĩ tu wa mbere tuona mheshimiwa wĩ maheni mũno na igenyo gĩtũmire tondũ mweri 18
twacamanĩtie na mĩnĩti neno na gũtirĩ mũndũ wabici ya thirikari ĩtarĩ na nyamũ ĩno na ndarũmĩrĩire mĩcemanio ĩrĩa atwĩtĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa mĩnĩti yaha maũndũ marĩa twaigire mothe twaigire gũtirĩ kĩndũ ta affordable housing gwakwo kũu nĩ kĩrĩa gĩgũkũrio nĩ kĩndũ gĩtagwo monument cia kũgucĩrĩria agendi na iririkano cia arĩa makuire ta Kĩnyonga hĩndĩ ĩyo ya history na nyũmba cia Kenyatta na thutha woguo nĩ aratharirie nyũmba ya bata mũno ĩrĩa yakagwo nĩ Kenyatta Kenya Teachers College Menabiu nĩ aramĩtharire na yambĩtwo na mahiga ma twero na mahiga macio makuagwo nĩ andũ na moko kuma Kanaro rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ngero nene mũno aragerire rũrĩrĩ tondũ ũyũ nĩ gazetted na thĩinĩ wa mĩbango yake ya history ya kũgucĩrĩria agendi rĩu ngakiuga atĩ mũtumia ũcio ũgwĩtwo wa Mũcomba nĩ mũndũ ona ũngĩigĩrĩra mũngĩkorwo mũrĩ inyuĩ no wakũragithie nĩ ũndũ wa igenyo wakĩgweta ciwodi twatio ũguo mwecimwa twaima mũcemanio mweri 18 arokire niĩ ndĩ wa Mau na niĩ leader wa Mau ikundi ciothe nĩkĩo ndĩretwo kĩrĩa thĩinĩ wa Kenya arokire kuga tũthuri tũu twa Mau Gĩthĩga tũkwenda kanyamũ kanini na nĩaugire aneo athuri andũ aigana atatu contract agĩũka kũu kana survey agĩũka kũu tũkorwo ngĩthurwo niĩ na mũthuri ũgwĩtwo wa Mũringa ũcio ũragwetwo kĩama na mũtumia ũngĩ ũgwĩtwo wa Kaniũ tũgĩthurwo tũrĩa igana atĩ guoka nĩ ithuĩ bodi ya kwamũkĩra acio tũmonie ũrĩa gũgwĩkwo maũndũ marĩa me haha ma monument gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo ona ũmwe hatarĩ kĩrĩa kwaro mũthenya ũyũ ũngĩ wa gatatũ arehire survey ndarĩ atwĩta mũthenya ona ũmwe mũtiathire mũcemanio nake ndarĩ atwĩta mũthenya ona ũmwe andũ acio mathurwo atatũ ona ũmũthĩ ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ aroigire iyo rĩrĩa ararĩ haha na nĩ maheni manene tondũ niona tũtirĩ twang'ethanĩra ũguo tũng'ethanĩrĩte nawe atĩ nĩ andeithagia mũno nĩekaga atĩ ona nĩ njũĩ nĩ aroigĩire gwa Kĩndiki na rĩrĩ timu aya ararĩ nayo nĩ ĩrĩa athondekete ona ti ya kĩama na nĩ timu ya mĩkora ĩrĩa ingatĩtwo kĩama-inĩ ndĩrĩ kĩama-inĩ kĩama tondũ mũtongoria wayo aikaraga kũu na rĩu aikaraga kwa wa Mũcomba nĩ andũ a mũcara na ndiũĩ harĩa ndigire mbica icio tondũ nĩ ici mararĩ gwa Kĩndiki mĩkora mĩtheri ya kũrĩhwo ĩno hena mbica haha ĩno na printire rĩ niĩ ndĩkoragwo na andũ a gwĩka atĩ ona kũu marathiĩ andũ makũndehere ici ũrĩona mbica cia kũu ũrĩona mbica ciaku iria andũ aya nĩo mararĩkĩrĩria nĩo konimani nĩo maranina rũrĩrĩ acio tondũ matirĩ kĩama-inĩ kĩama na hatirĩ wa kĩama ũrarĩ hau ndarĩ maragĩta kĩama nĩ timu yake ya mĩkora ndacũthĩrĩria haha rĩ ndĩrakĩona mũthuri ũrĩa wĩtagwo ũtongoragia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ wa kũrĩa Afurandi ndakĩmuona haha ũcio rĩ matigerete kũrĩ ithuĩ ti wa Gĩthũngũri mararia ũcio matingĩkĩaria ũhoro wa Gĩthũngũri ahai njakĩtwo nĩ mũkũri-inĩ ũcio ũrona nĩ mũkora ũyũ nĩ Balozi mũkũri-inĩ ũrĩa wĩtagwo Balozi ũcio mũkora mũru mũici mũkũri-inĩ wĩna kĩremba ũyũ ndamũingatire mĩaka ĩrĩ mĩthiru Gĩthũngũri aratũraga karani wakwa rĩu akĩ-interview na ũhoro wa kĩrĩa nĩ a-interview na ũhoro wa mĩkora handũ itarĩ kĩama kĩa Unity hatirĩ National Kenya Unity Chairman thĩinĩ wa Kenya na ikundi icio cia Mau ciothe nĩ national chairman wacio na nĩ niĩ mwene history itarĩ ho ũkamenya hatirĩ kĩrĩa acio nĩ ahoia mbia ũguo we ũrauga gũtigakwo affordable housing gũtirĩ gũgwakwo hau ĩka icio 8 hatirĩ hau nĩ hagwaka technical college ĩbundithagia ciana citũ wĩra wa moko mwena ũyũ ũngĩ nĩ wagwakwo gereji nene ya gũthomithia ciana citũ wĩra wa cuma na wĩra wa mĩtakaya hatirĩ handũ hangĩka atĩ kũu kũngĩ nĩkuo kwa kanitha
nikuo kihumo gya kanitha na ndingathite hatire handu hangioneka gwakwo kindu ta kiu. Yes, ndĩroria atĩrĩrĩ kamutarenda maendeleo Gĩthũngũri tondũ mũrahũra affordable housing na mũkahũra indo iria ingĩ ciothe mũgũnda ndekete turauga atĩrĩrĩ Gĩthũngũri twendete maendeleo mũno ta rĩu bara itũ ya Uplands kwambata ndĩrĩ yarĩka mĩaka 20 twanja kwaria ũhoro wa thibitarĩ ya level 5 Gĩthũngũri yothe sub county yothe ya Gĩthũngũri gũtirĩ thibitarĩ mũtumia angĩthĩnjwo emergency cesarean section gũtirĩ priority iria cingĩka atĩ nĩ twambe twakirwo bara ya plants tucoke twakirwo thibitarĩ handũ hau hangĩ nĩ atĩ ta rĩu nĩ kũraura bara ciothe ta rĩu ndĩrarĩ na kũrĩa Kamondo kũrĩa Kĩndiga kũrĩa Gathanjĩ Karia bara ciothe gũtirĩ bara iratwarĩka ũmũthĩ half the farmers matinahota gũtwara iria tondũ baithikiri ndĩngĩgera kũu macani andũ matirahota kumĩria ona irio cia tap to eat kwĩ hingo ciana irararĩra tondũ ngari nĩ iremereire bara yarema gũkinya cuku koguo twĩna mathĩna maingĩ mũno no the list of our problems andũ a Gĩthũngũri ti nyũmba na mũrarega gwĩtana nĩkĩ o ũguo mwĩtanaga ta community mwari inyuothe mwĩna mheshimiwa mwathurire mwĩna MCA mwĩna governor mwĩna woman rep na mũkĩrĩ na andũ mũrarega gwĩtana nĩkĩ. Reke ngũcokeria hau ngwĩre atĩrĩrĩ in 2 minutes reke ngũcokeria hau ngwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ ta athuri tũkoragwo na maciamani matano o wadi nĩ rĩ ciamani kũrĩa Ikino twĩna Solomoni kũrĩa Gĩthĩga twĩna Dominiki kũrĩa gũgwĩtwo Komuthai twĩna Hanga kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri twĩna Wamangi na twĩna mũndũ gwĩtwo Mũringa overall na niĩ Ngamini athuri acio gũtirĩ handũ maremetwo nĩ wa Mũcomba mahana ũguo na acio nĩ atongoria Gĩthũngũri ũngĩenda kwarĩria atongoria Gĩthũngũri acio nĩ atongoria Gĩthũngũri no wathi kwa andũ arĩ mũru na kũrĩa kũngĩ ũmatware gwa Kĩndĩkĩ acio ti andũ a Gĩthũngũri nĩ ithuĩ twendete maendeleo mũno na gũtirĩ constituency ĩthutha ta Gĩthũngũri ũngĩona cukuru tenge ndĩrahũrire video ĩgwĩtwo cukuru ya Mĩgũta yakirwo 1948 gũtirĩ mheshimiwa ũrĩ watonya cukuru gwĩka ũndũ ciana iraurĩrwo cikarorana hamwe rĩu ndĩ cukuru ĩngĩ gwĩtwo Ndirĩti furo ciana iragwa cikaunĩka magũrũ na nĩ furo na nĩ Gĩthũngũri gwitũ koguo mathĩna marĩa me Gĩthũngũri ti ma nyũmba twĩna mathĩna maingĩ mũno tũngĩenda madreso taba twĩkĩria hanini mũthikĩrĩria twĩna Gĩthũngũri kĩa Wairera proposed museum of understanding karora mũtamburuko wa irima cia Nyandarua mwena ũyũ karora mũtamburuko wa kĩrĩma kĩa Ngai kana Kĩrĩnyaga mwena ũrĩa ina nyũmba ciakĩtwo hau na harĩ na kĩrĩma kĩa Ngong Hills mwena ũyũ hena Gallows mwena ũyũ hena college hena Jomo Kenyatta residence hena Mbiyo Koinange residence hena Kiriri na hena Kigongona na haha niho ari office of the DCC ndanengerwo mbica ĩyo haha andũ arĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria maramiona ĩyo nĩyo the proposed the Gĩthũngũri kĩa Wairera proposed museum of understanding nĩweyo tondũ twĩkĩria hanini twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Boro na twĩna mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Njenga wa Mabati na tũkũranagia ciũria icio nĩkĩ inegene rĩrĩ rĩingĩha ũguo na njĩra nene mũno no tareke nyambe njoke thutha hanini thiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Syngenta East Africa makoretwo makĩnyitanĩra na arĩmi gwa kahinda ka mĩaka 20 na nĩ metĩagĩra nĩ gĩkeno kĩao harĩ gũkũra kwa mũrĩmi na gũkorwo arĩmi aitũ magĩteithĩka na njĩra njega. Syngenta ĩtũmaga mũmera waku ũikare wega ũhoro makĩrĩ na ũthiĩ kũrĩa kwa Syngenta_KE website ni www.syngenta.co.ke tugaga chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe na kwa kahinda ka mĩaka 20 Syngenta East Africa makoretwo makĩrora arĩmi na njĩra njega na nĩtũkenagĩra o ikinya rĩa gũkũra na gũkorwo mũrĩmi agĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na nĩkĩo tugaga atĩ gũkirĩrĩria na gũkorwo andũ makĩruta wĩra nĩ gũteithagĩrĩria arĩmi a mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ na nĩkĩo tũrenda gũkorwo tũgĩkũria mĩmera nĩtũkwenda gũtigĩrĩra nĩ tũrarĩma ũrĩmi wĩna mbeca na nĩkĩo twakwĩra gũkũ gwa Syngenta woka tugaga bringing plant potential to life ũhoro makĩria thiĩ kũrĩa kwa www.syngenta.co.ke chagua Syngenta chagua uhakikisho tugaga hingo ciothe usibahatisha ikihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ nĩtũgũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina no maya nĩmo tũharĩrĩirio ikihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina twĩna Gĩtaũ wa Boro na Njenga wa Mabati. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Abunge mwaho wa thirikari kunyururia mirurungano iria irariirio umuthi ya gutetia nyongerera ya maguta. Mundu umwe gukua na angi eri gukoma thibitari thutha wa kunywa njohi mwena wa Kangai Kirinyaga na mbura nene gucungirira hathara nene matũra-inĩ ma Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Macio na mangĩ maingĩ nona cihande wega thaa 3 rũcinĩ. Macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no uhote gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanirie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Reke tucoke kuria kwandu megwitwo tumetaga Syngenta East Africa. Murimu wa coffee berry disease CBD na coffee leaf France ni ukoragwo uri ugwati munene kuri kahua. No CBD no ni koragwo ikiguithia magetha mayo na nikio tungienda uhote gukorwo ukirwa na murimu wa CBD ugutumira dawa itagwo Quadris kuma gwa Syngenta ni koragwo igiteithiriria berry na koragwo igiteithiriria kurina murimu wa coffee berry disease na coffee leaf France nega kurege guteithiriria igatuma mathangu maikare mario na green yamo na magateithiriria hari horo wigie photosynthesis ukahota gukorwo ukiruta kahua kaingi na Quadris ugukorwo ukihuhira 4 grams hari lita 20 cia mai. Quadris ironekana duka-ini cia kwedia indo cia urimi icio cia kwina hau hanyu na bane 0724 752 624 na tukaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho usibahatishe. Namba ni 0724 752 629. Uguo niguo kuri na uguo niguo andu marenda gukorwo magikara. Reke tucokererie riu mwisho kunatuika ni kurari na mucemanio uguo watwira kurari na mucemanio kuria kwa munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki na kuratuika ni kwaiguanirwo kwina andu marauga ri we urauga aca no kuri na andu angi maraugire ni metikaniria no horo cio. Mau nĩ maheni manene tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩeheria nĩ niĩ tondũ ona onda ĩ haha na marerirwo meherie maũndũ macio mao mothe kwĩna cira igoti-inĩ tondũ nĩ niĩ ndwarĩte cira ũcio na ndingĩgĩtwara cira ũthiĩ ũkawĩthirwo nĩ andũ nja ya igoti o nĩ weno ndingĩgĩtwara cira na njoke ngakĩarĩrĩria kweheria nja ya igoti nĩ njũĩ watho acio mareheria wao no ti ũrĩa athitangĩte. Ũguo mũgũnda ũcio njugĩte ndũgũthiĩ nĩ wa mũingĩ na nĩ wa heritage na rĩu ona okorwo nĩ gũkũgĩ ũndũ cira ũcio ũgathirĩra Hague nĩ ndĩharĩirie tondũ Kenya nĩ kĩndũ gĩtagwo memba ya igoti rĩa Afrika. Oguo watho ũngĩaga gũkũ nĩ ũkuoneka kũu na ndĩharĩirie na ndĩna njĩra cia gũtwara. Oguo ũtigwakwo urero Ruben Gicungu Kongo na James Nene na ucio nĩ wao nĩo marari kweheria kĩguoni wao citation nĩ mũkoro ũcio wa kĩrĩa kora kimwĩti mũkoro ndũkĩmwĩti Ruben ndagagĩtũrehere gĩthĩna gũkũ nĩ ndĩramwĩta nĩ andũ arĩa igoti rĩrĩa gũtwara nĩ gũtwara uguo ĩno rehe ĩyo ti ya ĩno nĩyo ya Kiambu ya High Court na nĩyo yakwa ĩno nĩ yao matwarĩte na nĩ ya mweri wa 6 mweri 3 wa 7 ona nĩ ngũmĩeheria haha mbere ya igoti rĩa mũcirithania Justice Bahati Mwamwe wendo etirwo State House. Reke njuge atiriri State House kuria kwa deputy president thini wa Gikuyu ni gukoretwo na kunyaniri na ngunda ngotome aingi muno na nginya wiyathi ukirwirwo nikio tutonire wiyathi narua tondu aguka me mutitu ni kuri na angi mari ngati maikaraga na muthungu ono muthi urira turarwira the second liberation ya andu aitu thaici tuhinyiriritio muno kwanza ni thirikari ino ya Kasongo ni kuri ngunda ngotome tagathoni wa Mucomba maroya andu magathi kumaitirira mbeca withdraw statement yo woku priest tondu riu kundigira thina huthira ritwa ringi ni marendia ruriri
magatwara andu makaheo mbia niguo mendie ruriri no ni ta Njenga wa Mabati njugite maica-inĩ makwa mothe noguo niguo ndũrĩte ndũgamĩte na hutie maũndũ matatũ gũtirĩ ngendia hingo ngendia rũrĩrĩ na nĩkĩo wonete hetwo nginya taito nene mũno thĩinĩ wa kĩama ndĩna mĩaka 44 ngũhutĩria maũndũ matatũ ma hau gathutha. One nĩ gwatuĩkire atĩ kwĩna andũ a Kristiano na kwĩ andũ matarĩ a Kristiano oco-inĩ ĩno njuge niĩ ndĩ mũkathoreki ndabatithirio 1989 nĩ batha wa mũgũnda thomaga hũrĩ family ya Gĩthũngũri mũtumia wakwa nyendete mũno Joyce tũikanĩtie mĩaka 20 akanjiarĩra airĩtu atatũ na tũhĩ tũtatũ nĩ tũrarenew vows citũ last year after 20 years of marriage na kwarĩ mabatha matandatũ makĩrenew vows icio koguo niĩ ndĩ mũkristiano ndĩ wa kanitha koguo gũtirĩ mũndũ mũkristiano gũkĩra ũrĩa ũngĩ na Paulo oigire atĩrĩrĩ we have all fallen short of the glory of God koguo mũndũ nĩ oke gũtwĩra atĩ nĩ mũkristiano gũkĩra arĩa angĩ ithuothe tũrĩ akristiano na nĩ tũtungataga hau hangĩ mũgũnda ũcio wa Mau interaction yakwa ya mbere nda interactire naguo 1986 ndĩ wa mĩaka 4 rĩrĩa ndathomaga natharĩ hau township nĩ twathiaga mũgũnda ũcio twina Cyrus Ndung'u ũrĩa ũthondekaga magũrũ harĩa Kĩanda wa Werũ wa Gĩco mũndũ wĩtagwo twetaga Kĩbunja na Kama tũgathi kuoya twaya tondũ hau nĩho harĩ headquarter ya Telecom nĩ mathondekagĩra nyamũ cia waya hau twathiaga kũgĩra twaya hau twagũthondeka maithikiri koguo niĩ ndĩ mũkristiano niĩ ndĩ mũndũ wa Gĩthũngũri na niĩ nyendete atumia no ngĩũria nginya CWA tondũ gwakwa no nginya gwĩkwo igongona o mwaka nĩ ũhete atumia gĩtĩo muno ta rĩu niĩ mũirĩtu wakwa wa mbere 21 years ekũrĩa Strathmore University na ndĩna airĩtu atatũ mutumia akwa tũhikanĩtie mĩaka 20 na ndarĩ acoka kwao na ndarĩ oka radio-inĩ kana TV-inĩ kana OB-inĩ ya borithi akauga nĩ ndamũcina na bathi weri tondũ nĩ njũĩ nĩ hendi wethaga gĩtĩ gĩa Kiambu ndĩramenya nĩ wetha gĩtĩ no wende kũrumagwo kana gũcokagĩrio kana kwĩragwo maũndũ moru watuĩka mũmbunge gũtirĩ mũndũ niĩ ndatuĩka mũmbunge no wende kũheo gĩtĩo as a member of parliament gĩtĩo gĩũkaga nĩ ũndũ nĩ ũrehe gĩtĩo ũngĩkorwo nĩ woya mũgũnda wa mũingĩ umĩte kũrĩa umĩte Maragwa ũgoka Gĩthũngũri ũkauga nĩ ũkũneana mũgũnda witũ wakwa nyũmba iria tũtarabatara ũcoke ũhũre athuri na Gĩthũngũri athuri matirĩ mahũrwo atumia a Gĩthũngũri mahete athuri gĩtĩo mũno ona atumia mena marũrũ mũno atumia ona nĩo mena marũrũ gũkĩra nginya athuri acio maroragire inya ona atumia nĩ maroragire nyũngũ kũrĩa Komuthai na ithuĩ tũtirakĩrĩ hau atumia a Gĩthũngũri matirĩ mahũra athuri yao niĩ ndiĩ ndona mami akĩhũra baba na ndirĩ ndona cũcũ akĩhũra guka rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere kuma hingo ya mũthũngũ kuona mũthuri akĩhũrwo tũrahũrirwo nĩ mũtumia OCS na tũrahũrwo nĩ MP mũtumia marahũra athuri marahũra mababa mao kiu nĩ kĩrumi kĩnene mũno na niĩ ona ndĩraigua ta ingĩta maithori tondũ ndarĩ hau twagiragia athuri acio maithori acio a mĩaka 90 na ũcio nĩ mũtino mũnene mũno na ndiũ nĩ ata tũngĩka tondũ niĩ ona ndĩreciria njari athuri tũcaria athuri acio mehuraga maithori tũmatwarĩre Ngoima tũmere pole tondũ ithuĩ ta andũ a Gĩthũngũri nĩ tuonire nĩ twahĩtĩrio tũtingĩtĩkĩra na atumia aitũ matingĩtĩkĩra athuri mahũrwo ũcio ti mũtugo wa Gĩthũngũri na ti mũtugo wa Kiambu awa ũkĩrĩkia ũkuga atĩ ũhoro wa Gĩthũngũri kuga Gĩthũngũri mũgũnda ũcio tiganwo naguo wakwo maũndũ marĩa magathĩtĩtwo nĩgetha ũgucĩrĩria agendi na ciana citũ cione ciathoma cione gwa kwĩrutĩra mawĩra ma moko ma cuma na ma garaji na marĩa mangĩ ma computer na kĩrĩa kĩngĩ yakwo college na kũrĩa kũretwo Kĩrĩrĩ gwakwo horo ya atumia nĩgetha bundithagia airĩtu mĩtugo ya kĩrĩa tondũ yarĩ ya kũbundithia andũ mĩtugo yaikaragwo nĩ mũtumia wetagwo Rebecca Njeri wa kũrĩa Gatũndũ hĩndĩ ya kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yarĩ college nĩyo yabundithagĩria airĩtu mĩtugo rĩu nĩ ũndũ ũcio ingiuga wĩra ũcio yagũrĩirwo mũgũnda ũcio ũthiĩ na mbere wa kerĩ ngiuga nĩ ndongoretie Kenya Unity mau ciothe ũyũ nĩ Gĩtũ mokĩte hĩndĩ ĩmwe na magĩgirio kũingĩra kũu mena mũndũ ũgwĩtwo speaker wa mbunge ya Kiambu wetagwo Ndicũ na no mũhaka ngorwo ho na mũkũri no ũyũ arĩ ho mũthuri ũyũ ndio warĩ karani wakwa kada akĩmenyaga rũndũ toĩ Judas arĩ turecera wa Ngai na rĩo wa mũkunyanĩire
Very. We, uguo na bisho maundu macio mothe we namo. Mothe na mamwe macio ndiriga ni kuona na kuhitukira. Kihara giki ni ruhiu rwa njora. To ndari coordinator wa andu wa mutitu. Yes. Na nĩ ndarehagĩrwo marũa ma kĩongo kĩrĩa kĩrendwo mũtitũ ũndũ ehia. Yes. Nĩguokire hĩndĩ ĩmwe ceceni kahũa mũrũ wa baba agĩcenjania ng'ombe ya gũtahwo gĩthũngũri na ng'ombe na gacaũ tondũ ciataragwo ĩmwe itiatagwo nene na nyinyi akĩmenywo tondũ yarĩ na iria rĩingĩ. Orori okire gwakwa ceceni kahũa no ndanjĩrire okĩrekĩte no thutha wa thikũ igĩrĩ ndamwandĩka wĩra 1954 yes mweri wa ĩrĩ ngereherwo marũa ya andũ a mũtitũ njarie mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Njũgũna nĩ mũrũ wa baba ngiuga ũyũ ndegwĩka atĩ ngĩhitha irima rĩa nyama. Yes. Rĩrĩa mokire andũ 250 na matonya ngĩkĩmera mũndũ ũcio ndarĩ gũkũ no ngekware cia njirũ mathiĩ nĩguo mahũrire njera ya Rũkenya na magĩkua mĩcinga na kĩrĩa nĩguo akĩmenyirwo gũkĩrĩ ũtũkũnia gũkũ atĩ nĩ tũkwaragia nao ngati cierwo na thirikari yerwo barera ndonire ndirĩ ndona. Pole sana. Thank you very much. Mũnene wa akiuga rekei tondũ akorirwo ndaruga ngima agĩkĩra rũhiũ rwa njora riko rũgĩtunde hata nyamũ ĩno ngĩrerwo ha maitho-inĩ njohetwo moko na magũrũ na ngakinyĩrwo hau nĩ ũkuga kana ndũkuga ngiuga ndiũĩ ndagĩka ya mũthia rũkĩigĩrĩrwo hau na rũkĩeherio rũkuma na nyama na njuĩrĩ. Ũguo kĩrema gĩkĩ nĩ kĩa bũrũri ndĩna thogora wa bũrũri. Thank you very much. Na ndingĩrekia bũrũri tondũ guo ndarũagĩra. Thank you Jega. 30 seconds ũrĩkie. Niĩ ngĩrĩkia ngwenda kwĩra andũ a Gĩthũngũri twĩhe hinya. Nĩ kũgĩte na guns cirahũra andũ. Nĩ kũgĩte na ũthamaki wa Wango wa Makeri o ũrĩa maguka maitũ makoretwo naguo. Twĩyũmĩrĩrie twĩna mĩeri 14 tu. Mwĩna njamba haha ĩgwĩtwo Njenga wa Mabati yanyu mwĩciarĩire mũkererera tiga ũyũ wene wa kũhoya ngũmũrũĩrĩra na niĩ ndikamwendia. Na nĩ mũĩ tũthianagia na inyuo wega nĩ tũgũcira na indo cianyu ta mũgũnda ũcio niĩ ndĩ muoyo gũtirĩ handũ gathiĩ. Thank you very much. Asante. Tumana muthuri kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri constituency na egwĩtwo Gĩtaũ wa Boro na nĩ tumana Njenga wa Mabati o tũkĩenda kũigua rũgano rwa mũgũnda wa kũrĩa Gĩthũngũri. Ngai atũhe mahinda mangĩ nĩ tũgacemania nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa mũgũnda ũcio o tũgetha wagĩrĩru tũmenye no ũraria ũhoro wa ma na no ũraria ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa ma. Ithatũ cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bunge mwaho wa thirikari kunyururia mirurungano ĩrĩa ĩrarĩirio ũmũthĩ nĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ igĩtetia nyongerera ya maguta. Mũndũ mwarĩ gũkua na ngĩrĩ magakoma thibitarĩ kũrĩa mwena wa Kĩrũgũ Kĩrĩnyaga thutha wa kwenderio na makanyua njohi cia ndũgũgio wodi-inĩ ya Kangai, na mbura nene ĩrĩ gũcũngĩrĩra hathara nene matũũra-inĩ maingĩ ma gĩcigo gĩa Kieni kũrĩa mwena wa Rware. Watoto ni wagonjwa
keki imewasiri matumbo, wanaharisha na kutapika, hawajiwezi. Madaktari wakamshughulikia bila waliweza. Para iria thuku muno ire thiini wa Kabaru ward, iria igere ire thiini wa Gakawa ward. Bunge no itu ni atwikire captured in State House. Tondu uria president auga othe maugaga amina. Matwikire robot cia president. Uria president aokira auga gutiro no ndungi macoka kwiyuria kande macaguritwo ni mwananchi mamurore ni mariganirwo ni Wanjiku. Jobi zirumo guku ni irathondekerwo guku. Mundu guku no bugwa kwira andu 17 na tukimathika bara kangai. Mundu arambiriria kuimba makai ukona tanje kunora. Aya ukona mundu ni ambiriria kugia gata na ni muceke maguru. Muthuri ti wira wa nyumba kahota ti wira wa mugunda urire ni maremirwo riu atumia no kura marora. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo nditimũrano nene ũmũthĩ icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri thutha ikundi cia mũingĩ kũruta mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano ya gũtetia nyongerera ya maguta. Ĩndĩ mbũtũ ya borithi gũkũ Nairobi nĩ ĩteanĩirie ũhoro wa mũrũrũngano ũcio makiuga arũrũngani kana arĩa marathugunda mĩrũrũngano ĩyo matimamenyithĩtie kũringana na watho ũrĩa wathĩrĩire. No atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro ta mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Roysambu Kamande Mwafrika maroiga thirikari nĩ regete kũna gũkinyanĩria mendekithia mao ma gũteanĩria igoti rĩothe rĩa VAT ya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana thũgũrĩ-inĩ ya maguta. Jathani Kamau nĩ ararũmanĩra na ũhoro ũyũ. Kiumia kĩmwe thutha wa thirikari kuongerera thogora wa maguta na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, ikundi tiganĩte nĩ cirutĩte mũkana gũtabania mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ. Ikundi icio iria nĩ cia mbeũ njĩthĩ hamwe na cia gũtetera ihoto cia mũingĩ marenda thirikari kũnyihia thogora wa igũrũ wa maguta kũrĩa ndithũrũ ĩrabunjira rekondi ya kuongererwo na ciringi 40 nayo betũrũ ciringi 28. Na thutha wa marakara ma mũingĩ thirikari iranyihia mathogora macio na ciringi 10 kũrĩa ĩragũithirie igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginya 8 harĩ igana thĩinĩ wa thikũ 90 ciũkĩte. Atongoria mũng'ethanĩro kiumia kĩhĩtũku nĩ marutire mũkana gũtabania mĩrũrũngano wona thirikari ya kũmũrĩka mathogora ma igũrũ ma maguta. Ũyũ nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Roysambu Kamande Mwafrika. Niĩ mũrũgamo wakwa nĩ ta warĩ Gathũ wa Gachagua thĩinĩ wa ũhoro wa maguta. Niĩ mwene ndarĩ wa komiti ya energy hĩndĩ ĩrĩa G2G yathondekirwo na komiti ya energy mũndũ wĩho no agwete. Ndoririe ciũria ithatũ makĩremwo nĩ kũnjokeria na ngĩmera gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo G2G. Ĩno nĩ government company no ndĩarĩ G2G na niĩ ndarutirwo thĩinĩ wa komiti ĩyo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Maguta maya marahaicio nĩgetha nda ya mũndũ ũmwe hũne no ti mamirioni ma andũ a Kenya. Kĩrĩa gĩratũma mĩrũrũngano yũke na ĩcirio kana ĩgwetwo nĩ kĩndũ kĩmwe. Tũngĩkũria kĩũria ta mũtongoria ndũtũcokerie. Hiyo ti gwĩciria ũhoro wa mĩrũrũngano. No angĩkorwo tũrakũria kĩũria ndũratũcokeria. Ũrauga tũrĩ arũaru, ũkauga tũtieciragia. Rĩu rĩ tũtigũkwarĩrĩra language ĩrĩa ũkũigua. No kono tũkũria kĩũria tũcokerie. No tũikare thĩ twĩrane na tũcokanĩrie. Na nĩkĩo tũrarĩ Gathũ wa Gachagua gũtirĩ hĩndĩ tũgũkoma kana tũhurũke. Tũgũthiĩ na mbere na kugĩrĩria thirikari ĩno. No mwaho wa thirikari ũgĩtongorio nĩ President William Ruto nĩ ũreganĩte na gũtabania kwa mĩrũrũngano, akiuga thogora wa maguta kuongerereka umanĩte na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. No kamanda wa borithi gũkũ Nairobi nĩwe Isa Mohamud nĩ arutĩte mũkana gũtabania mĩrũrũngano ĩyo, akiuga gũtirĩ notithi mamũkĩrĩte. Gũkũ maya makĩoneka onaguo mũingĩ nĩ ũtetete kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwehererio nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta. Wonjoria naguo wĩ thĩ mũno makĩria, niĩ ta niĩ nyendagia thoko na thoko ĩyo ũrona rĩngĩ 200 kana ona ũkaga gũkinyia. Koguo tũrĩ ahatĩrĩrĩku mũno biacara-inĩ. Mũno maguta maya marehete mathĩna maingĩ mũno nginya kũrĩa kũhũna nĩ thĩna, tũtirahũna. Kĩndũ nginya gĩtarĩ na goro no ũndũ wa maguta maya. Koguo maguta maya tũngiuria magũithagũithio. Nĩ kũritũ kwanja gwakwa ndamamenyeria kũrĩaga rita rĩmwe thaa 10 peke yake. Nyua breakfast kala thaa 10. Juu sasa una hiyo chakula ya kuwapea kila wakati. Ndiratutorira twarigagirira ithuĩ twĩ haha thĩ at least no tuhote kwĩhĩkĩra ũndũ. But hata venye tulikuwa tunaweza kujifanyia hiyo wakati sahi hatuwezi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ihinda-inĩ rĩu nao ambunge a mwaho wa thirikari nĩ mateanĩirie haho ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthĩ nĩ mbeũ njĩthĩ hamwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge mwamũre Sabina Wanjiru Wachege na Ani wa Mũratha wa kũrĩa Kiambu moigĩte mĩrũrũngano rĩrĩ kĩhonie kũrehe kuona thĩna wa maguta ũgũmĩire thĩ yothe. Mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo ona thutha wa thirikari kũgũithia igoti rĩa VAT kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginya gĩcunjĩ gĩa 14 nginya gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana
kurumirira makaya ma muingi ni Sam Njuguna uramurika uhoro uyu. Kwambatira kwa mathogora ma maguta thiini wa thi kurumirira mbara iria ihiriirie gitaro-ini kia Middle East ni undu ucungiriirie mabũrũri maingi gwikora mari magomano-ini ma njira, mabũrũri mamwe makinyihia uhuthiri wa maguta, mangi magikinyaniria matua ma kwambatiria mathogora ma maguta maria maronekana. Samia Suluhu Hassan ni president wa bũrũri turigainie wa Tanzania. Msafara utakuwa escort yangu ya polisi na yangu na gari ya akiba nyuma. Wanaobakia wote na waingiza kwenye kibasi kukata matumizi ya mafuta. Guku Kenya ruhonge rwa guthingicira mathogora ma maguta IPRA rwiriga kwanirira nyongerera ya maguta na ciringi 40 ende thutha wa mbukirira kuma kuri muingi. Thirikari igicerehura igoti ria VAT maguta-ini kuma gicunji gia 16 nginyagia gicunji kia 8, undu uria wacungiriirie thogora wa maguta ma petro na ma dithuru gucoka thi na gatagati-ini ga ciringi 9 na ciringi 10. Indi ona thengia ya matacukia macio ma thirikari Kenya na makiria mbeu njithi nenda-ini cia ukinyaniria makoretwo marutite mukana wa guthararia mihango oro yothe ya umuthi na makoro makirurungana makiendekithia kugwithio gwa thogora ucio. Na hari mirurungano iria iraririo umuthi, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akionekana gukinyiriria ndithaganitio ni mwahu wa mung'ethaniro. And we have said it is possible that the only remaining recourse for the people of Kenya is to take to the streets, but we'll have that conversation and will communicate to the people of Kenya. Mirurungano iria tanyitwo umuthi ikionekana kunyirurio ni atongoria aria megiritanagia na thirikari, mubunge wa guthukio Sabina Wanjiru wa Chege hamwe na mubunge mutumia Kiambu Anne wa Muratha mari nio Aisha ikuhe guthingata muingi bata wa kuhimbiria njira ingi cia kwendekithia kihoto. Kama wewe ni kiongozi na unaona viongozi wengi, wewe unaenda kupanda juu ya magari kwenda kuwachocha wananchi na kuambia watokee maandamano, enda kwenye bunge, hapo ndio sheria zinafanyika. Maandamano hayajawahi saidia na saidi sana maandamano ya Kenya. Ni mirurungano ona yagithitio Kenya ni thirikari, ndeto iria ona iriga kunyitwo mbaru ni munini wa president Kithure Kindiki. Tunataka kukashifu mambo ya maandamano, wale wanaitisha maandamano, na itapunguza bei ya mafuta, itaharibu zaidi uchumi, itaharibu uwekezaji. Hata ukiambia wananchi kuchochea atiendeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei iwezi shuka. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Kogena kwa Akenya ni makoreire maitho bunge ya bũrũri hamwe na ya Senate makiuga ciere ni nyitĩtwo mĩgwate nĩ thingira wa iregi kũrĩa Moro na Ikuru. Aikari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ maroiga ithenya-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra mũingĩ ũrĩa wamatũmire bunge-inĩ ya 13 wa bunge makoretwo makĩhũra mũhũri o matua marĩa marendekana nĩ rũhonge rwa wathani. Joel Kimani wa Njuguna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. O rĩngĩ bunge ya bũrũri yorotetwo nĩ ya Kenya kumana na matua marĩa ĩkoretwo ĩgĩtua marĩa kaingĩ monekete gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ. Nĩtũĩ nĩ anyitire honge icio ingĩ ciothe cia wathani mĩgwate. President okĩra na kĩũndũ ona kĩngĩkorwo kĩrahinyĩrĩria wa Kenya atĩa. Nĩtuonete bunge itũ ndĩkoragwo ĩkĩmakio nĩ ũrĩa wa Kenya megwĩciria kana ũrĩa maratua. Ona mangĩigua president agĩkorora nĩ gwĩtĩka metĩkaga, matiathire bunge gũtũtetera, mathire kũhang'ĩra nda ciao. Aikari mwena wa Moro maugĩte bunge ĩkoretwo ĩgĩtua matua ĩtegũcaĩra Mũkenya arĩa mendekithia maingĩ ma thirikari makoretwo makĩhetũkio, Mũkenya ategũthikĩrĩrio. Bunge ĩno itũ nĩ atuĩkire captured in State House, tondũ ũrĩa president auga othe maugaga amina, moya atĩ the president is always right. Matuĩkire roboti cia president. Ũrĩa president aokĩra auga gũtirĩ na ũndũ ũngĩ macokaga kwĩyũria kana macagũrĩtwo nĩ mwananchi mamũrore, nĩ mariganĩirwo nĩ Wanjikũ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona ũrĩa bunge ya gĩbũrũri ĩkoretwo ĩkĩbehave. Yahanie tarĩ rubber stamp. Nĩ kũrika hĩndĩ ya finance bill. Hĩndĩ ya metro State House nĩ ta watho wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhĩtũkĩrio State House. Mareterea gwĩcirĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo bunge nĩ ũrĩtio gũthikagĩrĩria mũingĩ na kũhetũkagia mendekithia marĩa arĩa mamathurire mamera, kwaga ũguo macemanie na marakara ma aikia a kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ndũngĩkĩmenya bunge ĩno, ndũngĩmenya kana ĩrũa-inĩ kana ĩjagatha-inĩ. Gũkinya president nĩ ekũruta statement ĩrĩa twĩtaga roadside show, nao makamũkĩria bunge ĩno yothe ya bunge icio nĩ meherio, na bunge ĩyo makinya mao mothe mahatwo na gũsanitaicwo, tondũ bunge ndĩrĩ handũ ĩratũteithia. Kĩwĩtagwo bunge nyũmba ya icirĩro, mũgacira mũkaiguithania kĩrĩa Wanjikũ amũtũmĩte mwĩke. Hĩndĩ ya finance bill andũ maugire makiuga mbu, no bunge nĩ yahĩtũkirie ũrĩa president amerire mahĩtũkie, ona akauga nĩ ekwenda kuona nũ
utekuhitukia musaodo ucio wake. Akenya makiri horo wa VAT uti undu marekite hindi arutire order ati VAT korukio maramehitukia na matha riu gwatwikire mawatho mothe na bururi wothe ciratho uria cirikaga kuma State House. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Mundu umwe ni akwite thutha wa gutorio ni njohi cia ndogogio kuria mwena wa Kangai gicigo-ini bunge kia Mwea Kirinyaga. Ikari maroiga mundurume ucio arakuire muthenya wa ira itura-ini ria Kariua thutha wa kunyua njohi iretwo Kangai kwigaca. Uhoro makiri uraiga andu angi eri nao maratangikirwo thibitari-ini nene ya Kirugoya kuria marathameirio kuma thibitari munini wa Kandongu. Wodi cia Kangai na Mutithi nicio ihutitio makiria ni gucokereria kwa wendia wa njohi icio cia ndogogio iria kuri mwaka wa 2023 cioragire andu 17 na magithikwo riua rimwe. Johnson Mureithi ni aratariria. Njohi hiyo etagwo njambo kana Kangai kwigaca. Wamenyuira ha ona ndungikinya makinya matano te mugu. Muthuri ucio wananyua ngirathi ya mbere na ya keri eguikara hau ambiriria gwithugumira. Muthuri ti wira wa nyumba kahota, ti wira wa mugunda, urire ni maremirwo. Riu atumia no kura marora. Ucio mutumia ndararikuo. Uria turathikire na haha atumia ndararikuo. We guikara hau wikage atia? Waruga ndararia. Niki giriko kinene makira kirakorwo gikiguika thiini wa wandi ya Mutithi na wandi ya Kangai. Thutha wa gukorwo riu njovi njoragani ni cokereirie nera ironekana gukorwo yobete arume na njira nene. Muthenya wira mundurume umwe ni arakuire agitwarwo thibitari guku angi magicoka gukuthuka thiini wa thibitari ya Kandongu mbere ya guthamirio thiini wa thibitari ya Kirugoya guku ukirikana marakoretwo manyuite njovi cinjoragani. Umwe njitiro kiroko ndero ebiuka undu arire mundu thibitari na akaranyuite ira kuma ira kiroko ararara akiboto nya mwiriku na ndera mutungatiri teguo riu at process ya kwira barabara ndakimutwara mosa mangi mathukira Kandongu magiro na ambulance ni njovi iriku na kiumia githiru ni twathikire ongi na riu ucio ni ongi nake ni akuire eri me thibitari riu athuri matigo githira atumia macingo mathaitwo gugitigwo gutwikage atia. Mwingi ni ugite njovi no nera maramenani na kumeta Kangai kwigaca irakorwo igithondekero o thiini wa matura maya o bamwe na gucoka kunyagio thiini wa matura matiganite kaunti ya Kirinyaga. Njohi cirauma guku Kirinyaga gutire njohi irauma outside Kirinyaga. Njohi cirauma guku ni irathondekerwo guku undu guku no gwakwira andu 17 tukimathika bara Kangai ona umwe ari muciari wa family itu etagwo tata witu. Kira kia mbere muno mundu arambiriria kuimba makai ukona tanja kunora akeruva kaweruve na kaweru ka muthemba ungi ukarigo mundu ari muiru na anja kweruva aya ukona mundu ni ambiria kugia gata na ni muceke maguru ukarigo irisi cia muthemba ni cia muthemba uri kumbe ni Kangai kwiga manyuaga kiroko tene muthuri akiuma nyomba oguo thinacara ta irabu ciena haha kya ciumaga guku Kirinyaga gutire njohi irauma nja ya Kirinyaga na thondeki macio no maguku ona magua no maranyua riu no rarigwa thiri ni kamate na matu arora mundu arugamite oguo no kuimba makai. Atumia ni mugite njovi cironekana ta kuo ciovete arume tondu matiraga gukorwo magicienywa na ira mugite marakuo kabora guku MC wa wandi ya Mutithi ni Wenjinaro na Munjamumo akiuria mbuto ya borithi gukorwo igika uthuthuria. Riu ni kibato na kio ringi itura-ini riri itura ya Mutithi gundu guku gitu gwitagwo Kandongu ona ati riu njovi iria twarikitie kuburana nayo bindi ya Gachagua riu ni eno icokete ringi na njovi riu ni ambirie kuraga andu mundu umwe ni baumire akorirwo makirabu nathie akorwo akuite tondu guthie agitwoga akorwo akuite guku Kandongu dispensary ni gwacoka kwaretwo andu angi muno no gutabika maratabika thakame na kwa thuthurio kihumo kia maundu maya kana gutabika guku maroka makoneka mauma kundu kirabu-ini. Ngirivoti Inoro FM kuma thiini wa itura ria Kandongu wandino ya Mutithi Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro rucini muhia wa Maina. Tuigire oro kuria mwena wa Nyeri Rware na mbura nene iria irathie na mbere kura ni icungireire wanangiki munene matura-ini ma gicigo gia Kieni kuria Nyeri. Aikari maroiga barabara nyingi iria irambiriirie guthondekwo riu ni ithukite ona gukira mbere na kuhotomia mihango ya ukui na mwandikito Theuri wa Mbogo ni aramurika uria mbura ireheire aikari a Kieni kieha. Riboti yake gituhingira
mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ona thengia wa gũkana kĩrathimo gĩa bũthi wa irio, mbura ĩrĩa yurĩte mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri kuma mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku ĩtuĩkĩte ya maithori kuna ĩtigĩte barabara nyingĩ ithũkangĩte. Nĩtũkoretwo na ũndũ ũcio wa mbura na ona kũrĩa tũrakĩte bara nĩ ta hĩndĩ gwĩgũthũku gũkĩra ũrĩa kũrarĩ gũtanathũka. Nĩ ndwĩku mũno bara citũ. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga ona thengia wa gũtiga mũingĩ wa gũkũ ũrĩ na gĩa kũrĩa, barabara iria ciakĩtwo nĩ thirikari nĩ ithũkangĩtio nĩ maĩ ma kĩguũ kũrĩa kwĩhere makĩria arĩ wondi ya Gakawa na Kabaru. Bara iria thũku mũno irĩ thĩinĩ wa Kabaru ward, iria ingĩ irĩ thĩinĩ wa Gakawa ward, ona wondi icio ingĩ ciothe citũ ithathatũ gũtirĩ handũ hatarĩ na bara thũku. Mũingĩ ũrĩa wĩikaraga matũũra-inĩ ma Kĩganjo, Thanagatei ũgĩtara hathara nene na makĩria enji ya mahiga kware-inĩ ya Gatha thutha wa itiki rĩa Kĩganjo Gatha gũkuo nĩ maĩ makiuga wĩra wao nĩ ũrĩkĩtie kũrũgama kuona matirĩ handũ mangiumĩria mahiga. Rĩu ũhoro wa Kware nĩ atĩrĩrĩ, Kware nĩyo tegemeo itũ mahiga-inĩ macio na gũtirĩ handũ hangĩ ithuĩ tũruta mũtu no hau. Mbere-inĩ rĩ ndathiaga magũrũ tondũ nona nĩ kĩrĩa walking distance, for now ndĩrahũthĩra kĩndũ ta 300 gũthiũrũrũka Chaka tondũ nona kinya maguta nĩ mahaicĩte, so ĩgakorwo costly mũno. Rũgamĩte thĩinĩ wa maũndũ ma Kware ĩrĩa ĩrĩ mũrĩmo ũyũ wa Gatha tondũ andũ arĩa mahũraga mahiga kũu kana atimia arĩa mahũraga kaoto kũu matirahota kũringa ona gũtirĩ biacara yao ĩngĩthiĩ na mbere. Hamwe na ũguo makiuga ciana gũthiĩ thukuru gũkorwo arĩ thĩna na ningĩ kumĩria magetha mao nĩ thĩna gũkũ nao arĩa marathiĩ wĩra mwena wa Chaka no hathara maratara kuona marathiaga magũrũ no rĩu marĩhũthagĩra njĩra ndaihu nĩguo gũkinya mawĩra-inĩ mao. Ciana cia cukuru nacio kũrĩ ciana ciumaga Gatha igĩthiĩ Kĩganjo ona gũtuĩka nĩ kũhingĩtwo manyina nĩ mamatũmaga nĩgetha mathiĩ makamarehere macukari kana macani mangĩthira. Magetha nĩ kũrĩ tondũ na haha he mĩgũnda ĩrĩmagwo kinya mboga ĩkarĩmwo waru na ihinda rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiumĩra tondũ gũtirĩ ndaraca ya kumĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Njohi mwena ũyũ wa Gĩtuamba Gatũndũ North ĩcokete na gĩkĩro kĩnene mũno na nĩkĩo ũrona nginya ihiko nĩ ithararĩte, atumia no gũkaya marakaya atĩ matirĩ ciana, arĩa mangĩ mahe ciana matuĩkire hinya matirĩ onakĩ. Mũikari wa Gatũndũ ya rũgongo woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gatũndũ North Edition. Ũrĩa nĩ ngirĩka ĩthiĩ kinya flyover no ĩtũteithie mũno tũkahota kũruta indo citũ gũkũ ta ngwacĩ, tũkaruta gũkũ mĩanga, tũkaruta mananathi tugathi kumenderia na kuria. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 24 mweri wa kana Kanjuko Secondary Hall Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, waki wa barabara, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Kuma haha tũrĩ waikũrũka na haha he mũtumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ, airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ na gwa kĩmaru ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakuĩra thĩ. Ũka ũnyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ Kanjuko Secondary Hall Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Inooro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ũkĩhũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Inooro.
wegwatĩre Star Soft Water Lily Sensations zero ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikarĩire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. tumwitaga Sam Kinothia rwimbo rwake rwatukinyiria thaa 3 na ndagika 27 ino ni ceceni hakuhi nawe
na ithaa rĩrĩ kamũira nyambĩte gũikĩria hanini reke nyambe thiĩ kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo andũ a kũrĩa twĩtaga mwena kana andũ arĩa makoragwo magĩtwenderia ndawa megwĩtwo kana tũmetaga kana hihi tukoragwo tukiaria ciĩgiĩ andũ marĩme ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio, na nĩkĩo tũkwenda gũthiĩ gwa Syngenta East Africa. Syngenta East Africa marĩ na ndawa ĩgwĩtwo Miravis Duo, na Miravis Duo mũthikĩrĩria nĩ ĩkoragwo ĩkĩnina mĩrimũ. Tũraria horo wĩgiĩ mũrĩmi wa nyanya. Mũrĩmi wa nyanya, mũmera waku nĩ wa bata mũno, na o mũthenya a Kenya guothe bũrũri-inĩ mendaga nyanya, na nĩkĩo mũgũnda waku wĩ wa bata mũno. Makĩharĩrĩria irio kana gũkĩharĩrĩria irio mahũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo nyanya. No nĩ ũkoretwo ũgĩcemania na leaf spots, tũmanyaganyaga ũguo, early blight, late blight na powdery mildew. Powdery mildew nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyihanyihia magetha maku na baita. Ũhoro mwega nĩ atĩ Syngenta East Africa ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩte ũthuthuria na ĩkenda gũkorwo ĩgĩcenjia mũrutĩre wa wĩra wa mũrĩmi, rĩu nĩ ũreheirwo ndawa ĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa? Miravis Duo. Miravis Duo nĩ ndawa njega mũthikĩrĩria, na ĩkoragwo ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩnina iraka icio nyanya-inĩ ciaku early blight, na ĩgakorwo ĩgĩkũhe thayũ wa ngoro, na ningĩ toguo tu wahũrĩra thikũ 14 mũthikĩrĩria no ahote gũkorwo rĩu ningĩ ũkĩrĩ nĩ igitagĩra nyanya ciaku kumana na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ twagweta, na ndĩthambagio na ihenya nĩ mbura. PHI kana PHI yayo ĩkoragwo ĩrĩ thikũ 3, ũguo nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũhe kanyaga warĩkia kũhuhĩrĩra thikũ 3 ciathira no hote gũkorwo ũkĩendia nyanya ciaku. Tũtũmĩra Miravis Duo na ũhuhĩre gĩcunjĩ gĩa 10 kana 15 ml harĩ lita 20 cia maĩ. Miravis Duo, kinga thabiti, mapato zaidi. 0721 864340 na 0715 304911. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. We nawe mũthikĩrĩria ũrenda gũkorwo ukimenya ciĩgiĩ Safaricom M-Pesa, thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie. Wona watũmĩrwo mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũraikara ũkarigwo kakũrathi atĩa, nĩ tondũ maũndũ nĩ macenjirie. Safaricom ĩrenda kũgitĩra namba ciaku, ĩgakagwĩtĩra kuma na mogwati marĩa mangĩũkana na namba yaku gũkorwo ĩrĩ na andũ aingĩ. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, watũmĩrwo mbeca ũrona marĩtwa merĩ, ũgacoka ũkona namba, akorwo namba nĩ 0721, ũgacoka ũkona XXX na namba 3 cia mũico. Nĩ kuuga rĩu namba yaku nĩ ngitĩre mũno, na ũngĩenda hihi kũmenya nũ ũcio wa gũtũmĩra mbeca, tondũ kũrĩ andũ maroria rĩu niĩ mũndũ angĩndũmĩra mbeca nĩ ngwendaga kuuga thengio, ngũhũthĩra namba ĩrĩkũ, rĩu no ũtũme namba ĩyo kũrĩ 334. We message ĩyo yoka ũikie kũrĩ 334. Waikia kũrĩ 334, mwene no etĩkĩre namba yake ũmĩmenye kana arege. Ndũkamake nĩ tondũ no kwagĩrithia maũndũ kũrĩa gwa Safaricom, na nĩkĩo tũraikara tũgĩkũririkanagia atĩ maũndũ maku no makorwo marũmbũĩtio wega kũrĩa gwa Safaricom. Ũguo namba yaku ndĩgũkorwo na andũ aingĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ mũgitĩre, na ũguo nĩguo tũngĩenda mahinda marĩ mothe. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo kũrĩ, tũkĩambe tũikĩrie oro hanini, na tondũ Jeremiah Kimani JK nĩ mũkinyu, nĩ gũkorwo agĩtũthomera ciĩgiĩ mathako. JK Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako. Ana mane muhinde rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũthiĩ 1-1 honginyi iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia tumia rĩga rĩkondo mana gwĩtũngũria iharo-inĩ mwanya na karibu. Njorua maita matano gĩtaro-inĩ kĩa Afrika mũthako-inĩ wa volleyball ya irabu cia airĩtu nĩyo timu ya Kenya Pipeline mũthenya wa ũmũthĩ maracemania na Runao KCB thĩinĩ wa semi-final ya gwetha njorua gĩtaro kĩa Afrika mũciĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misiri. Kenya Pipeline ĩraikirie nja o timu ya gũkũ bũrũri-inĩ ya rũhonge rwa ũthuthuria ya DCI na seti 3-1 cia 25-17, 25-12 na 21 maragũthwo na 25, nao ya mũico marahotana 25-16 na kũingĩra thĩinĩ wa semi-final mũthenya wa ira. Nao timu ya KCB maratungumania Mayokani Evolution ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cameroon na seti 3-0 cia 25-15, 25-18 na 25-21 na kũhe Kenya kanya kega gũkorwo ĩrĩ na timu thĩinĩ wa semi-final, kĩone
kionereria gĩa atĩ nĩ gakorwo na timu thĩinĩ wa final ĩrĩa gakorwo ĩgĩthakwo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Kenya Pipeline na timu ya KCB ikoretwo igĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na gũkorwo macemanĩtie maita 23 thĩinĩ wa ikinya na semi-final. No ĩndĩ nĩ rita rĩa kana na KCB gũkinya hau thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Afrika, na ya mũico timu ici ciĩrĩgaine nĩ mwaka wa 2022 mbĩtĩka iria ciarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tunisia, na KCB magĩkũna timu ya Kenya Pipeline na seti 3-0 na magĩthiĩ ũguo nginya final na kũrumia timu ya Al Ahly ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri na seti 3-1 kũrĩa mahuririe gĩkombe kĩu. Nayo timu ya Bayern Munich nĩyo njorua cia ligi ya kana nĩyo njorua rita rĩa 35 a ligi ya bũrũri ũcio wa Germany ya Bundesliga thutha wa kwanĩka tabuni cia kahũa timu ya Stuttgart kĩharo-inĩ kĩa Allianz Arena, na arĩa maracokire kũmathiginia kathigino karĩa gaceke nĩ timu ya Borussia Dortmund, no ĩndĩ maracoka kũrũndwo thĩ nĩ timu ya Hoffenheim mũthenya wa Jumamothi, na makĩhũthĩra timu ya Bayern Munich mathabu kũrĩa timu ĩno ya Bayern manabataraga tu gũthiĩ draw mahota gĩkombe kĩu rita rĩa 13 imera 14, no ĩndĩ manacoka gũthiĩ mathaka na timu ya Stuttgart na kũmatambura Ghana ngũru 4 kwa 3 kana ngũru 4 kwa 2. Kept it in and Ito again and Goretzka and the dribble gets in the way, but Harry Kane didn't take him long. Bayern have won the game. The Bundesliga in the bag. Bayern München are arithmetically uncatchable. Ũhotani ũcio ũraheire Mwanacia Vincent Kompany mweke wa kũhota ikombe 3 kĩmera gĩkĩ kũrĩa rĩu marĩ semi-final-inĩ ya Bayern Munich kana marĩ thĩinĩ wa semi-final na timu ya Bayer Leverkusen thĩinĩ wa gĩkombe kĩa German Cup. Na mweri ũyũ ũngĩ marĩ na haro ya kamũhingo na timu ya Paris Saint-Germain thĩinĩ wa ngucanio cia UEFA Champions League. Matigĩtie ngucanio 5 tu nĩgetha makorwo makĩrĩkĩrĩria mbĩtĩka cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Bundesliga kana bũrũri-inĩ ũcio wa Germany nĩyo ligi ĩretagwo ya Bundesliga. Na modiharuini ni bamba moto sana. Jitegora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netupa wa madhako na Inooro FM. Rere neitha Riahagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro mũciĩ wa tũginotana.
jikiatia na no moru ojekanagia na negwake kwendire baby na ndigihota gũgũtiga waturanirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane kana atĩa Samburu wewe turithia ngoro nikarata kwa mathiraga tigane nawe ndokaremwo uragia nĩ njĩkĩatia na no moru ojekanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga waturanirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Dani wa Bambu kai wa gĩthaka Karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndana gwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho ĩũragia nĩ njĩkĩatia na no moru ojekanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga waturanirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuoera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno Haya basi tumwitaga Joyce wa mama rũbo rwake rwega rwĩtagwo nĩ njĩkĩatia na rwatũkinyĩria wega thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 20 peke yake hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday maũndũ nĩ maingĩ mathaa nĩ mũhatari na nĩkĩo tũkwenda gwĩkwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwamba gũcoka kũrĩa gwa Safaricom mĩkora nĩ hũragĩra mũndũ thimũ ĩgĩtuaga andũ a nyũmba yaku na ĩgakwĩra matũmĩre mbeca na ihenya na kaũndũ gaka kamĩkora gũkorwo na thimũ yaku kambagĩra na thimũ ĩno yaku gũkorwo ĩna andũ aingĩ na mbeca ciaku igakorwo cina andũ aingĩ no ndiũkana wĩiguĩte atĩ wĩna Shiriki Pay no hote gũkorwo ũkĩongerera andũ arĩa makũrigicĩirie ũtegũshare pin yaku na andũ arĩa maramũkĩra mbeca ici mekuona o marĩtwa merĩ maku namba cia mbere 3 nĩ ihithĩtwo noguo ũgakorwo ndũrĩ ũgwati-inĩ mũnene namba yaku ndĩrĩ na andũ aingĩ noguo nĩguo ũraikara wĩ mũndũ mũgitĩre nĩ Shiriki Pay na M-Pesa no nyende ũtwĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũkenia we ta mũhũthĩri wa M-Pesa na njĩra ĩno njerũ ya kũgitĩra andũ kumana na gũkorwo magĩkomorio nĩ mĩitũ ĩrĩa mĩingĩ kana ingĩhĩte mũno no tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 ũkatwĩra ũrĩa ũrona kana ti itherũ nĩ ũrona arĩ ũndũ mwega kũrĩ andũ marakorwo makĩũria kana
mundu arimenyaga atia mundu aricokagia ngatho atia reke tukwire ati Safaricom irenda gutigana ya kugitira na njira iria njega kana irenda gutigana ya kugitira na njira iria njega nigetha uhote gukorwo ugikara wega hatiri undu ungi umuthi ni muthenya wa Tuesday na ni Tuesday iria tukiri nawe umuthi kiuria kiria ungikorwo wina kio kigie mpesa no tuikirie kure gwa 22989 no miana no karegerie hau gukoinia tare ndi tonana kenyo na kenyo cianagira ndandarie ni thengio na ni kongirireria ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyoyo wakwa ni kieo munyaka wako tongaga mundu riri ndarie kiria gigiakwo kanengererio ukaneo Nyendete kuina muno ndekutunie nyine na wite maingia ngunyire ngita tomengore ndege ndiganira nie mururi uyu taigwikite kuna ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo uyu wakwa ni kieo munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie kiria gigiakwo kanengererio ukaneo ni uraigua kiruendete wekinyererio hau kiume thutha na wikire kio menyete miriko na irima ni nene mwico woro gakinyanira ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo wakwa ni kieo munyaka wako tongaga mundu riri ndarie kiria gigiakwo kanengererio Sekera no nginye njere hoya Ngai na wikire kio araya wonaga gaceneni mairiria wagagukwa ngoro kono theri ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo uyu wakwa ni kieo munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie kiria gigiakwo kanengererio no miana ndo karegerie hau gukoinia tare ndi tonana kenyo na kenyo cianagira ndandarie ni thengio na ni kongirireria ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo uyu wakwa ni kieo munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie kiria gigiakwo kanengererio Nyendete kuina muno ndekutunie nyine na wite maingia ngunyire ngita tomengore ndege ndiganira nie mururi uyu taigwikite kuna ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo uyu wakwa ni kieo munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie kiria gigiakwo kanengererio aya mundu witagwo Iga ucio tumwitaga LJ Munyaka muthikiriria riu ni ngatho ndumĩrĩri cia haha nyingĩ irathi na mbere na gutukinyira moja kwa moja kuma kũrĩa Murang'a County ni uraigua rũrũ geithĩria Rismark Maika bas reke nyambe hiũke mwe kwa mwe nginya kũrĩa gwa Safaricom mikoro ndagakuhurira thimu igukuhenereria ati ihi une Wanjikũ wanyu kwendaga gukwira riu mwana waku ni murwaru no nyende utuikirie mbeca na ruo na mituki
Ndugatikire kuhenio guo muthikiriria wina shiriki pena wongerera andu aria urenda gutumagira mbeca thiini wa M-Pesa wallet na andu acio uratumira mbeca marionaga o maritwa meri peke yake namba cia mbere ithatu igakorwo cihingitwo noguo kana ciikiritwo XXX uguo gakorwo nyihanyihiirio ugwati ukanyihanyihirio namba yaku kumenyekana ni andu aingi no gakorwo mundu murekererie ni shiriki pay kura kwa M-Pesa. Netha inya itigitie ndagika 13 bas ndereti iria ikiri kuo riu kahinda gaka ni ndereti ya no wagirirwo ni gwitwo ati murata gwatia au atumia nyu murahe kiria murata gwo nyakenywa aha nyakenywa na kangei ndereti ni ru ndona na mundu ndona andika ni were oni ni yo ni were aria na atumia mari kuria KICC kaduma no mwe wao ragituagwo nyakenywa aithe we boy the mundu atuagwo nyakenywa niki ingi miaka yake ni yakinyanira no nginya ciana ciaku ikorwo ikirikitie thukuru na ki ni nyakenywa ni mutumia wa kuheka gitio kurigirana na ogo wakwa uri uranjira ucio abugo kurigana na abugo ciaku we ndungitwo nyakenywa aca ono cio uratuo ri he maundu maingi akoragwo aki-expect nginya ni society tondu mitugo yake no nginya ikorwo ya nyakenywa by the way ri miario migendere tutigana tugucaria riri muthenya mutigane gucaria muthuri atutaririe horo cio wa nyakenywa Andra igwete magugu thaici ni gibeti gibeti ona mundu wa miaka 20 no atuo nyakenywa bata ni araigirira athuri mahutire Muthuri akiama rona uria marehumbite rua magetua na nyakenywa na no nginya mundu ndabati gutua ni muthuri nyakenywa ndetuanagwo ni muthuri ni athuri ni atuagwo ni atumia mutumia agatua mutumia mwenzake na ngirigana rimwe ni ona ni kugutua nyakenywa ni gucia ngari kaundu gaka ngani kararia guthie ngure indo ithicio ni wambiriria kumatua nyakenywa atane rubengo icio cia brown no ni turathaka na culture itu niki kiratuma tuthake na culture itu mani ndayo no korwo mambure ta macio ona niguo nyonaga taruto ni thiangaga mabururi maria turigaine na mabururi ma na njari uiguaga andu mete uyu akukuyu magetira ndu wa kumenya kikuyu magetira furu yani magetira riri unduire witu na unduire witu ri tigane andu mokite ha makambia kurehe itherũ ri unduire witu ni mwega muno muthaka unduire witu ni muthaka muno kuma mundu guciarwo guka kurua guka kurio kuhikania yani maundu macio ri ni undu mwega muno ni andu aria mathomithagia gikuyu ri ni njiguaga makiaria wega muno indi he mundu uthomithagia ukeyuria atiriri ai taruni no fundithie mayani ko gikuyu acama ni ndi munini kumukira ndungihota na nidi huraga ndinda kuhura tondu andu acio nao a unduire hutagio go makamburuka uguo wega makao maiyite kiria tangi makoragwo TikTok ni njugaga atiriri tigai kurituhia undu tigai kuturituhiria riri kaundu kau reke gakorwo ke kaundu kahuthie gakorwo ge kaundu karamenyeka wega gagatari taru gitari taru muthuri ucio tumana kahaga gutariria uria gwathire tugithia no riu tugite na broker nyingi thaici ndungiaga kuoya mburi yakwa ati to ndikinyanĩire hage ũngĩũkuoya hena ũngĩ rĩu ũrabatara ĩyo afu makirega wĩra ni urokaga kuringana gicuthi yo ateria maithano ni gicuthi agagwikaga ona kegwire it is not a joke nona ni undu ucio ni undakaragia muno ni ndagiriria maguta ni njiguaga uru muno tondu riri ni nyonaga uria mathai treasure their culture culture yao ni ndimugunda kuria gugwitwo Kajiado na ni ngithiaga kuria ni ndikirathi kuu na waigura mararia gitio kire makoragwo nakio gitio kia mwana riu ni ndi mwana he mayanko ndi mwana he muthuri ta Mr Karanja kana Bashir kana Wangari kana Irungu Makungu kana Pastor Kuria kana Wandaro ndi mwana hariwe no nyita gitio kiu
ubatie uiname uhutio mutwe matige ndungigeithio na guoko guo ni uiname uhutio andu acio wakinya maundu megi magongona mao uria mekaga kinya mwehumbire wanyita no riu ithui meni ithui twina thina ithui ni mbeca ithui ni turi karaho kangi gikuyu kiria ithui twekire ri culture-ini itu ni hari na mbeca muingi muno bado ni culture itu mbeca bado ni part ya culture itu nginya guthoma unduire no nginya urute mbia bio atareke ngwire taru ndironire mundu ni baingiraga live riu ndironire mundu tapithia athuri gikuyu uroma kora magitapithia riu ngeri mari ngeri matomarayon tap guys riu ngeri mari waruta moruru ri tap guys taru hena na keingi aratakwa amwe njui matahota kwaria gikuyu do you know anake acio ni amarika maitu riu late 40s riu mundu ucio no arehe nginya 200 ahote guthoma amenya tu kwaria gikuyu ti guthoma kwaria tondu athiaga athie micemani-ini ndehota kwaria no nyita I can pay anything menya tu ruthiomi rwao rwakwa ithu twi haha tukirwa mwena uyu Mwangi Maina Agau nukurwa no hoe muthenya umwe tuikare thi tukorwo twi handu hega yani ati mundu auga no ade have 200,000 athome gikuyu amenye kugeithania amenye gwika atia na korwo ndundu we ni tarona ni undu ni toy ni ndiuga ni njoi ta kuria gwitu nyire tondu nginya ngeithi wake iyo wake maito wake cucu wake awa utakumenya gucicokia ni wiguaga tawe no kunderu nisi jangaga men wega tondu mayanti haikite mukuru-ini ndathi ku ni hingicikaga muno to niguo unduire wa kugeithania kwao so utoe ngeithi icio wiguaga wina deficit gwitu turagia mami matha kurathie te mathi ni matha gitio kiu kia riri kia mundu na nyina mundu na mundu mukuru unduire ura warumagirirwo kuma kiambiriria nginya muthia hatari na maundu maya maburuka mokire the same thing happens to churches kanitha tuthiaga skindu gitagwo spiritual nourishment no rugathi ugakora riu akwa muruti yani riu kari thiru uria uraruta noguo kuhagiriria haria mbere yani na cheo no ngikate no ngiaga no waga no waga nu hana batagibeti giaku gi sawa utangikora ti amani mutheni wa kanitha anyway karibu na migundo ria munene hau kana na mahiu maria maingi hau ena atumia ari aingi ku kanitha ngaire ndo wathukia wela nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 6 mũthikĩrĩria moja kwa moja tuingire kũrĩa gwa Safaricom turauga etagwo Shiriki Pay mũthikĩrĩria maũndũ maingĩ mambagĩrĩria na namba yaku gũkorwo ĩkĩnyaganyagio kũndũ kũu kana kanyaganyagio handũ wathie warĩha kana kanyaganyagio kũrĩ mũndũ wahete kagona nĩ ngoragwo na namba ya ng'ania nayo mĩkora tondũ nĩ hotaga gũkorwo na access ya namba ici ĩgakũhũragĩra thimũ na yakũhũrĩra thimũ ĩgagwĩtia mbeca no wĩna Shiriki Pay mũthikĩrĩria your M-Pesa wallet nĩ ngitĩre na njĩra njega andũ arĩa marakorwo makĩamũkĩra mbeca iria matũmĩire mekuona o marĩtwa merĩ namba cia mbere 3 nĩ ihumbĩrĩtwo na ukamenya maũndũ nĩ mega nĩ tondũ namba yaku ndĩgũkorwo na andũ aingĩ ndũgũkorwo wĩ ũgwati-inĩ noguo nĩguo ũraikara wĩ mũndũ mũgitĩre na Shiriki Pay kũrĩa kwa M-Pesa ũguo mũthikĩrĩria we o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ nĩ ũgakorwo wĩbangĩte na ũgaikara wega ngũrĩkĩra rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo Kamwas karauga nũ ũranyenda kana nĩ atĩa nikunyona mutanyonaga njurie ringi nuranyenda itanatuika muvia uikirio ni Kamwas wendo yu ni kimenyano nitagabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko wendo yu ni kimenyano nitagabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko nguria inuranyenda nikunyona mutanyonaga njurie ringi nuranyenda itanatuika muvia kundekire ngitunyo nyama ya kwendwo wira no kwirorera riangi
kiugaga congratulation nĩ ihĩtia rĩrĩkũndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo wĩra no kwĩrorera rĩangĩ kiugaga congratulation ngũria hihi no ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ũranyenda itanatuĩka mũthĩa Joseph Mutemi njamba ya makongo anjũrĩria Maina wa Woodley Pharmacy tirĩrĩa ndarĩ no rimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga tirĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka tirĩrĩa ndarĩ no rimũ ũndũ nyongi nĩgimaraga tirĩrĩa ndarĩ mũgacu ndagacũkire makĩmaka ngũria hihi no ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga ĩnjũrie rĩngĩ no ũranyenda itanatuĩka mũthĩa Engineer Sege wa TJT Contractors na Rambo Kanambo ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkagatia nĩguo mwendũ kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ mwĩkagatia nĩguo mwendũ kana nĩ niĩ ndũgamaga mwena ũrĩa mũru wa thoko ngũria hihi no ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ũranyenda itanatuĩka mũthĩa Chalo wa Jamming Music ajũrĩria Karanja wa Kiambu wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ tanga buthĩra thoko ndorete na kinyingona warangarutĩra thoko wendo anga nĩ kĩmenyano nĩ tanga buthĩra thoko ndorete na kinyingona warangarutĩra thoko ngũria hihi no ũranyenda nĩ kũnyona mũtanyonaga njũrie rĩngĩ no ũranyenda itanatuĩka mũthĩa gĩtaũ witũ gĩtaũ better best akĩrĩ nĩguo kĩragwa gatiba gatũndũ no thikũria kanyoni haya bas ucio tumwitaga Mwas Kajunia kana bai Kamwas niguo tumwitaga tukinyere toicio hau na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrathi na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ arũme nĩ manyitirwo mũno bara ici cia mĩgũnda arũme nĩ maranyitwo mũno nĩ tũkaharĩrĩria ũhoro ũcio mũthenya wa rũciũ reke rĩu ngũtiga moko-inĩ mega wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena mũthuri ũgwĩtwo Simon Bogua kana Simon Kamondo wa Bogua magũtirithie nginya cihande wega thaa 7 hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nake mũhĩa wa Maina nĩ egũkorwo agĩgũthomera mohoro na njĩra nguhĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtuginotana maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa Rware na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura nĩ icũngĩrĩire wanangĩki mũnene matũũra-inĩ maingĩ ma gĩcigo gĩa Kieni kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ aikari maraiga barabara nyingĩ iria irambĩrĩirie gũthondekwo rĩu ona nĩ hĩndĩ ithũkĩte gũkĩra mbere na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui mwandĩki witũ kũrĩa Theuri wa Mbogo nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ
na njĩra ndikĩru. Ona thengia wa gũkana kĩrathimo gĩa bũthi wa irio, mbura ĩrĩa yurĩte mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri kuma mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku ĩtuĩkĩte ya maithori kuna ĩtigĩte barabara nyingĩ ithũkangĩte. Nĩ tũkoretwo na ũndũ ũcio wa mbura na ona kũrĩa tũrakĩte bara nĩ ta hĩndĩ gwĩ gũthũku gũkĩra ũrĩa kũrarĩ gũtanathũka, nĩ nduĩku mũno bara citũ. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga ona thengia wa gũtiga mũingĩ wa gũkũ ũrĩ na gĩa kũrĩa, barabara iria ciakĩtwo nĩ thirikari nĩ ithũkangĩtio nĩ maĩ kĩguo kũrĩa kwĩhĩre makĩria arĩ wondi ya Gakawa na Kabaru. Bara iria thũku mũno irĩ thĩinĩ wa Kabaru ward, iria ingĩ irĩ thĩinĩ wa Gakawa ward, ona wondi icio ingĩ ciothe citũ ithathatũ gũtirĩ handũ hatarĩ na bara thũku. Mũingĩ ũrĩa wikaraga matũũra-inĩ ma Kĩganjo, Thanagatei ũgĩtara hathara nene na makĩria enji ya mahiga kware-inĩ ya Ngatha thutha wa itiki rĩa Kĩganjo Ngatha gũkuo nĩ maĩ makiuga wĩra wao nĩ ũrĩkĩtie kũrũgama kuona matirĩ handũ mangiumĩria mahiga. Rĩu ũhoro wakwa nĩ atĩrĩrĩ, kware nĩ ũtegemeo itũ mahiga-inĩ macio na gũtirĩ handũ hangĩ ithuĩ tũruta mũtu no hau. Mbere-inĩ rĩ ndathiaga magũrũ tondũ nona nĩ kĩrĩa walking distance, for now ndĩrahũthĩra kĩndũ ta 300 gũthiũrũrũka Chaka tondũ nona kinya maguta nĩ mahaicĩte, so ĩgakorwo costly mũno. Rũgamĩte thĩinĩ wa maũndũ ma Kware ĩrĩa ĩrĩ mũrĩmo ũyũ wa Ngatha tondũ andũ arĩa mahũraga mahiga kũu kana atumia arĩa mahũraga kaoto kũu matirahota kũringa ona gũtirĩ biacara yao ĩngĩthiĩ na mbere. Hamwe na ũguo makiuga ciana gũthiĩ thukuru gũkorwo arĩ thĩna na ningĩ kumĩria magetha mao nĩ thĩna gũkũ nao arĩa marathiĩ wĩra mwena wa Chaka no hathara maratara kuona marathiaga magũrũ no rĩu marĩhũthagĩra njĩra ndaihu nĩguo gũkinya mawĩra-inĩ mao. Ciana cia cukuru nacio kũrĩ ciana ciumaga Ngatha igĩthiĩ Kĩganjo ona gũtuĩka nĩ kũhingĩtwo manyina nĩ mamatũmaga nĩgetha mathiĩ makamarehere macukari kana macani mangĩthira. Magetha nĩ kũrĩ tondũ na haha he mĩgũnda ĩrĩmagwo kinya mboga ĩkarĩmwo waru na ihinda rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiumĩra tondũ gũtirĩ ndaraca ya kumĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ nene ya Moi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ marũgamĩtie mũgomo wao ũrĩa mekũrarĩirie wambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgomo ũcio ũretĩtio nĩ arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya gũtetera aruti wĩra acio, ĩndĩ rĩu maugĩte nĩ mekĩranĩire kĩrore ngirimiti na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩyo. Maroiga marũgamĩtie mũgomo ũcio kwa ihinda rĩa ciumia 2 tu metereire kuona kana mateta mao nĩ mekũrũmbũiyo. Nĩ Salome Mũrugi ũrathiĩ na mbere kũrũmanĩra na ũhoro ũyũ. Atongoria a ciama itiganĩte cia gũtetera aruti wĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa gũtetera mandagĩtarĩ KMPDU rũhonge rwa thibitarĩ ĩyo Edwin Rono na mũrunawe wa kĩama gĩa gũtetera maabithaa a clinic Xavier Wamalwa maugĩte atĩ mũgomo ũcio ũrũgamĩtio kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo kũruta mweke kũrĩ arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩyo kũhingia maũndũ matiganĩte marĩa aruti wĩra marenda marorwo. Having not achieved everything in totality at a go, the only thing as a good expression to support of management, we only suspend a caucus intended strike as we give room for the implementation of this agreement. A failure to the implementation of this agreement, there will be resumption of the strike. So our agitation for the last 1 week has been a huge success. And as the secretary of the caucus, I am very proud to declare that the strike is off and that our members should always be on standby. And should the items that we've agreed not be done as agreed, then we will be back to you again. So mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ĩyo ndagĩtarĩ Philip Kirwa augĩte atĩ thibitarĩ ĩyo nĩ igĩte mĩbango ya kũhingia mabataro marĩa aruti wĩra acio marenda marorwo. In this aspect, the agitation was mainly to do with our management of the payroll because we have a shortfall from capitation from government. And as I said, we are expecting disbursement from supplementary, which was just passed the other day, and we are waiting again even for communication. We believe that should be able to help us a lot to sort out some of this. But also we've committed to put a lot of our money that we do collect from other sources, including now A&A, to actually support payroll byproducts. In this aspect, it's a progressive thing. There are others that we've started immediately, others that will continue in the course of the week and the week after. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Nĩ ngatho Salome. Riboti ĩyo nĩwe ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ na ĩrahĩtũkio ndagĩka 6 tũgũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.
Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma